Oriboro rugithiaga na mbere rwa malebo ndendo igire kure gwa star 779 hash gwa cheza uthi kure gwa cheza box wona igire kure gwa cheza box ucagure box inya box icio inya hari na igire cina mbeca igire itire na mbeca na wona wacagura igire imwe ya igire icio cina mbeca ni gukorwo ugitumiro mbeca ciaku na we utegukorwo wina munyaka wa gucagura box iria ina mbeca ni ngutumira mbeca kuma guku ceceni hakuhi nawe na ndenda thutha wa ndagika cigana na ngoro ngitumira mundu wa mbere ciringi 10,000 nigetha thutha ucio tuigire tabarira-ini ya kera wega no tugutiga wina mbeca mbere atwambiririe tabarira ya kera wega turenda gutiga we wina mbeca changa bangi sigara na bia nikimwambia malebo ninunulie chakula matusi atanitukana amelalia masikio amenitusi malebo uongo kuninenea mimi nimemsamehe najua tatizo lake yeye mfungwa wa dhambi anataka ukombozi atakapokubali Yesu atamkomboa na kuita malebo uje kwa Yesu tubu yeye ni mwenye huruma atakusamehe kabisa jina lako la malebo litaandikwa mbinguni utakuwa kiumbe kipya ya kale yote yapita. Yes. Aya ndenda kuhurira muhotani wa mbere nigetha ndimunengere ngiri ciake 10 kende muhurire ro riu nigetha twambiririe tabarira ya kera turikitie kuheana mbeca. Aya, kituga kana kuya thimu kana yakomire. Hello, Pauline. Pauline. Wairimo wa muhia. Yo, tia. Njitagwo Jeff Muga wa Ithira. Ndakuhurira kuma gwa ceceni hakuhi nawe no ni tabarira ya kera. Ndakuhurira ni tondu riri. Ni ndaguikiria ciringi 10,000 mwana witu. Ni ukuigirite kura gwa cheza. Ni kuigirite gwa cheza. Mane kuigirite. Aya, wikiri ate nigetha uigire gwa cheza. Ile gwa star 779. Aha. Ndacagura wacagura box. Aha. Ndacoka ndathie number 4. Yakwira atia number 4? Ni yuma na bia number 4. Na bro ndinacoka korora tondu ndwikirite maita meri na ndikurite. Bas, riu guku gwa ceceni yaku nawe wona wathaka kuria gwa cheza ri. Waga kuria ri. Na ni guku ngagwitira kindu. Ai mwadhani amurathime. Thengi muno na ndiu kana ungihota kurora thimu-ini yaku ko no hote kurora no one 10,000 ciarike kuingira thimu-ini yaku. Reke ndore. Tarora thimu yaku yambiririe na 0711 karike na 880. Niguo. Tarora unjire nigetha confirm kana ciakinya. Ndore. Rora agikoni ukurora agikoni ukota kurora utekurenga. Aya rora. Ndirarora. Hena 10,000. Ni ciaingira? Thengi muno. Pauline Wairimu wa muhia. Na ndona njira wiku by the way. Thengi muno ndeko. こ to wetagwo injinia Kinango. Atiriri injinia Kinango bwa kire gwitu.
aya we engineer nĩ tha ndutaga wĩra stage rĩu ndiona cia kũhũra marigũ matunda stage ya engineer. ũcio nĩwe Ngai. Thengiũ mwathani aromũrathima. Ameni, na ndũkanoge nĩ gũthiĩ na mbere na gũthaka cheza star 779 hash na no tũgũthiĩ na mbere na gũgwĩtĩra mbeca ingĩ. Thengiũ ndirĩ ndarĩa kwa inoro na ndũrĩte ngeretie. Rĩu nĩwe ũcio tũrahũrĩra thimũ nĩ warĩa. Thengiũ mũno. Thank you so much Pauline. Asante. Aya, ucio ni Pauline wa Irimũ wa Mũhĩa nĩ arĩkia kwĩhotanĩra ciringi, ni ndamũtũmĩra ciringi 10,000. Nĩ tondũ nĩ ekũigĩrĩte kũrĩa gwa cheza star 779 hash na acagũra box number 4 ndiuma na kĩndũ na ithuĩ tuoka twakora nĩ egũthakĩte ndamũikĩria ciringi 10,000. Ũguo tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya kera no gũkorwo ngĩhũrĩra andũ angĩ erĩ atatũ ana na ũndũ maikĩrio kĩndũ 2,000, 5,000, 10,000 ona tũngĩhota ona wa 2,000 no tũkũhe kũringana na mbeca iria cheza megũtũhe. Ũguo thiĩ harĩa ha cheza ũhinye star 779 hash ũthiĩ option ya mbere ya cheza box na angĩkorwo arathaka rita rĩa mbere nĩ ũkora ceceni ciarĩte raini hau hena Citizen hena Inoro ũcagũre Inoro nĩgetha tũgwĩtĩre mbeca kuma gũkũ gwa ceceni hakuhĩ nawe, na wona waga kũhotana wacagũra box icio 4 igĩrĩ cina mbeca, ũngĩcagũra igĩrĩ iria cina mbeca nĩ ũkwĩhotanĩra mbia cikũingĩra wallet-inĩ yaku direct. No ũngĩkorwo ndũnarĩa ithuĩ gũkũ wĩigĩrĩrĩki witũ nĩ gũtigĩrĩra we wanyita itemi kũrĩa gwa cheza nĩ twagũtũmĩra kĩndũ nĩgetha ndũkae kuma ũguo. Aya, rĩu nĩ twambĩrĩria tabarĩra ya kera official. Karibu sana mũthikĩrĩria, na nĩ ngũkũmenyithĩtie twĩna ndungata Ngai Mũturu wa Mũirũ mũthĩ tũgũkorwo twĩna Deputy Secretary General wa kĩama kĩa Jubilee Mheshimiwa Zack Kinuthia, na mũthenya ũmũthĩ tũrenda kũmũrĩka kĩgomano mararĩ nakĩo kũrĩa Kiambu Golf Club. Mararĩ na kĩgomano kĩa Jumbe akaunti ya Kiambu, na tondu mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta no akaunti ona nowe mutongoria wa kama kia Jubilee no arari mugeni wa gitiona ni araririe maundu maingi muno ni akoretwo agikira ni undu wa kurumwo nginya ni atongoria arika ria ciana ciake na agakiririria no ira ni araririe na arauga atongoria ara mari thirikari ma focus no horo wa kudeliver kuri muingi ithenye-ini ria gutinda magietha ciigwatio kana makimwigwatirira ni tondu ndari undu amagiritie gukorwo magika agikorwo ni muturire ni ngarama ya muturire ri iguru mari uria mabati gwika agikorwo ni ta thogora ucio wa maguta mari uria mabati gwika na arauga kiama kia Jubilee ni aharirie gukigitira nigetha gutigirira ni kiahota kugia na miri matura-ini mothe uria kiari hindi iria ari thirikari-ini na ni tondu uguo Gordon Muga ndio akiona Mheshimiwa Zack ni akinyire ni arikia gukinya na tutire twamwita gatira muthuri uyu no agitio muno kuma ria ndokire haha ri ndaretwo kaguka ndakwira ma eni ataruira matinda na mugathe ona muthi ni ngumonete kundu kungi ngurani gucio mama na mucamani wa bini ciao eni Mheshimiwa Zack Kinuthia athuri ndina gwita uguo ati Mheshimiwa ati itaramenya ura ndirauga acha ni tondu we Mheshimiwa ti kwega na ni ndamenya no ucena uraikara ugicera ngakura kigumo niguo abogeithie muthikiriria ucoke ugikimuhutĩria kura watinda nigetha tuingire horo wigie kigomano kia ira wa mbere ni ngwenda kumugeithia mwina Gordon nitwageithia muno tondu giko kiugaga yanjagia na ihenyene itanakerurirwo arugirwo hawa matirikagia giko kiega ni yanjagia mai na ihenyene uguo ni kuga ati yanjagia ti mai ni nyumugagirira yanjagia na ihenyene itana kerurirwo murugirwo ihe ni cio icamaga yari njohi ikamenya kana iheu muthuri angerugeire athuri aitura njohi amete moke manyue ni mokaga no matana nyuari muthuri ucio niguo ndagakorwo ni athuri enda kuraga na kuroga ri erago ikionda hire ihe ciake ihe ciake ciamba ikude niguo kona irahuruka ihuruke oko ni thukorogaga ri ukwambia na ihe ciaku koguo ni kweragwo yanjege ni kweragwo yana hia ndiriki ndiri tene yari njohi yana hia ndiri tene riu tondu ni heire ri ni yadio ri ihe ciaku riu tunyue na muthuri ni ikaraga ikago athuri atene ri ni mari no horo ucio wa kuruga
giathi ni mari no horo wa guthinja ni mari no horo wa gwitana ni kwa no horo wa athuri kwaragia muno na maundu mau ri ni mari mega muno tondu athuri ni maikaraga na gitio na maundu mau ni marathi magite tondu o hau ihe ciroka kugereria njohi ya ithe ri niho maundu maragirio ihe cikerwo maundu maingi ndagweta gutondu anake aria tungita ihe citu ici cia miaka minini kuma miaka 15 nginya miaka 29 maranyitwo ni tondu tunini muno makeita ici nini ni ireita muno na newe kajugi uguo nikio ndagwetana gikundo iga tene athuri makiruga njohi ona matirugaga ati tondu ndungihota kuruga gwaku ti gondo ni tithangire mo gwake no yarugwo niguo tugie na kanya ga gucira niguo ihe ici citu ri cione uria turacira ta athuri ciuririe ciuria ho ciugire athuri makiaria maundu ho ona atumia no gumekaga atumia na macemanagia okorwo ni kang'eirika okorwo ni nyakinywa nini nyakinywa nguru okorwo ni atumia gikuo kiega no andu mahota kunyita atumia aria magitagwo atumia aria iheti mtumia mukuru miaka no andu meciririe ni kurumana tikigo kiega tikihuthikaga uru ni rika riu ria mutumia uthiete gakinya tondu atumia matiakinya maturanguru riu ri athuri hindi maracemania ri ihe cio noho ciraiguira mau umuthi uyu ri unfortunately bururi witu wa Gikuyu tutikoragwo na mieke na mianya ya kurehe ihe citu kirugo tutihota kwaria nao ona ta ithuĩ twĩ haha ihe citu ta rĩu tutiganire nacio thaa cigana mundu itu mahida mĩago yathi ugiukira either magutigire kana we wa matiga ugukora metro kana ugukora magwetereire nikora metro haya rucio magathie thukuru magutige kana ume mbere haya Saturday ile utari wira we maundu-ini mangi niguo rathi gukura nera nzi ciaku na magongona riu ri tutikiritaga time na ihe citu na nikio ireita koguo nigwenda kuhuthira mweke na mwanya uyu thiini wa kameme gaka nyitete kainoro njire andu aitu ni ngwenda athuri aria murathikiriria na kuga muthuri ri ni ni gathuria ciama ndio niko ndo magiuga urario tia ciama muthuri wothe wina ciana cia ihi kana wina kana ga kahi ni wega munjigwe hwaina wa muthi tazaki kinuthia ndimwire atiriri mundu ni wega gucera na kihi giake ni wega guikara mugicerangaga mugakinyukia meri ni wega guikaraga mukiuranagia ciuria ni wega ona ringi mugatwarithia ngari nake mugatiga nyina na iretu ake mukoya ngari mugathie kana oko ni maguru mukoya mugathie mugunda mugiteretangaga oko ni mburi umuthikirie tondu riri ndio ni enda kumenya uria athuri maikaraga no aragimara icoka no cirathie na mbere mugambo no uracenjia riu nderu no ciraumira ni wega riri maundu mangi matieragwo na kanua reke andu makuone athuri aitu a Gikuyu ruru rutari njau ni kuhuka ruhukaga nyumba itu na mutige kurekereria ihe citu mwicira ni guthomithio na internet mutige gwiciria ihe cianyu ni guthomithio uria athuri maikaraga ni manyina mutige gwiciria ihe citu ni guthomithio uria athuri maikaraga na ihe cia rika riao ni ithu tukuruta wira ucio hari heragwo mukuru gaya wonie ki utuonie kuga wonie muruna gaya tu reke by walking with your father you learn invaluable lessons of life Jeff adu agita ithuire tutiena munyaka ucio tutani Zack diena onawe diena munyaka wa gukorwo ati nguririo guko athuri ni ngirire vaini uguo ngirire va no twai na athuri magitunyitire tani ndanyitirwo guko muno ni muthuri witagwo Bishop Baba Joel kana ithe wa Saira Bishop wa kanitha wa Pefa wa Kigumo ndaika he gake kuma da 7 yugo toneho anyiteire ri meka ya kuma anu ginya 7 ri ndari kihiki he umutwe na tondu ndirairwo kureke kuma buroti ri andu aria manjui ni mekumenya ri yakire muru no ndari kihiki ahiukaga uguo ukona ni kiahiuka hapa kule tikihikiaga no ni kihikiria aciri ingi matingenda ihe ciakio ihe cia macere nakio koguo ri ni kihiki he umutwe no ni energy ni utongoria wa thina ni influence kangiri kauremi kanini na ndai na ihe nyingi muno to Juma ni tacemanirie na ihe marigo-ini ate tukabanga sadi kuria tugathie either kuhura etagate guthambira rui rwa ireti kana uria tugetha mihwa tukahura ihe cia either gatumbi ihe cia marumi ihe cia marira ndabangaga ndakona ihe ta 300 ugu ni kuga utongoria wa betio gatene o kumotene ni koguo ri ngioka kwehera 7 ngingira 8 ri Bishop
Baba Joel na Ngai amuturie na amurathimage na amuhe hinya akinyita riu muthuri ucio no wanyonirie uthuri na itwaragia maundu maritu nake ni twaragia nginya uhoro wa mundu rekaraga na muka na ka example yake na nyina wa Sera na gakijira it is not all bed of rose kihiko to gikeno hindi ciothe na atumia mendaga guikarwo u ndoi riu ndakiuga uguo mutumia eho no ni andeithia ta muthuri ta kihia ati kihigia ake ati riria gakinya ngiemuka ni ndamenya uria baba ikaraga na muka wake itondo he was my adoptive father. Bishop no watuma ukahonoka uhoere andu nginya urute ngoma muno eni iyo ahoire atana hoera honokeri ndambete kuhonoka maita mugwanja ngigwaga no wambite kuita ndambete kugwa tondu reka ugu ndahonoka asadi mande gathorio ni kihi thukuru wakianora ngakira gethoria ringi ri ngagwa nakio marigo-ini ngamenya ni ndagwa riu ngiinuka riu ngambiriria waganu wothe uria ndirahiria tunamenya ni wagwa ndakigwa riu nguthie ngihuraga nginya thara ngimunyaga ni nguire ndoi ndakireo immaturity ya kihonoko koguo athuri ndio rume no huria ndaka no huria na wenji na wenji no kuri koguo ngwendaga kwariria athuri na athuri acio ni nie nawe Jeff ara maratuthikiriria tugicoka kugeithania rekei tunyitire ihe citu ihe ni ireita mundu rume aranyitwo ni kaundu kanini taru hekanda kuria gwitu mathiko njerega haria gikoe kuria Kinyona mathiko marari very passionate kairetu karahurirwo baru ni mwanake riu na gikuo postmortem yekwo ni ati thakame ya ihu irenda tondu mundu cio muhurire baru cigithecanga ini cigithecanga mahuri cigithecanga rwambo internal organs yani uhurite mundu ukamunanga baru thakame kaihuranda we koguo na it was a horrific scene na kadeo ri ya imagine kaitu kauna ka mutiga tu tondu kaheo transfer kure karutaga wira ka mutiga na kimwana kiu ni kimwana kia baki na fagi hau broti hau mununga koguo ri anake maratigwo na iritu makiita ni turonire mwanake ongi na haha Kirinyaga kairitu gake karamutiga areyuraga kana arakoraga ni turonire mwanake ongi wetagwo Kinuthia Tanie oyete ngari guko Nairobi agathie nginya Eldoret agathie akoraga kairitu kare gathaka muno wetagwo Ngeci akoraga na ithanwa imagine na riu ngirikia njuge na inyo ihe citu ni ndamukania Tazaki Kinuthia riu haria ndinde junior elder junior riu tondu ndikire na ciana ni nginyite makinya maria nginyite ndi muthuri munini ungitarwo na muthuri ungigitara ihe ici nini tigai gwiciria maica ni mathira waregwo ni muhiki thamaki itingithira ki iria-ini itingithira na reke ngwire Jeff value ya muiritu na mutumia ikoragwo between 20 to 30 nayo value ya mundurume yambagiriria from 30 uthi na mbere ururu wa muhiki ururu uri wiguaga uhana nyanya iga rucini kana uhana wega uria tugakora bururi wa Ngai ikenero yani wega wa muhiki ukorwo wi hau 20 to 30 hau niho uthaka wake urirukiire ukarikia no mundurume wa miaka 20 to 30 ona ni ukora nginya maniuru ndarikite kuruta magokoni ni ukoraga ni mundu utari na raini tondu utaremenya ndaremenya ona ndai no gima ona mistari ndai tiga wana ri ngahota kwaria na muhiki na njira ngima no tha ici we unginyita muhiki Jeff na ndugukinyita we na mutumia ni akuigua ena gicamba kiega tondu nginya ura mutwara no ria muraria no ria matuso jamba citu ici nini tiga ikuragana tiga ikweita jamba citu nini maundu no marituhe no ni makagira mundurume egie wika maundu meri wa mbere ni gwathikira aciari muno wa gatatu kana wake wa mbere ni wathikira aciari wa keri empower yourself as a man oko wikuria gicagi oko ni kibikibi utwaraga mihegitio mithukume thukuma nayo Ngai arathime wira wa moko igwethere kibikibi ingi wakorwo urimaga ng'ombe rima ng'ombe ciarithia ikira mbegu mihenyeki thiwethe brani Ngai akurathimire hau oko urimaga nyeni na mboga thiurime mundurume ni kio giake na Ngai arathima kio kia mundurume tondu Ngai ni oy mundurume mawira maingi no uriagwo ni ciana no uriagwo ni atumia no uriagwo ni aciari no uriagwo ni society Ngai ni arathimaga mundurume uria othe ona ikanga aiko ikanga kana wi dereva he wira ucio rutaga gitio no aiko ndurauhe gitio ri ungikirathimwo no koguo anake aitu matige guthaka na maundu maria mareka ni njui gutire na mawira na maica ni maritu no tutigai korwo tukire na uru tigai kwita au nigo ngwenda kuga na wathuri walk with your sons na sani to uria wiciarire no ko ni nyarume uko wi nyarume wa mwanake ucio ri twarana nake tigana na nyina atugagete mutiguanaga na mwari wa nyukwa nyita kihikiu kinyita ta giaku twarana ai rekei tucokie magajo rekei anake aitu tumacokie
tucokie mitambiro ya nyumba itu ya Gikuyu uria twaikaraga ati ihĩ ciatigagirwo ni maithe mao gito ko kiuga kĩhĩ Gĩkũrũ na ithe no tondu eni kĩhĩ Gĩkũrũ na ithe no taki ukirwo kĩhĩ Gĩkũrũ na ithe no tondu mwe ne ati urerwo ati baba nyo ngihinga ritho akire riu muci ucio ndungiro ndwe na mundu rume apana akire we wiku ugitire nyina na ugitire ihĩ icio na ciana icio ciatigwo muci uriku na ugitire indo icio mahiu migunda na maundu mau mothe athuri cokai magajo na ciana cianyu cianake ciumiririe ciaririei ciirei uria mundu ekaga aregwo ni muhiki ora cia Jefu ni ndigikiuga ndanaregwo tondu ngoretwo ndikingara kuma miaka mingi no ndanona njamba iregetwo ni ahiki aingi muno although na ni ndiuka no totwire ndino ndigukiaria muno no hata gucina mbica riu no ru kaithe tukangende gatanie riu ndiro ne gako kahitetie muno gicamba nyoko tanie gĩgũkorwo kehingicĩte mũno rĩu na rĩu tanie rĩ tiga ndĩ na mũtumia rĩ ingĩenda mũirĩtu wa ndege rĩ ithe ndaregwo nĩ mbũri ithe nĩaregwo nĩ indo ithe ndaregwo nĩ indo na thĩnie baba wao itigua nikĩmũgeithie mwĩna Gordon na ngĩcoka njuge atĩrĩrĩ o tukiuma hau kĩrĩra-inĩ na mĩario Jeff he kaũndũ gekĩkire Monday last week ni kuriga kwa ina mirurunga ya maguta kuhaica ona utihotire gukinya gukuri kwa ina na nyone mothe hingicikire na mugomo ucio ri ndirenda ku single out handu hakoretwo hena thina muingi muno bururi wa Moro ri kuria Molo constituency kundu kwega muno bururi ukorwo na Gikuyu gitu ona ko gikaranagia na ndurire ingi bururi mwega muno wi migunda mithaka ngai ahete riera riega kuriagwo na gukanyuo na gukoragwo na ona ngwiciana no kwi ngumo muno ya funda ciaki warubaga imoro ni Elbagon yani kwi ngumo ati gutire nginya ciana cico Gikuyu giothe kiui funda iria nyingi na njega cikoragwo ku warubaga ni bururi mwega muno Gikuyu gitu githeremeire kuo na gigaikara na gikona warie no he maundu makoretwo magikika over the last 3 years maingera gukuma gerete mwario-ini wa executive director wa kiama gitu kia Jubilee Party kana CEO wa kiama witagwo Dan Mwangi wakiri Dan Mwangi ni akundumite guku ajira wa mbere ni kuoragirwo andu atatu last week ni hindi ya mirurungano ino ya magutari ciana ni cioragirwo ithatu na ciana icio ni igathikwo rucio na executive director ni akubangite gugathie gukihurukia ciana icio na kumiriria misi yao no ni etwo ni kiama hari wira wa umira wa hinahi rucio ni holiday ya Eid ul Adha na ndona matamenyaga ni kuga atiriri ni gu celebrate riria Ibrahim aregire kuraga Isaka Eid ul Adha Eid kana feast of sacrifice he wanted to sacrifice his son ngai akimuhe ram kimuhe ngoima ikima hara kihinga-ini koguo nio magakoma gicelebrate ithiramu muthenya wa rucio na Dani ni aremwo ni guthie na Dani atori andu Moro makiui ni akoretwo akirugama kana ni arugamite giti kia MP wa Moro na kiama kia Jubilee no ni joni aritie na family ni ciui ni amaririe na njira kana igire ni atumanite musumari tondu ona kiremagwo ni guthie musumari ndungiremwo ni gukinya ni akinyite musumari kugerera andu aria mamwikagira campaign ni akujirite njuge maundu meri na ni mugwenda kugweta tondu ino amenya ni boss yakwa ingia gwika uguo ri kiama ni nguona na kanua na ni ngwenda njikare mabuku-ini mega ma CEO o tondu nye mwikara mabuku-ini mega ma waruru ndukwenda bara hapana ajira njuge atiriri wa mbere ni akwenda na njira nene muno security overhaul ya sub county ya Moro OCPD OCS na borithi ciothe na county security team iria irarekereirie ciana ithatu ciuragwo kuria Moro ni aregana na ni akumithia ngero icio na kuga ni twathika ciana ti kuga tutiri na ruo ajira mena ruo ruingi muno tandu wa Moro ni undu wa ciiko cia ngero cirekirwo ciana nini citararikitie gutura koguo aroria okorwo ne nginya ngoro cia andu wa Moro cihorere OCPD na OCS na security yothe yeherio kuu netoro kundu kungi kure hondo aria mangihota wira wa keri ni arenda gukumithia na njira nene muno utongoria uria muthure especially mubunge wa Moro tondu maundu mau nemekikite ndari ndaugite ndari undu ekite na aroiga mundu ri uthuritwo kwaririria andu egie ukorwa gika na gutacukia ciiko gutacukia makinya ma kuonania ciiko ciatha na ndekite uguo koguo nake niga no akumithia gukira gwake na kwirorera maundu magithuka tondu ti mundu wa mbere woragwo riu Dani Mwangi gakira andu a Moro momiririe tondu ndumetumanaga gugikia na ningi gutikire yuraga na ndikie niguo turorete githurano we tondu ekuo ri na ni arahota gukorwo ena wendo ucio ri hindi ya kinya andu magikamuigwa mamuthure ta mubunge wa Moro ri ni akamateithia no ajira ngani andu na riu gukuto Moro tugukania a Moro no tugukania bururi witu nginya gwitu Murang'a Jeff ni kiki gatumire Gikuyu gitu kwage mirurungano giathukagia indo citu
ona ndu cio ndacokire ndarigirwo waumire ku tondu gutiakoragwo ithe titho ni nyingi muno ni giconoko ni njukira ndu menda kwihitha ni mekorera rehetwo na kuu ni maheni andu aria maragia indo icio maragia Gikuyu taru haha muthuri wetwo kanini haraka wa gwitu kwa haraka kwa haraka magumu kiambata aci ni rori 8 Naivasha ujire rori 8 uria rori na niyo ciena runi hihi na rori icio ri rori yo ina ndereba ina ikanga na timwe na ti umwe makana uguo hari andu wira wa wathi rĩu acio matire wira ukarigwo atiri na kuria maragĩra gatoni cia gũkua indo ndacionire rĩ supply chain iyo yothe ũrĩa ũrendageria rori ĩno ũrĩa ũratwaragĩrwo nĩ mahĩngĩcĩka tareke tuwe mweke ũyũ wa kerai twĩna Gordon nawe tukanie ciana citũ twĩre ciana citũ maũndũ merĩ kwagĩa mĩrũrũngano ũkoraria Gĩkũyũ either ũrahũthĩrwo nĩ andũ a thirikari kana ũrahũthĩrwo nĩ andũ a opposition kana ũrahũthĩrwo nĩ indo cia mũndũ ũcio ũracinĩra indo andũ aitũ twaigane twaimĩra kũrũrũngana tikiugo kingi gya guthukangia indo kururungana ikoragwo statement ya democratic value ya kuga he undu turenda thirikari yeke na ndiraigua twarurungana niguo tumire power belongs to the people not violence belongs to the people tutie kwera uguo gatiba gatiugite violence belongs to the people koigite power belongs to the people kule gwitu muranga ri kule muthuri witagwo Maguna ona ni athukangirio indo hindi na ndio ni kiandu mora muthuri mwega muno nginya miru ni arega gucinirwo supermarket ni arahuriirwo indo ciake muthenya urariho gicicio ona ngithii haria hake Mukuyu ni gukora mahiga maria mahurite supermarket hindi ngi gicicio ndari acenjia ni kuigwa uru keno ni kuracinirwo indo nyumba itu na hano ho guga ringi nyumba itu waganu wa wanangiku wa indo mwarutire ku taru mundu ucio mwathi mathukangiria indo ri tuwe thirikari asa na tuhaicitie maguta hapana tu uroraga ciana na ndaritie uru ona ndakoragwo tetini na one andikaga Jaruo andikaga o inyui andikite Mathai andikite Ikamba itanyu murandikwo na ciana icio cirathukangia no mandike ni nyumura kai tukume andu aya kuma keno guthie na Ikuru kuma kare matura guthie nginya kire Biroiro Gikuyu gitu handu hothe mwaruma tigai wanangiki wa indo tondu riri mwanangi wa indo ndangiciona Ngai ndangikuhe kiria uhuraga kiria uthuire kiria uhuraga ndungikiona ndukaheo na nikio muonire riri ona tukiuga guguo nikio muonire Raila ni undu wa kuhurana na ma president ri arahurukire tari atuika president ni tondu ni ahurire giti kiu muno ni ahuranire na president akihurana na Moi akihurana na Kibaki ona Uhuru magĩgũka kwendana ri ni ahuranite riu hari rarieraicire mundu ndahura kiria retha ri matuko marari mathiru Gikuyu gitu tigai guthukangia indo na ndumiriri uteyo ikinyire andu a boda niguo nituonaga ati kwagĩa katina kanini uguo barabara matengeraga makamundia ngari tikiri ngari ina runi na we urerirĩria ati urerirĩria ume hau ngari ni ya maguru meri ya kuhea maguru mana ndungimiona ndingiuka ndungicina ngari ya mundu gacoka koni tigai maraka roho ucio ni mũru mũno tari uri Jeffrey ngari ile yaku mwena mundu etirwo Gordon ri ndire ya gutha ngari ingi ona yana guthwo yana guthwo icio ni kawaida ya barabara riu ri angikorwo ithiwa ngari twaguthana ni twaragia ri we ungihutio kibikibi ri kana no ahutia mundu ri mutikare mwaria bururi ukire na miario na kwina kindu gitagwa insurance okodo insurance ri ugukirihirwo ni insurance company ona ndigagwa atiriri tigai maraka aikomo guthana mundu mwa boda ri andu igana rimwe moka gwika atia hau niho riu ni kisi ya andu eri niho tukuga ukoro ucio ri ati mundu tauni ngari yakwa na kibikibi age mauka kwambia kuhura kwambia gufora kwambia kumihuhura kwambia kuingira ngari ni na ringi mundu mwana muka ukaga tariu he muthuri urahuteirie mutumia nyondo aya haria kigeria ku negotiate na neuma na ngiri 3 ni amenya mundu ni amuingira no ndarenda bara tondu oragire itawa ria ngari nake agikuirwo itawa ria kibikibi akiuma na ngiri 3 kwira kada ya kibikibi ndenda kwenda cira riu hindi marari uguo kimune mbeca ri mikorenge ya kibikibi na kou ri yoka kwambia kuhutia mutumia wake nyondo na hindi yo mwari ari hau wa grade 12 au no tukuga atiriri Gikuyu gitu na ndimere yo tondu kiugo iki kena gwetwo ni muthuri witagwo Muigai wa Njoroge ni kuri thahu ni kuri mugiro na ni kuri kirumi njuge atiriri thahu ni kuga atiriri aria matanyitaga ni kwirwo wiritwo twambiririe na mugiro ni kugirio wi mugirie ni tuhene example ni tweritwo atiriri ndukanorote mbiri ko ni kugirio ucio ni mugiro guthiaga atiriri ungikorea wagirio ri kana ni kuga ungiuna mugiro unyitagwo niki ni thahu okay koguo mugiro ni kugirio wi mugirie gwika undu wa wika ukamba ukagia na ruthahu riu no agia na thahu ni na giko no athaha no athaha muno riu we nduri mutheru
ungithie na mbere na guikara thahu-ini ucio ri kana thahu ucio ngia guthahurwo ri na guthahurwo ni gukihoerwo ni atungatiri ni kwirira ni kuherera Ngai ni gugika maundu maria magikagwo wa muico waga kwirira unyitagwo ni kirumi kirumi gigacoka gigagutwara irima na maundu ma gutiri kundu mathiete we ni uyi ndwigie guthukangia indo no no athukangia no wacina nduka ya mundu no wacina rori ya mundu no woka wa gutha ngari ya mundu no wamuiya indo ngari-ini no wathie waiya nduka ciene no watua supermarket watonya no watunya mundu mbeca no waiya mundu mugunda no gokia itoka ni wa kira uri ogiritio riu ri warikia gwika maundu mau ogiritio ri ni wagia thahu ni wathaha muno ungiakwirira no coke njira barangi etagwatia njira haria cio yorire kigotuhutha magomano-ini ma njira ungia gucoka magomano ma njira na kwirira na gucokia hathara yo yene mundu atuikaga murume we murume ni tiri we murume ni Ngai we murume ni guku thi na iguru na kirume kia na kunyita wamba ugatuhuga ugacoka ukagia matuhuhu wagia matuhuhu ugakua wakua ukathikwo na tiri ucio no ugakurega ndukona thayo mbere andu itu ni twamukania noguo niguo gwe na mukanike uguo niguo ndani mogia kunjurite njuge kuria mathukagirie indo moro ku kwao na kuria mathukagirie keno kuria mathukagirie Naivasha kuria mathukagirie Githurai nyumba itu muonirio no guthukagia indo ona Kirinyaga kamwe ni wiru kana ni urimu nguci ni wiru no urimu ciothe itukanite itugo tondoka kuiya mukanio ni kera na mukanike tigai guthukagia indo wakonera igwa ni ukuiya indo tiga kumira mirurungano tuikare bururi witu tunaci hada thaa ithano mwecimu wa Zakino Thiari ndinambia ndatumiro hane ni cheza ici igio kwamba kunde no kiambo kinde manengere nigetha rutuka tuigire ndeto cia gikaro kia muthenya ngwenda kuga uguo riu hena mbeca tuigire Jubilee no huro raugire haya
aya tuna mahotani wa ciringi ngiri 20 Harrison Mwangi Keiro we mwega mwega muno Jeff Munga kwerwo atia hwaini uyu na urude mwega pio atiri ni gatu we hotanira kura gwa cheza de hotanira ngiri 20 na magana kenda maite 3 atiri we kati papa itu niguo hotane dalile daura datuma 779 star 779 aha washa gura box iriko sasa gura box number 4 aha then du dakiona ndagitumirwo kanyamwekega good uthina mbere na guthaka good na mbere guthaka besha ni nyingi guku wacheza na ithui wahotana no tugukuhurira thimu na wotha waga kuhotana bado no turi kwethagira kindu tugagwikiria. Thank you. Asante sana no geno tuko mwega we ko by the way ndikundu witagwo Muranga we Muranga mwana uriku ona Kiriaine thank you muno. Thank you. Asante sana. Aya ucio ni Harrison Tandie Gwathanaga na John Maina bro uria nake wehotanira ciringi ngiri 10,991 no tutiraiguithania ni undu wa kuria ari. John Maina namba yake yambiririe na 0758 karekereria na 856. Acio no amwe aria mahotanite na aria ndingihota kumetira othe although tungikarikia ni gukorwo ningi ngikiheana mbeca ingi tondu ni nyingi guku gwa cheza urahinya star
*79 hash warikia kuhinya uguo gikorwo ni guthaka urathaka rita ria mbere ugathie ugacagura session ya Inoro FM warikia kuhingura session ya Inoro FM ugathie ugakora hare hena cheza box cheza vieta na cheza sports tiga na icio ingi thi hare ha cheza box wahinya cheza box gukuhinguka box inya box 1 box 2 box 3 box icio inya igire cina mbeca igire itire na mbeca guoko gwaku na munyaka waku gutware hari box igire ici cina mbeca imwe yacio na ni ukuhota na mbeca hau no ningi kungituika wa ya box imwe ya iria itari na mbeca wigirire witu ni gukorwo ni gutigira ni twagutumira kanyamo nigetha ndugatuike no igirire kura gwa cheza waigira ringi na ndona ria ucoke utukithie utari na kindu na nikio uraigwa ngihura thimu icio nigetha aria mahotanire manjire mahotanie mbia cigana na aria matana hotana ndimere ndamatumira mbeca cigana cheza ni *799 779 hash ukaigira kura gwa cheza box ukiamathira kindu giaku SG yes maothe ni maitu no nginya turute tondu na no nginya tugitongia andu aitu tondu riri mbeca ni tuheirwo ni cheza tutingicinukia he mutumia wake na muno wa muhengiri 10 ni wakuria engineer mutiro githura kanyamo ona nitari wada maratuthikiriria ri wamahe namba yako tukiuma igana ne mangutho mundu igire andu igana rimwe ri ndakoma wega nigetha ukurwe bai kiria kuheo kindu ta kiu ri no nginya hingure kanitha na ni ru todi kwenda kuruta ucio kindu ti uri njui ndukwenda ko muhothi ni uri ene na ni wira mwega no ucio tuko wakwa haya ndenda riri tugire direct to kuri horo wigie miario ya mugathe muthenya wa ira na kigomano kiu ndira tumia mbiriri na miario minini haha tuthake miario minini nigetha tuhingure ru utuhe uhoro wothe wigie kiama kia Jubilee undu maria mothe ithu tukirite tuthikiririe urari haria riko-ini na muthuri ni uri tutwara kwi mugathe nikumuto ona ni ndimwira etekire mwakwaria na radio ici agitikira ri tungigwa wega muno no ri mugathie Icaweri ukamba tutware Icaweri tuito chere ku thubu acoke muigere wimero ici hau tutinde na mugathe ku tuigwe wega ni ukuona uria Gordon agukena ona tari rucio no kimure tiro ucio nigatha ata nikumwethera ndari thina ithe wangena ira ithe wangena atiri amba kumagara hanini acoka ri ni tukuthira acoka umwire ni tumwendete muno na nitukwenda guthi kumucera muthuri mukeni ma akena gukona na ma ukariguo mundu uyu twekiraga tamu ciake ati ni igiri kabangire oho nginya no ti uhoro ene reke tobe tuthikiririe miari yake gwithania andu a Kiambu ne turaiguithania riu nikio ndiramwira tondu mwokire mukeherwo maundu hu ndimwiroreirie uguo ngigeria kumwira inyui ino barabara murathie ino mwerekeirio ni andu aya ni tumoi no inyu mugacoka kurira mukijira atiriri twarira ni ithu tukiaririra ni tuuyu uria tureka ne turaiguithania mugitiga atongoria bunge mugithura andu na wira wao kou ne guthie gukumia maundu ma mundu ungi no ti kumurutira inyui wira kana gutetera maundu maria mamukonie ni muri maigua makiaria maundu maria mamahutagia ni maiguaga makimaririria no rwimbo tondu mundu ni akirwo tuthendi muhuko mwiyuria ikana uguo niguo mugucoka na riu mutikaige mutieritwo ni ndamwira neguo thurai atongoria ati ateti atiri ona mbeca to ni mukureherwo ri riai na murie tondu ni cia ni muranjigua uria ndiramwira tondu no iguka ngire to cianyu he thina mungikiria anake jeci he thina mungiria indo icio githe tumurie na memwere magacoka ringi no muthenya wa kura ri ni ukamenya uria uge neguo muthenya wa kura na wa kubadilisha maisha muthenya wa siasa ni wa kuinukia kanyamo mucie na kuhuna netwaiguithania guo riu andu aitu nie ndikwenda kwaria muno tondu njaragia ucio ni mugathe the fourth
atiriri muratindire nake uraiguaga atia he kaundu he ka feeling mundu aiguaga ithe wange na akiaria na ruthiomi rwa Gikuyu na kuringana na andu aria mekite horo wa communication gutuikaga ungererie mundu na ruthiomi rwa mami wao ruingiraga ngoro-ini thiini rurimi rwake rurimi rwake no rurimi rwa ugeni ruingiraga meciria-ini tatutaririe muratindire te muthenya wa ira murakinyanirie kigomano kiu kiari githie last Monday gukigena na mirurungano na ndaigua na ithe wange na ni akinyete mwena ucio wa Kiambu Golf Club agicoka akihunduka ni athire nigukwira niki wa mbere Jeff and thank you very much how are you tondu ni harengwo ri akuga atiriri ndikwenda kwaria muno tondu njaragia ngarumwo ni arumagwo muno na tuiguaga araugire atiriri njaragia ngarumwo na no ngurumwo no ndiri uhoro riu hau niho araugire atiriri no ndiri uhoro tondu irumire na njukuri agithie akuga ndiramwira munene migathi ya itonga aracokera roiga ni migathi ya itonga ndira my wife waitu kirorera speech yo ndiramwira hau ona amba gutithia ri ni ndimuririkanirie tondu ndira kuhi nake ndiramwira munene njuku na irumi ni migathi ya itonga na atongoria na tondu muthamakire ungia kurumwo hatiri uthamaki niguo riu koguo tuge wa mbere ni ngatho nyingi muno kuri Kiambu delegates Jeff ndiragire gwitanike mwina Gordon ndiramenya ni kigiratumira tondu na ni wega mundu othe tari wa Kiambu ndakaigwe ni aratigirwo ucio urari mucemani wa andu a Kiambu ithu tukiria Kiambu ni ngire wa Kiambu we ni gukorokire ni kuri ene kwanyu ni engineer ni gwakwa ni gwitu ni engineer no gwakwa ni Kiambu riu kuretagwo gwitu ni kuo marokaga ti gwaku ti gwaku andu aria maciareirwo na magakurira Kiambu nio marokaga mucemani wao tondu kau ni kana kao era kihumo kiao ni Kiambu riu kihumo kihumo kigo ni kiu aria kihumo kiao ni Kiambu aria me muoyo ti kuga na coguo moimite aria ma Kiambu nio mararikwo secondly ni kuri andu a Kiambu matanoka tondu kurokagwo ni 1 andu a Kiambu 2 delegate akema kia Jubilee mundu othe delegate wana thuro grassroots kuma Goliva muthie nginya Soko Mjinga andu aria manathurirwo kuu Kiambu nio maroka mucemani wa ira na ti kuga aria matanoka ti andu endeku no Uhuru Kenyatta arendaga platform iria we atongoria tondu angirokire na njira ingi arokire na njira yake makiria party leader uguo andu a Kiambu asanteni sana ni tondu wa kwiyumiria secondly ni ngatho muno ni gukenerera Uhuru wa Kenyatta wa gatatu ni ngatho muno ni gwikinya na gikuo kiega they behaved well na ta deputy secretary general national wa Jubilee party ni ndegwire ndi mundu very proud ni uria turaikarire na Uhuru uria andu a Kiambu maramwamukirire na mareiga marekinya wega mare behave uria kwagirire gutirari na incidents ona imwe na twacokeria andu a Kiambu ngatho Uhuru wa Kenyatta ri ta munene wa kiama kia Jubilee ri niki arokite kuuga Uhuru akoretwo akirwo ni andu metereire auge uria megwika andu ingi metereire Uhuru amonie njira andu ingi metereire mugambo wa muthamaki amere uria megwika na nikio ira aroigire atiriri na no athaka miario iyo ati mutikanoige mutierirwo ni ndamwira ni maundu mariku mau Uhuru aratwirire wa mbere no uria wa bata muno aratwirire ni kuga ati ni ta Uhuru wa Kenyatta ni ndamwirite njira mugerete na ya muro ni ndamwirite andu acio ni ndimoi na ndamwirite andu aya barabara iyo mamugeria ni mukarira ngigeria kumugiriria no ni nyuma njirire twarira nithio tukeriri ni mukeriria nithio tukeriria na riu ni mugicaite na riu ndacoka ringi kumwira atiriri tondu ni muono ndamwirite ndia mutete ri riu koni ni muroria ri ingete tugere njira ino njira iyo aratemeire Gikuyu gitu ri na no nyende muno andu matikao makomete matikanorie ni iriku ri njira iyo ya mbere ri ni kwamba kuga kiama kia Jubilee ni agukorwo ena kio nginya githurano giki kingi agukorwo ari okuo na to confirm iri okuo no we agukorwo ari party leader na ni kuhuthira mweke kuhakikisha kiama kiu ni kiarehe atongoria no ti ateti ni akoretwo akiuga na tirita ria mbere raugire ira nyumba itu tiganai na ateti ona kura Kirinyaga hindi mathiko ma Karabano ni augire uguo tiganai na ateti thurai atongoria na gutire na kegwire tondu ngoretwo ngihungura kuria gwitu kigumo kuma boro mukoma mununga kuria kwa mundetirwo kama wadiki ni ngoretwo ngithie Gikoe Kinyona na ngoretwo ngicemania na andu Kahumbu na Muthithi na gwitu kigumo Mareira Kangari na Gicabi ni cemanite na andu ingi muno andu ni maramenya Uhuru akiuga tuthure atongoria na ti ateti na tondu kiroko ni nyuma guku ri twina kama waka ngetheri ni tugire mutongoria no na muteti no na ni ndio gaukwira no hari mamwe ni kuga atiriri mutongoria ri
amenyekaga na undu wa mbere mugerekere wake wa ciugo mundu uri rarie ni ukumenya kana mutongoria Jeff mundu utoe ri mugicemania nake kana umuthikiririe ri ndaika 3 cia mbere 5 psychology yugaga the first 3 minutes can help you determine the character of a man kana 1 minute of play nona mugithie guthaka kiharo na mundu mutoya-ini ndaika ya mbere ni ukomenya kana ni mundu mugima ni ukumenya the play exposes a man riu ri Uhuru araugire atiriri atongoria tukoiga wa mbere ni mugerekere wa ciugo wa keri mutongoria ni uria eigaga mbere ya andu ni mitugo yake mutongoria toiga ni mitugo riu ri aiko uroiga urenda gutongoria tumia ri na kindu kiria ngenania kinene ni kuinia thende hau hari no tongoria au ati no tongoria na nitumonete tukumagweta no nitumonete aria mekaga gukuinia mwiri mbere ya andu nginya kwina ciana wa gatatu ungioka kamemeta gaka kaino ruri urume andu ri kana uhurithania andu ri kana uheni andu ri kana wii andu maiori kana urire andu nguru ri na kimero giki ri we mutongoria no githete tutwa meke oguo no mekio mutatino henanie ati gwika no ni maheni ma koguo ri mutongoria andu aitu matingeriwo ni kumumenya na wa muico mutongoria oimite ku mundu ukikwenda gitiri oimite ku tumuye ati taru Jeff agitie giti kwa uri kena governor duretia ri githiro gikoretwo inoro ithire matia kimenya wira uri rutaga wa mbere rari inoro ni maundu mariko ekaga wi inoro ku inoro ri wanagia na maundu mana korwo mangiaririka mbere ya andu colleagues na mwina makuya ati koguo utongoria Uhuru ara insist ri roiga ateti ni matureheire thina muingi ni utige riu ni ateti ni uthie kuri atongoria andu aitu ni ogie na ndidetikania na mundu ugaga andu aitu ti ogie andu aitu ni ogie muno ni mawe mutongoria hindi ogie na ni kuhingicwo mahingicirwo ni kiama oguo Uhuru aroiga turu jamanagia na andu makanjira atiriri kure gwitu kigumo we ni wegi uko MP witu roke gure Shark ona ngama jeta oguo Shark we ni wegi uko MP twahingicirwo ni kiama mundu itu tuohere ngamera atiriri riu ri kiama kiu kia muhingicire ri mahitia ti mahitia ni gwika atia ni gucokera na tondu ciama ciri oho ni gwikona ciama iria ciho mutikahingicwo ringi ni ciama Murore mundu muone uria hana na muone migendere yake mitugo yake irari yake umuthe wake na meciria ma rucio ri murore taru ri ungiria mundu ni ategeka ri aheo governor ri uria gukwira githiro gukimenya kana ahe mutongoria mundu akiuga arenda guthurwo bunge ri agekaga uria kuga ri ithu gukimenya kana ahe mutongoria ni tukumenya koguo andu matikomaria kigu andu makoragwo moi mundu ri ungikore mutongoria macoka kuhingicwo ni maheni na mbeca na nikio Uhuru roigire undu wa keri ngiuga wa mbere roigire ni ati kiama gutikundu kirathi niwe gukorwo nakio wa keri ni roigire andu mathure atongoria matigane na ateti undu wa gatatu Uhuru roigire muthenya wa ira na ni mwega muno andu mamenye aroigire gutire hindi mundu angithurwo athie akarutagira mundu umwe wira handu hakurutira Wanjiku wira riu na nitwaruga guthurwo andu aria mwathurire ri meha niguo raugire meha mathie bunge ri mathia kwariria maundu ma mundu umwe handu ha maundu maria maraturia taru nikikira turia bururi ndaikeno thaici tuna mathina maingi thogora wa maguta ni wa macio matiragurika garama ya muturire iguru na ni arahetwo ni maundu macio Uhuru ni raugire atiriri ira aiko maundu maria maratuthinia thaici mubunge uria uthurite kana senator uria uthurite ona ndamaragiriria mundu ucio ndakire mutongoria acio mari atetia gukinya na matingietikira kumariria tondu mahetwo mbeca ni mahakitwo matikariria mathina maria mena muingi no hindi o wakira ri githomo kia haica kiaga guthomeka ciana ri maica mathie iguru ri okorwo ni maundu maria maragerera barabara na gukuitira tetero macinani cihurite marima ri riu wega na mwago wa gugithura mutongoria ucio kana muteti ucio wakiri uriku uguo niguo Uhuru rameraga ira koguo Jeff muthenya wa ira urari muthenya munene muno Uhuru ni acokerire ciugo icio na ndakena muno ni kuona mundu wetirwo kamanda wake oinenire rwimbo umuthi nini ona ngoda utumira ndikanona marwa mau mandikwo ni UDA ate ni UDA matiratigithiri muthuri uyu wega ni raugite atiriri na ni wega tuge uguo ni araugite wega ni aramenya ni akurumwo na raiga ndamakagie ni kuru ni mandika marwa sijui ni pointi cigana ni twendikana ni cigana ona diu ni nyamo nyingi ni mandika marwa ma wana ona tutikumahe credence gucokeria Uhuru ri ni mamucokerie no muiginire kireke makianirire na wagaithio ni muthuri gwetwo Gikuyu Irongo Makungu no wakura kwanyu Makungu ni ndagaithika muno Irongo Makungu no wakuria gwaku Kigumo Gikuyu haria karega no akarega no akarega njigwa akiwaga Githembe ni kahumbu
muthuri uka guko tu ni ukwenda mumenya ndamo ucio ni wa kahumbu githembe ni wa kahumbu kira kia makianire marua maya ri wa marora ri masainitwo no haria masainitwo ni Hassan Omar na chair lady chair lady ni Sisiri Balile. Hassan Omar oyo ri ona mitudi ure ahuritwo na irathira acha no ne chokoho na kira giratumite okirirwo guo ri in fact bare yo akimiambika kuria kwari kilifika nako aragia no address gira guko ofisi ya Nairobi headquarters ni kwarageria aya na thutho cio niguo president yacokire agaguthikwo kana ni mbere acoka ndiko ni gwacoka gucokera me Malindi riu ri ukoria atiriri aragia erekeire president kuma muzee Jomo Kenyatta uka Uhuru Muigai Kenyatta na ari angi acoka ru akatukumba ni ithuothe andu Mount Kenya agatwikira gakunia kamwe gikuyu gitu ru no we wekira kirora marua maya atiru ni arangethera president ni araugire Jeff Trakagwira tiriri ona ukindikagiria mbugu iyo no nyende kuoya kanya gaka kwariria andu ayebu wi mwaro muri aro andu aitu ayebu ndimere atiriri haria mukonera Cecilia Kalinda wa Balile haria mukamuonera rucio mumwire aconoke muno tondu mutumia uyu waheirwo kura ni andu ayebu aingirite gitirengeini gia thu citu iria ciratwerekera cikenda gutuhukia agacoka agekiraga kirore marua-ini maria maratuma makuruma muthamaki witu nigie guconoka muno ni na ndiramakagio ni Hassan yakiaria uguo tondu kimundu giki ri kiingatetwo university 1998 na kiingatwo mo university ri ni Kibaki wa mucokirie ni ari human right crusader mundu wetirwo Kibaki amucokia na amuhe wira tondu Kibaki atuika president 02 oigire andu acio othe maingatetwo akin Hassan Omar macokio thukuru unconditionally marikie degrees yao na arikia kimuhe wira wa Human Rights Commission Kenya Human Rights Commission tondu oigite ni andu aria maruagirira democracy no we ndaigatetwo ni human rights aigatetwo ni coincide community iria nini cihure community iria nene itagwo Kalenjin nikaigatetwo university 99 Moi University yes tihendabereria incitement aria matamuire okay tukiria rata ni tucemanagia nake guko fara ni mundu ungi uyu tona giko tukiaria maundu ma siasa na 2017 no twakire hamwe no Hassan Omar ni ari kanyama karume na rwa ruriri na ndimwe atiriri nyumba itu na ningugite uguo TV kiroko twina kama waka gethe wona makiruma Uhuru kana makiruma Jomo Kenyatta Jomo Kenyatta ungimuruma agika ate na ni ahurukire ithe wa ruriri muthuri ni akirire na agikira na kuria thire ndagacoka ari ukirine ni akirire ni kuri wona mundu akiruma mundu hurukite maithe maitu ni kuri wona ni mari maigo tukiruma mekatiriri wa menza no ona tumuhea gitio Uhuru maita matatu ni agwetete mutumia ucio na kamwita ahiro riu ri acoka karuma Kibaki muthuri ungi urathire kuhorera matuko matari kunene ucio na konda kinyite kwi mianga no ni agituite mitambiro agagikuruka mirine mundu uyu acoka kuruma muthamaki witu uria wihori ngwiraga ndukiro kwa atiriri na niho ngwendaga kuga Cecilia Balile governor conoke ni uyi njiraga andu gikuyu gitu inyuĩ mũranyitanĩra na andũ ta Hassan Omar kuruma Kenyatas Kenyatas mangeninwo ri andũ acio magũcoka makore Jeff na makore Zack andũ arĩa me mũgambo tondũ manina itongaci athamaki aitũ ri Kenyatas tukiuge ma represent uthamaki wa Gĩkũyũ ri tondũ manina Kenyatas mwacoka maingira economically mwanina biashara citu mwacihurithia nyanake mwacinina na magoti mwacoka mwafuta andu arĩa me mawĩra aitũ maga gwa guthie gĩkũ gitu gĩatuĩka kĩgĩgĩ mwanina economy yao mwacoka mwanina pira ciao politically Kenyatas na andu arĩa angĩ maragia mwacoka rĩu mwoka culturally mwambie kũruma athuri mwanina anake mwamahe njohi rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kwa kũhuka nĩkĩ koguo we uranyitana na mikoreno irahura Gĩkũyũ tareke ngwire no wona kari umuthi hari mwandiki wandikite poem imwe hindi ria Nazi Germany yari na bara akiuga atiriri mambiriirie na jeshi makimoraga ngikira magicoka makiingira kuri atungatiri makimoraga ngikira ngiuga ndiri umwe wao ngiuga nie ndiri umwe wao magicoka makiingira kuri communist na socialist nie ndiri umwe wao ngikira magicoka makiingira kuri arimũ na marigitari nie ndekire mwarimũ na ndie ndagitari ngikira riu tondu mangira ri
ngwarĩrĩrio no nguteithio no ona no ũhũthĩre ka analogy ka simple muno to bring that message closer home. Taru ũngĩona mũthee waku nĩ oka nĩ ahũrwo mũtego nĩ agũithio thĩ nĩ ahũrwo ngundi nĩ amunyo magego we wĩ mwana nĩ aruta mũhũyũ we wĩ mwana ũngĩthi kũnyitanĩra nacio maramũhũra mumuhure biũ kana nĩ ũgerio ũrĩa ũngĩmũteithũra kana kũmũgitĩra ona ũkĩmenya kĩmũndũ kĩu kĩna hinya rĩ kota kuoya kahiũ kana woe icembe ũthiĩ ũkĩgũthegĩtanarĩkia baba wanyu ithuĩ tũrona baba witũ arahũrwo akarangĩrĩrio thĩ handũ ha ciana ciake ithi imũteithũre nĩcio irekĩra marũa nĩcio irathi kũmũhũra kũmũrangĩrĩria ũngĩthoma ibuku rĩa Esther rĩ nĩ kũrĩ mũndũ wĩho woigire kĩana gĩthondekwo aite ũrĩa waragĩrĩria andũ ici Mordekai teka ngwĩre tondũ tũthoma ng'ano ingĩ makona tarĩ ng'ano cia Biblia kĩana gĩkĩ kĩrathondekerwo Kenyatta nĩ ya Hassan Omar na Ruto ndararia kĩana gĩkĩ kĩrathondekwo kĩarĩkia gũita Kenyatta's gĩcoke gĩite andũ arĩa mathondekaga indo citũ gĩkũyũ-inĩ tondũ manyarirĩkĩte mũno gĩcoke gĩite ciana citũ cia ihĩ na njohi na maũndũ ma kũragana na arĩa maratũmwo nja makoragwo mbara-inĩ kĩana kĩu rĩ kĩanina ituge ithatũ icio rĩ social cultural pillar economic pillar and political pillar kĩana kĩu gĩaita andũ acio rĩ we ũreciria wĩ safe mũno atĩ tondũ nĩ roiga tuta we ũreciria wĩ safe mũno nĩwona kũhũrana na Hassan athamaki anyu nĩ mahũrwo itonga cianyu nĩ cianyu njamba cianyu no cianyu kamwe gĩtigwo na rũrĩrĩ rũrĩkũ atire atumia anyu rĩ icio nĩcio ituge cia atumia anyu rĩ maga gũtwarwo slavery na gĩko nĩ ũkombo atumia anyu maga gũtwarwo ũkombo na ihiko na gũciarithio nĩ mbeũ ciene rĩ nĩ kũrogwo makoragwo kana matuo meidi cia gũthambagia nguo na kũhũragĩra ciana icio na maũndũ ma matiko kũnene koguo no nyende kwĩra Cecily Barire governor marũa mau wekĩra kĩrore mũthenya wa ũmũthĩ nĩmo magakũrĩa mau tondũ wekĩra marũa magũthiĩ na mbere na kũhũmania na andũ arĩa marenda kũnina bũrũri witũ wa Gĩkũyũ njoke njĩre andũ arĩa mararia na tũcokie ngatho kũrĩ andũ marĩ UDA wa mago gĩcirwo ta wa mũru kũrĩ andũ marĩ UDA meyumĩrĩtie na makarũa mũno na Hassan Omar na in fact mũtumia wa mbere kwĩyumĩria rĩ na araria na mũgambo mũnene mũno rĩ ni Mukami Mashinani ni ndaiguire ire kiroko woman rep wa kuria Nyeri ni ndaiguire horo aririe kuria Naikuru ndetereire ati athii kuria egũkũigua comfortable kuria kwa Nyeri aririe Naikuru mbere ya CS Murkomen hau aririe ku na akimukuma na akiuga mundu ucio angikonde gucenjia ni tukumuingata kiama riu nona mutumia ta ucio ri ni mutumia mugi ni tutaine muno na Mukami no ni arikia kuona ona tukiinaga rwimbo rwa Gabu no turahurwo ni andu matari na wendi mwega wa ruriri uri ngenda kwira na magakirirwo uri ngenda nagira matura muno ri ni ati munene wao ri ndararia ona ndarona tari uhoro apana ingenda kwira Mukami atiriri Dear Mukami wa Mashinani Nyeri County Woman Rep Dear Mukami cokanĩrĩria Gĩkũyũ gĩothe kĩrĩa mwĩna kĩo mbunge kĩrĩa kiugaga UDA kĩrĩa gĩthurĩtwo na UDA mathiĩ demand immediate and equivocal resignation of the Secretary General wa UDA Hassan Omar na korwo ndakwe resign mwĩre Ruto amũbute kana mume kĩama in fact ugo niguo Betimaina niguo araugire ira Betimaina we wa woman rep wa kwa araugire angĩkorwo mũndũ ũcio ndekwehera ona ithuĩ no twehere kĩama-inĩ kĩu akĩrĩ guo haya marari na wa Maua Alice Ng'ang'a wa kuria thiko nake nĩ arĩtie Gigi Kagombe wa kuria Gatundu South nake nĩ arĩtie mararirie me hamwe so at least andũ nĩ marona kũrĩ na atongoria maruma tondũ rĩrĩ wareka mũciari waku arumwo ahũrwo we ũgũthiĩ kũ ona tiroiga titini ndirahũrwo ati aingatwa agicinagirwo nyũmba ugeti we gũtha baba tini ahũra rĩu rĩ tondũ na kiugo kĩrĩa tũngĩhũthĩra ũmaramari ũrĩa urari na Hassan Omar tondu ndanaherari ni gucokera acokera nona ni andika marũa ndagika ĩno makunyũrũria na kuhumia Uhuru wa Kenyatta ingĩenda a Betimaina a Jeni Kagiri ndegweta makiaria na Mukami wa Mashinani na acio angĩ wa gweta Alice wa Thika please a Gigi Kagombe riu ingĩmera atĩrĩrĩ onakorwo kũu marĩ na Kawajiko onakorwo kũu marĩ na Murembo wa kuria Bahati onakorwo kũu marĩ nĩ twoimire tene rĩ onakorwo nyũmba ĩyo nĩ kũhĩa rahĩa nĩ gũthirĩra thira rĩ onakorwo ngari ĩyo nĩ yatũrĩkire magũrũ na twamiumire rĩ ingĩenda kũmera atĩrĩrĩ riu umerai na mugambo umwe muingate mundu wa muthemba ta ucio tondu gikuũ kĩega rĩ Hassan Omar ni mũrahuhu
gikuyu-ini tondu murahuhu ni kuga ora na huhu na huhu itire maitho koguo cio ni mora na huhu na ndeteithika mundu cio ni mademand agwe na eherio kiama-ini macoke arutwo kiama-ini mamutacokirie makinya ma incitement with an intention to spur tribal emotion ni kuri watho tucio penal code koguo no nyende kwira andu aitu atiriri Jeff na niwe kaga no angeria hau Uhuru ni aragwetire ira aroiga atiriri handu ha gwitana metha-ini tuthondeke mathina maria mararia bururi ri mutura mugwetaga mutura munumaga ndungiaka bururi na name calling niguo reraga Ruto ndungiaka bururi na kujokeria scapegoat ndungiaka bururi na kublamaga riu ri maundu maria maraturia ri na arahe na example aroiga atiriri okorwo ndurathikiriria kire kiraria bururi ri kire kiraria bururi ni mundu rariho 20 nyumba ni 10,000 maguta ni 8,000 2,000 ri ni mwana iguthomithia ni nguo ikugura kana ni irio cikugura muci tugwika atia na 2,000 kiu nikio kiriro kiragi na handu haku thikiriria maguta nimo mararehe maundu maya tumaguithia ni twethe njira ri ni Uhuru muraruma riu kimundu ta kiu ri thina wakio gitagwo Hassan Omar ni gikuyu tondu yona ndari muciari Kenyatta agiathana ri Kenyatta became his problem how niki kiu Kenyatta ekire Jomo Kenyatta mundu ta Hassan Omar wa miaka less than 50 agiturwo nikio nyumba itu reke ndimwite na ndinamwita na nyumba kwi mahitia magekekire ri makire ho ri kwina watho wiho gatiba keho no marumire watho tareke jeta gikuyu gitu Jeff na ndikumete na nyungu tondu ni thayu nyumba itu mwaga kuracuria maitho mwaga kuracuria imone muikie maitho mone kuria turorete tukuhurwo na twihure na kuhurwo na twihure ni kuga atiriri ona tukirumagwo ri ona ithuĩ tutige gukorwo turi athoria twi hamwe mundu wothe uroya kamero ta gaka akaria ni atige kwaria na urume mukigu agiciria ni bururi arateithia wa gikuyu mundu ahurwo ni kwigita egitaga tondu kwira gwatiri na gikuyu kiaga karaguthwo niko koi uria karigita niko koi uria karigita na haria ikagio tiho ikagatia tiho igwaga tondu Ngai ni akoragwo ena mubango rekei andu maratugeka ri tugerere njira iragereirwo ni Uhuru muthenya wa ira ya gwitia thayu ya gwitia uiguano ya gwitia kihonia gia bururi handu ha andu tondu no njiguite atongoria ngi nao mara kamero makarumana mara kamero magaticana mara kamero magaikaniria ciugo na andu aria maraturuma andu aria marenda kuhahurania ruri na kurumena ri metereire andu tacio metereire andu akumacokeria metereire andu akumaruma metereire andu akucokia ati mwaikia ngundi tugaikia iteke mwaikia ruhiu tugaikia migui mwaikia waruthuku tugaikia ngo metereire uguo nyumba itu mutigacokanie na andu acio atongoria ri othe makona hinya wa kwaria gikuyu-ini ni maarie riu ni maarie no matige gucogera matikae gucogera ngui tondu kwiragwo Uhuru araririe two wrongs don't make right uri Uhuru aragereire ira ri ni maarie na ugi Uhuru aragereire njira njugi muno ya kuga ni ndiraigua ure mureka no tutikugera njira iyo reke tunyitithanie bururi na bururi uturagio ni thayu bururi uturagio no iguano kura tuka thirikari irenda kuge na githagathago giki ni undu wa finance bill tondu iri na tumaundu twina turarakarie muingi matirenda muno mafocus muno na finance matiengi ugire atiriri umuthi tondu ngwigweta wa werwo ni mundu wetirwo Gordon nituma na mucemanio kiama-ini matiengi ugire atiriri finance bill we no ri tondu is a document in public kamiti no yoyaga mawoni ri keta gikyo mawoni mandu handu ha kwira andu makire handu ha gutindikiriria irio kanua cia mundu utarenda ri handu ha gutindikiriria mawatho watho-ini ucio andu matarenda ri mutithikiriria andu maroiga no na ni uri muno tondu ngwiciria chairman wa kamiti iyo ri hindi iyo ngimenda kuongerera mugate ri orio ni kigata momogere mugate na niguo basic commodity ya breakfast meci meingire oigire andu maria nduma na maria ngwaci okorwo ndungihota kugura mugate ri thiukarie na nikionaga amenetwo ni andu akwa omoro na kahurwo na njira nene muno ni undu wa gutuhuka na miario itari miega atongoria itu matikarie miario itari miega ya gucogera muingi wa keri finance bill oko marenda kurehe githagathago niguo ihituke ri makurehe githagathago ihituke icoke tumure ngui bururi na by the way ri Uhuru ni raugire atiriri ira bara ya 07 ri ndiambiririe 07 acha bara ya 2007 ni raugire yambiririe miario augire wega yambiririe na miario miario radio ni akina Hassan pole
tuyuka riu guciara mwana ngiri 2,700 watumire gukua andu 1,300 no gituma andu 800 matuike displaced andu angĩ matire macoka kwao Moro angĩ matire macoka kwao Kuresoi angĩ matire macoka kwao kure guothe maumite ni undu wa mĩario ya ratio 05 06 07 andu arĩa mararia mĩario ya gutuhuka ri especially thutha wa gucokeria Uhuru tondu senator wa Nandi senator wa Kericho na MP wa Kapseret ni mararumanire muno ira Uhuru alikia kwa umuthi sisi Barire na Hassan Omar ne mandika marwa mairumi riu ni hodori atiriri kaire tugaitu karurire governor wa Embu kai ugikorwo wi wa raithi atia kuhuthikaga tukihurwo no wanyitanira na muturuithia na mutumeni na mutuhuri wa muteithia gutuikiria itimu andu aria maranyitanira na andu aria marari uguo a nyumba itu ri kai mugagikinya hamukende bururi wanyu ona iko mutitwendete ri tondu kuria mukiri kumuraiga tu tamuri kata gikinya handu hakurugama na ruriri turugame na ruriri tugia atiriri ithe witu wa ruriri ni umwe ni Uhuru wa Kenyatta ndari kindu arenda kira giothe angiendire ni aheirwo bururi tuikare thutha wake atutongorie na gutugitira tondu niwe mwigiti uria munene Uhuru niwe mwigiti wa bururi uria munene na niwe ina hinya uria muingi muno tondu ni atigirwo ena resources cia meciria na ndakiagitie ena hinya wa kwaria ena hinya ena utongoria no thamaki in fact Uhuru na niwe nyonaga ari 3 in 1 ni njamba imwe ni gitonga tonda kiringia na ni muthamaki ana thana na niwe ina muthi mundu tocio no where shall we get such a person tutingiona mundu tocio no tuonera ithi thaici tutingiona kogo rekei atongoria itumokire ndagika eno nyumba itu na kondu ndurweka kaundu kega ukirai muingate kimundu kiukiretwo Hassan arutwo kiamaine tumutware igoti-ini athitangwo na thitango cia gucogera na kuruithia muingi na kumenithia ruriri rumwe na nyumba itu ndimwira mutigathira nyumba itu ndimwira mutikahuka nyumba itu ndimwira mumubangiri uru niwe uritigagwo na maithori nyumba itu mucori wa kuninwo kwanyu akaninwo tahamani uria wendaga guita Mordekai no arikirie kiana kiu nikio kiari giake na inyo nyumba itu ngai akimuigaga nake mutwarithagia na mbere na kumugacirithia tigai gwika maundu mangirakaria ngai tigai uthukangia wa indo tigai kwimena tigai ngarari Uhuru aroigire mutikanoige mutieri mutierirwo na riu ni ndacoka hendu ndaiguite makiuga ndugatwire na thimo riu utwire horo cararuku ni riri ni pastor urarugamire witagwo Ndegwa mwega muno aroiga andu moigaga atiriri hindi ingi matia kunyitire tondu aragia na matemo na thimo riu ndukarie na thimo na nerekire wega muno tondu Uhuru yuka kwaria ri ni aramutegire na mieri iriku Uhuru Kenyatta arugama kwaria ri tondu riu ndiraikarire thi ndirahorera ri ndari handu ahuthirie thimo nditu ti wau hakuga megathe itonga irumi na ki araririe cararuku na araragia na Gikuyu kundu kuingi ona kone araragia na Githweri ni undu wa mundu wetirwo Ole Kenta na Matiang'i secretary general na presidential candidate aroiga atiri aya ni atongoria mundu ta Matiang'i ri ti Mugikuyu na ndio ndinamurehera Mugikuyu ati tondu ati ndi Mugikuyu acha ni njui kwina Gikuyu mangikorwo makienda gukorwo haha makiretha giti gia bururi no mundu uria ngihotana na bururi uyu na mundu uria nyonete na cieko ciake ti kuigua ni mundu wetirwo Fred Okengo Matiang'i uyu no ngihotana na bururi uyu na ndanaruta wira nake mungithie no uyu ni ona no hotari gugatiga kwaragia tondu ngamutiga moko-ini mega ma Fred Matiang'i koguo ri akiari uguo munene araragia na Gikuyu kwira andu ake atiriri ni murenda ndimwire uria murenda na ni murenda ndimwire ni mukoretwo mukinjetera ndimwire uria tugwika no tugwika ni maundu mau mathatu wa mbere kiamane kia Jubilee na gutiri kundu kirathie wa keri no nginya tuthure atongoria tutigane na ateti wa gatatu mutikana henio na mutikana gere njira ya mwagerire hindi iweki ikarai na thayu na mukikare munyitanite mwethe andu aria mangicokia riri wa bururi witu na matura maitu ucio niguo nduria uratutwarite Kiambu muthenya wa ira Jeff na short stint na neraugire okorwo mundu ni aremetwo ni wira uria naguo atigane naguo areke wira ucio une andu aria mangioho na andu maiguo kiriro kia muingiri aregire giitikwo itikai kiriro kia muingi andu aria mathuritwo president wa bururi ma MP ma governor itikai bu ya muingi tondu muingi oni nyu mutongoragia kirinde giki ni kianyu na ni kianyu na Ngai mwakirega kwaria na guthikiriria kirinde giki ri mwarega gukiaririria rira kwina uru ri mwarega gugicaira rira kina ruo ri mwarega gugithondekera na gugithaitira mawatho ma gugiteithiriria biacara-ini ciao na micii yao na githomo kiao na maundu mothe ri mugagikuira ri na hano higira kuri andu aria tuthurite mubunge waku ri arateithia
atia kuria buga ukwaririria tareke gwire Jeff kaundu kahuthikaga maembi maingi muno ri matida makiuga ati basari ni njega muno no eheagwo andu othe asa mundu othe muciare gikuyu-ini ri indegi gukorwo ena access to quality education yini koguo ri abunge itemegie kunyitana na kuga mathukuru mothe ma ndĩ makome free mbeca icio othe iheanagwo ni kuma president, governor, senator, woman rep nake tuge tukurehe mufumo uria Kibaki na Uhuru mambiririe gutiga githomo giothe kia day school riu no rajirihagwo ni wa meri ni wa matatu ni wa bebe irebe ni wa mboco tutige kurihia andu mbeca thukuru handu hakuga atiriri riu thaa ici kurarihwo 9,000 Jeff ni ndio thomithagia ciana 2-3 tamu imwe mugire ha 12 ndiri mutumia ina twana tutatu ri 36 MP wa guka gwitia mbere ya andu ne heanaga basari ri na aheana 5,000 na he otwa na 5,000 wina twana tutatu waheo 10,000 no ukurihitio 36 22 ukurutako ta muciari ina we wacie barua na he kuritwa koguo ri ithuĩ tungiuga atiriri ambugete manyitane ndagika ino macaire muingi witu mathondeke program ya githomo kingithomwo ni ciana ciothe tukiuga wa guciarwo wa kurerwo wa gikuyu na wanja tuteithie bururi witu tondu bunge no ina hinya ucio ina hinya githomo gituike affordable for all niguo ciana ciothe mathukuru maria me boarding ri riu thikari gitigo igisubsidize kundu kuu abunge itumegie ukorwo me proactive megie ukorwo makirugama na mwari umwe tariu nindiragucayaga ngakwira na ndathie bunge ngai andeithia tondu nindirona mwathani ngijigwira tha ndagika ino karibu ko wahura ndona tari ukwiraga uhotani uyu ni witu ndona tari ni ukuinagira tondu riu hindi yo ngidakire okuo Jeff na niwe twari ona haha na ndagitwarithirio ni huho icio ciari cia Wilbaru riu mwana rita riri mashak riu mwanga riu rita riri tondu ndoka na rita riri tondu riu ndoka na nduturari na kiama kia Uhuru wa Kenyatta ri na Matiang'i ingikinya bunge ri na nikuhoya andu akiguma makanginyia ri no nyende muno gukagarirukia kanyamu kaheo getagwo Central Kenya Parliamentary Group abugera mathuritwo gikuyu-ini ri tukagia na consultations tukorania atiriri mathina maria mari gikuyu ndaikeno ni mariku nitugukugite ciana citu ni ireita niguo maundu mothe ri to mbeca nete tungika twambiririe kuhamazisha ciana citu tige kuita wa keri maguta maya marahaica ri ithuĩ ta caucus ya Mount Kenya ri twaruta community hana atia twaruta demand ici na ici wa gatatu guaranteed minimum returns ya irio citu waru wakwa nyunya ndarwa kahua na macani magwitu Murang'a miraa ya kundu gwetirwo Miru waru na indo iria ingi ciothe iria ni ate tungika andu aitu maiguage ni mathurire atongoria mamaragiririe Jeff ni uyi head twaragiririo na atongoria aitu muno tukaiguaga ma ngai tukaigua wega ni twaragiririo ni andu aitu umuthi uyu ri Wanjiko wa kawaida ni igua ni mwaririria ni ambunge ake ni igua he no tingiaru yani ni aiguaga emukiririe murigo ni aiguaga kwi mundu ramuthikiriria ndaraigua uguo koguo uguo niguo hura roigaga twethe atongoria tutigane na ndeti tugicokereria ni tuguka tuhutie mau mangi nigetha tutaririe kio muthikima giaki kio muthikima aspirants tukwamukagira ma defect cia maicingi na road map ya Jubilee Party kuria Karau na Kenya yothe aya tombe tukiri hanini nigetha anjitire muhotani renda kuheana 15,000 hena 15,000 nigetha mundu ucio tukuhinga nake okodi kota kuheo ngiri akinokie kanyamu kega na nguhoera kwa thimu tugaire na Gordon Iradi moshagai itire maidori akuradi mawe dogerumeka akohigorera gotiro gehika mugarura nyuma maodo agarorete irumbia gashitwira thimo demohotani na digehoteka demoradi mena digerumeka maratumire baramu okenume okara
aya nenda tumira muthuri gwitwo Boniface Kamau Mburu. Boniface Kamau Mburu. Hello Boniface. Yes, ngakua. Kwerwo atia? Mutiriu. Atire wi mwana uriku baba itu? Ni mwana wa Kajiado. Kajiado? Ya. Aha, ni ukuigirite kwa cheza? Ni bigirite. Aha. Uthiri ate tatu taririe mutaratara. Dai nyaka 779 high. Aha. Ate? Na Kajiado diama niki kwina kathina kidogo ka network. Oga network. Aha, atuwashagura box iriko? Agura box na battery. Aha. Ya dafuza. Okay. Aya, riu ni ndu wa kuingira kuria gwa cheza ri. Ndawikirie ciringi 15,000 nigetha uhote gwika tu maundu 1 2 3 na uhote uthi na mbere na kuingira kuria gwa *779 hash. Kuingira kuria gwa cheza box ugacagura box imwe gatagati ka box inya iria ci hau na no guthi na mbere na kwihotanira. Wacagura box yakorwo tari kindu na ithumo no utoga guikiria kanyamu githi tiguo. No kino tuko mwega Boniface Kamau wa Mburu. Asante sana. Aya, ucio ni Boniface Kamau ni amukira ciringi ciake 15,000. Twina Rosie Jerry ngari nake ni ahotanire ciringi 3,747. Hena muthuri ugire uretwo John Nyaga Buri nake ehotanire ciringi 1,748. Harrison Mwangi Kiiru ucio ni ngukoretwo ndarie nake na thimo. Hena muhotani ungi David Irongo Mwangi, Simon Githakwa Kamau, hena James Ikino Maina, hena Helen Gatwiri Kathoni na mundu gwitwo David Kenyua Wangari, John Maina Boro ucio ni nguhurire thimu ndamutumira ciake 10,000. Magdalene Muthoni onake ari na ciake. Patrick Ngethe Regei ni ingi muno. Julius Murithi, Kunyinyi, Catherine Waboi na James Mushiri Ndungu. Acio othe ni aria maingirite guku gwa cheza na makehotanira kindu uguo. Na wingira kuria gwa cheza kuhinya *779 hash uthie ucagure option 1 hare ya cheza box. Wingira cheza box ni ukora box inya. Box icio inya igire cina besha, igire itire kindu. Ngeje guteithie ucagure box imwe ire cina besha na ni ukwanirirwo ta muhotani kana ni ugutumirwo besha cingire thimu-ini yaku ukorwo uri muhotani. No nawe wahutia box ire tari kindu na ithu na guko tuga guikiria besha nigetha umenye gwa cheza mundu ndarauma utheri. SG eguo rugwiciria riu ni ta turathi tutirihite. President ni araririe uhoro wigi mitaratara, uhoro wigi kugacirithia kiama kia Jubilee na nitarathi uguo ehereire utongoria wakio. Arogire atiriri tigane kuiyo ayirwo kiamari ni mukirora maruta wira ucio ri aria mahuthikite gutunya Uhuru kiama giake ni mumoi tiga Ahuru murirwo ni mathina. Arogire mathina maria matari makwa makwirehera mukigeria kundunya kiama na kunjonorithia ri ningi ni anite kiama na ngathie kuhuruka no ni nyuma njokirie ha ona arogire atiriri ira ni hindi kiama kiagia na andu eru. Jeff ni kuma twahirwo wira uyu January tutirari fully gazetted turani ni meria tutai twaheo madaraka ma kiama tondu ona thutha wa kunimwo ta aigithia eru tukimete officials eru thiini wa kiama kia Jubilee tho icio citu no ciathire na bena kuhuthira o andu me thiini wa kiama kia Jubilee gutura matugekaga gutura matuthinagia gutura matuthegethaga gutura matucoka na thutha. Andu acio ni maratuthiinirie muno until last week ni gutura formally wa gazetted last week nikio hura andu aria eru a kiama ni atatu. Wa mbere niwe tondu wenda kire mweru party leader aroiga deputy party leader wa kere niwe presidential candidate Fred Matiang'i na aroiga mundu wa gatatu ni Moitarel Ole Kenta
secretary general wa kiama kia Jubilee leo nani ndikira munini wake munini wake tini mukui mondo wa thuri acio mari atatu leo ndi manyitagira mondo manjira ruta document ino ngamicomora ngamane manjira ruta certificate ino ngaruta manjira ekire no hau ngeka atia ndi makuagira mari atatu ndi makenaga muno ni wira ucio tondu ni ndikire munini hau muno koguo ni ngenaga ngitungata thuri niguo nani ndatuika muthuri wa matura nguru ngatungatwo ni anake akiriguo na no wega tondu ukire mundu hada nikikaga atia nikio agethaga koguo ri Uhuru ni raugire kiama ni angikineanite no ni tondu uria mwamuikirie irima ri na ukumuthinia ri andu matunyita kiama giki ni muwi ni Sabina mena kanini acio ni andu mahuthikire na ithu citu magitunya Uhuru kiama na Sabina agithiururuka muno bururi uyu akiuga ni wende party leader ona ni kurikana hende etirwo ni Ruto my colleague party leader kunanio urio kugaga urio kugaga ati babanyu ahurwo ikumbo na inyume hara mugitheka ta gutha baba mundu na muguthanda we no arakarira babanyu ahurwo itekere ya baru tondu kimundu kiu kia muhura rianda kia murunda no we no arakarira babanyu ahurwo itekere ya baru uguo niguo mekire Uhuru wa Kenyatta atunywo kiama matuire party leader ni Sabina Wanjiru Chege na nijigwa thoni muno tondu tumita itura rimwe kule Kenyona na nijigwa thoni na thithi dona ati itaga party leader wa kiama kia Uhuru na ni kiama kiu nikio kia nominated anominated na Jubilee party yet ni atunya ithe kiama amuhaka ndoro acoka mundu rarahurana na ithe mathie kunywa makiria makitaga atongoria example ndimuhuthagira na riri Jeff na ni example tondu kionereria no kiega ndimuhuthagira na example ya riri mwariguo atunyite mutumia waku we mwana waku wa muiritu ahure mamu wanyu amuingata mucie aikare kuuta mutumia Edwa ni mugiro na ngoma nyingi muno icio ni uguruki kwasa nani kiundu magigi matangihota kwirika ati we ne baba wanyu urahura mamu wanyu umurite mucie uikarage kuna na ithe ugo nigo Jubilee yekirwo nogo nigo Uhuru arageregia kugaira it was a shameful act datunywo na secretary general witagwo kanini kega niyo meriro marathirukire guko makiugaga Ruto na UDA ni moire kiama kia Jubilee marakihurithia ndudio marakihurithia thunguri kiama kiu kiraikarie miaka 3 igoti-ini gikagio marima na hindio kirari igoti-ini ri na nigukwira uguo ri tondu marua ni mandike forma riri kiiro milioni 300 ile cia political parties na nicho tondu mbeca cia muingiri ni kuri andu magucitahika na ndaigo uguo hata deputy secretary general Jubilee party andu acio ni mekunyita marua mao next week mbeca icio ri to citiari cia Uhuru citiari cia members cia Jubilee ciari kigina kia muingi ile citogwo taxpayers money ni igoti ria muingi mbeca icio ciarutirwo ni ukuirikana andu magithie mukaingira bengi igiri thainya kiroko na thaa kenda mukaruta milioni 100 one day koguo na bengi icio ciateithiririe kurutwo mbeca ta icio tondu ngiruta mbeca ta icio cash ona cio ni tugucithitangira ho na ndigũcigweta no bengi icio cieho twathi igoti-ini ni tukuci enjoy gwenda kuga atiriri bare tondu irathirire na Uhuru gucokerio kiama na igoti ni ukurikana ni twekire kindu getagwo special national delegate conference September last year no sorry November September last year ri kiama niguo giacokire moko-ini ma igoti rikitua kiama giki ni kia Uhuru wa Kenyatta secretary general wakio riu hindio ari kioni na officials aria ni aya no nuthu yakio ri chairman wa kiama etagwo Zuvia ni athiete director of elections hindio ari kanini kega ni athiete agacoka gukoyo andu aria angi othe maiyete nginya munene wa youth makaiywo othe magathie kiama ndege acokirio moko maitu ri Uhuru ayuka replace andu acio kugerera special national delegates conference na NEC riu hau niho Zaki Kinuthia eteirwo ni Uhuru wa Kenyatta na president agithaitha muno retired president akinjira rugo kai muthondeke kiama giki ndina mfango wa gwitigira anake ndenda kumunengera mwigangare muke mutongorie kiama giki mucoke muthii mwethaite nakio mucoke mugitungate tondu kiama kina legacy nigiakite mabarabara nigiakite reri nigiakite nginya Kilindini haba nikiama githondekete maundu mangioneka alinda mama nikiama githondekire maundu ma thukuru TVET Zak tondu ari party ya thirikari yakwa ri come and become the deputy secretary general ngimera muthamaki wa najeta nie no ciegamba ciakwa nguka ndikwende ciringithie ndina kibande uhake munyu nie ndute wira uria urenda ndu
uguo niguo ndokire Jubilee to ni ndakire PNU ahuririo last so niko resign rekodi niko resign inge ahuririo last year akinjira wiharirie uguo niguo ndirenda mwike na kiama kia Jubi koguo ri Uhuru ajitari I had no alternative nigo kakuruta wira na kiama koguo ri ni angineanite kiama giki niguo rajuria na tondu kiama giki gikoretwo kina ironda ri ni hindi cirambiririe kuhona ngwiciona nirona na hindi kirokira nikira kometa na gikoragwo idea ari gukiuraga na ni kiuragagwo niki niki yatuma gitunywo kigereirio Wanjiru Wacege kiama giki kina abunge 28 niki kiama gia gatatu Kenya kiria kinene muno kiama kiria kia na andu aingi kiari UDA kiama kiria kia na andu macokete UDA kiari ODM kiria gia gatatu kiari Jubilee gia kana kiari Wiper koguo ri Jubilee no nginya ingianinirwo ni UDA niguo yambe ingire rungu rwa UDA yengira rungu rwa UDA ri yakituka kiama kimwe kinene ri mathie riu magure ODM na mamithogothe ODM yonete ure mundu aonaga ena biribiri niuru ODM ethigithitwo matumakabirwo ihiwite kuhiuha koguo rigutire kiama kingirwo kina Democratic Party ke Democratic Ideals tika kiama riu kile kiracokirio moko-ini kia Jubilee na niho turera andu aitu atiriri Uhuru araugire atiriri maundu maireira wa mbere kiama kia Jubilee kiho ni giacoka raini ni giacoka hinya gitire na cira igoti-ini onako kurio tumundu turageria gugithogotha tumundu tuikaine muingi-ini Rabrosas kana Gadflies negi iria ciuka nyama-ini no ciumite mai-ini ngicio tondu no kugutha iguthagwo ri ikokuga ati ni gikuyu ndu riu mukiria nyama ni guka ngicia kioro ngite yo ya kioro ri ndu ni kugutha guthagwo ekoragwo ndungimeheria ni twethete anake na ni mekumihura na mahuti cikue athuri mahote kuria nyama kiama kia Jubilee kimoko-ini ma muthamaki Uhuru wa Kenyatta kimoko-ini ma mundu presidential candidate wetagwo Matiang'i na secretary general wetagwo Moitarel Ole Kenta kiama kiu kina maundu araugire ira grassroots election ni cigwikwo andu ni megucokerio kiama mathure andu ao ageni na aria makoretwo me loyo taru kwanyu ni Nyandarua ni gukugia Wanjiru polling station yaku ni riku wikuria gicagi hinde o inukite Githabai primary nona ate Githabai na ndakire Githabai mathiko ko muthenya ungi Githabai akiri mucie ndarega turetwo Karia-ini Karia o hau uguo handu au na turathite mathiko ma muringireire hana haria Kanyanya-ini kana ndingimenya wega tondu cifo igire hau hetagwo Karia ngikimena na gwitu ni kuri Karia-ini no ndingimenya no twari Githabai ni mutumia ule koragwo ari wa Jubilee Women League County Women League President wetagwo Elizabeth mamu wao ni erega ni ahurukite ko twarite mathiko mauta kiama riu ri hau Githabai ri ni he guthurwo andu a Jubilee macoke mathie mathurane ward na ward ithurane constituency na constituency ithurane county na county yuke Nairobi hau ni ho riu magaitukora National Delegates Conference koguo andu ni mekugia na kanya ga gwithurira atongoria ao aria marenda matongoragie kiama na wakeri aroiga aroria andu othe ta Uhuru wa Kenyatta we ni ta Uhuru wa Kenyatta ndoria andu othe maraigua uria ndiroiga ehi ni marajigua uria cokagira ehi ni mwajigua ndamuria kiama giki mutikanathurire mikora thurai atongoria a kiama giki niguo ni ta munene wao hote kumera uria wira urutagwo torira na korwo ho hotage kuma guide riria marenda uteithio wakwa na andu ingihota kwihoka ati ndamatigira bururi rungu rwa Matiang'i bururi undu gathuka bururi undu kora bururi undu kaiyo na bururi undu kerorera thina ugithie na mbere koguo road map ya Jubilee hana uguo na no agicokire yake gweta mundu wetirwo Wilson Kigwa candidate witu wa kule Olkarau candidate witu wa Jubilee na umuthi ni anene maratathi make IEBC riu umuthi andu aria makrietwo umwe wao ni witu wa Jubilee na campaign riu ni hindi ciambiriria Jubilee ni rahoya andu oringi itongoretie ni Uhuru wa Kenyatta uria urarugamirie Wilson Kigwa ni turahoya andu a Karau metikire gututhurira Wilson Kigwa engineer mamuthurete mubunge wao uria ugukorwo ari mubunge meri 12 ginya githurano kiu kingi athie na bena rora rutagwo ni kiaraho na second agiteithirio ni kiama kia Jubilee kiria kina legacy njega ya kuruta wira na tugitia kiama kiu ri tutirera andu mathure kiama tu turera andu mathure candidate mwega tondu muthuri ucio ni uwi ni enjeirie andu mai anathomithia ciana ni muthuri ukoretwo utongoria-ini nginya wa county koguo ti mundu mugeni turarehe ni haria gukwiraga mutongoria na muteti aingi ndirona makirugama ite kou ri ni ateti gutire kindu mangionania angi ni andu mokioikaine ona mitugo yao muingi-ini angi ni andu
oria mahana no uyu witu uretwo kigwa no tuonanie tuge gwake mucii enjire mai nake mahingurira muingi kutoru guti gwakinya mai itura rira ikaraga ukai munywe mai mwathura ni ngamenya uria ngamuthondekera wira uriku nie ta deputy secretary general wake makia Jubilee no uria urarira Uhuru akiuga kiama ni gikugia na hinya ona heka Uhuru araugire gakenetie andu muno araugire kanyanga nchi yako kwa nguvu na raha niguo rira gikugitu mwame no mutikemene kinyukie wega ta muruthi wa njamba no rukuria kiria wina mwago koguo na karau no guingira andu aitu na mwina mwere wa guitira nyoni kuria karau kana riu ri tondu nyoni itingikiumba handu hatari mwere ri ndatigiria njau ndude nguiguite ni mwaborirwo muona uyu riu ndakirwo mwere riu ri ni tukwetha kiama gitiri na mbeca cia kuruta no ithu tutikire aharia ruwa chacha tugucokanirira tandu akia tugateithie muthuri mbeu njithi ri kiama kia Jubilee kigite ha mbeu njithi andu ta Gordon na Shohi mundu angiciria uge ni guthi kurugama kwao na Shohi ni guthi turekire analysis ya kiama kia Jubilee tugika SWOT strength ira nene muno twi nayo ni ati 90% ya andu aria maretha ite nginya cia governor na kiama kia Jubilee ni under 40 that is what was surprising dikikani tondu Matiangi etitwo ni a Gordon I think that twagirie gwetha reason ire yo gutronire majenzi ni mometire Matiangi okiarugame president kiama kire rathurire ri then it goes without saying jenzi jo makumuma thuma by the way tuna pressure kiama kia Jubilee pressure tari umuthi twatinda ha headquarters na Matiangi tukiamukira defectors acia maire ingi ciothe guku Nairobi au ni honguragi mari ma mbeu njithi mahana atia niwe tuma na aspirant igana andu anini 312 Nairobi 312 tondu ni nyuma nao nyuma MC andu 312 kuma governor senator woman rep MPs na MCA gitega president no kyo matare maroka tondu gikire na mwene gikire Matiangi package ya andu areme andu anini ni andu aingi muno koguo turoiga ni atiriri the first thing we are telling young people ni ati turamahe the best candidate in the pool gitega president ati ona mugathie muthurwo ma MCA magava na maseneta na ma MP ni mugakorwo mugitungata muingi na muthamaki wa bururi mwega makiria muno urio mwagireire iyo niyo package ya mbere turaherwo nini wakeri tukamera ni tugakorwo na kindu gitagwo democracy within the party thie ikuria kuria ndui mumaiguithie no ona inyu mutaguthurwo ri nomination cia kiama ri ukai reke turute wira wa Matiangi oya bururi ri ndakaruta wira na andu angitiga o inyue no nginya mukiruta wira ucio irio cio murenda ukaria ri to nginya mukiruge rutai wira na njira ciothe cia gwetha kura koguo andu anini maraigwa me at home tondu ni marona muci uria uramaigua no tarametia mbeca no taramabora ni muci wa Jubilee kiama gitu kia Jubilee ri gitiri mitugo ya gwetia aspirant mbeca na no nyere kuya mweke uyu kwira mundu wothe urenda giti bururi wa Kenya ugigetio mbeca ni mundu wa Jubilee ati ni official wa Jubilee ukajira so matiraruta mbeca gutire mbeca turetia andu Shohi no gwetia mbeca Shohi okono enda kurugama ri uka Jubilee itu tiretia andu mbeca itu ikonyaga andu ngingo itu tihuraga thimu gwetia mbeca tugetia mbeca nomination cia tangathwo tondu hindi yo no nginya tugicokanĩria mbeca cia guthondeka nomination na ni ureragwo statutory deduction statutory contribution ni kwero MCA araruta ngiri cigana ona no tondu ani andu anini ri kiama kia Jubilee na kuria karau ri turagite andu anini matikuruta mbeca PWD matikuruta mbeca atumia makuruta nuthu na athuri makuruta mbeca subsidized tondu mbeca iria cirutagwo nomination ri cikoci cia guthondeka nomination ni wega andu mamenye kuhaririria mehe ni tugiko turetha gitike mwe na Shohi nawe ri twero turute ngiri igana niguo cigathondeke ballot paper cigathondeke ballot boxes cithie cikarihe wira uria gukorwo kirutwo kuoko ni agent na ki koguo ti mbeca ciagwa cigaikio muhuko ni mundu no ni kuri ciama ciretia andu mbeca kwina mukayo muingi muno kuri ciama ciretia andu mbeca cia gwika maundu matari na utheri na matari na ukumia wa wira wa aria mararugama kiama kia Jubilee ri tikimwe gia ciama icio na nikio andu anini maragiuka maihuririire kiama-ini kiu na nikio marakiumbirira tondu kirareka we witore andu-ini thiuhuthire ritwa ria Jubilee ndukurio thondeka nguo cia Jubilee ndukurio endia Matiangi ndukurio endia Zaki Kinuthia ndukurio ta kurio Kigumo na Murang'a weri fata ni umenye hinya waku niguo ugagutua kiu urenda gutire mundu ugagutunya tigiti na Jubilee ndikendia tigiti
ugo ni gwenda kugira ha tutire na mubango wa gukendia tigiti na tutire na mubango wa gugeka zoning ati Nairobi twatigira kiama kina ati ithuĩ nĩtweherera Jubilee gakona ite 6 president ni umwe magavana ni gakona 47 umuthi nĩtwamũkĩrire MCA wa kũndũ gwĩtagwo wa Rakaba kũrĩa Mandera County na nĩenda kũrũgama senator nĩtũmwamũkĩrire twamwĩkĩra ngũbia aretwo Abdullahi Osman rĩu rĩ nĩtũgakorwo na masenator women rep Kenya ng'ima koguo tũrorera andũ anini rĩ package yao nĩyo na reke ngwĩre my brother Jeff gũtirĩ kĩndũ kĩmakagia teti na rĩrĩa ũgatua kũrũgama gĩtĩ haha ũyũ nĩgakũringa ta kũmenya no ũkorwo wendetwo nĩ andũ no tunyuo tigiti by the way kairuku niki no ũkorwo wendetwo nĩ andũ tigiti wenderio cohi ono tathiaga ground tondũ nĩ aine na Zack na Zack niwe mwandiki munene kĩama-inĩ kĩrĩkũ wakorwo he kĩndũ gĩtuaga andũ aingĩ nda nĩ kĩu na nĩ kũrĩ ciama cirĩ nĩ mwega nomination kana mwega consensus nĩtũgeka no will do nomination karau mũrekire consensus no yari consensus actually yari negotiated democracy yao enyewe one maiguithania nĩo mokire marĩa atandatũ nĩ makĩamba makiuga niĩ ndigũkorwo ho gũsupport cohi koguo rĩ kiama gĩkĩ kĩa Jubilee rĩ gĩtigakorwo na direct nominations ũguo nĩguo tũrenda kwĩra andũ number 2 nominations icio cigakorwo ciĩ so transparent technologically wahotwo nĩ ũgetĩkĩra uge na nĩma mũndũ ũcio rĩ nĩakũngĩrĩtie nganya ũcoke tũikare kĩama-inĩ gũtirĩ tigiti ũkendio na nĩkĩo ndĩrenda kuga rĩngĩ mũndũ wothe wĩtaga official wa Jubilee wambe ũhakikishe ũtananeana mbeca nĩ official ndĩgakorwo nĩ mĩkora official ta Zack Kinuthia ũrĩa ũkĩũĩkaine atĩ nĩ deputy secretary general Kenya ng'ima angĩgwĩtia mbeca in the name of the party ndukamũnengere tondũ ndarĩ na hinya wa gũkũheithia kana gũkumithia tigiti na wa mũico tondũ niĩ ndirutaga wĩra ũcio wa gwĩtia andũ mbeca mũndũ wothe ũragwĩtia mbeca njĩra find a way ona akorwo nĩ gũkũ kameme ga kainoro kũnjethera ũkaũnjĩra nĩ mũretio mbeca na mũretirio nĩ mũndũ ũrĩa itang'ania na ng'ania we will take action including guthitanga mundu ucio na gucokeria mbeca ciaku koguo kiama gitu ni kiama kirenda andu anini muno mathereme na Uhuru ni raugire ogwo ira vijana lazima watafute viti na msiseme tu kuongoza ati ni wazee hata nyinyi mnaweza kuongoza anake mararugamire makira moko iguru ira koguo onani ugo no ungienda kurikia na tondu ngwirire kila mwamba ngoma huvuta kwake wanaigua ogwo kila mwamba ngoma huvuta andu aria mathondekaga ndara mari ithondekagwo ikigucio na nja kana na thiini gucagwo na nja mundu arathondeka ndara mari agucagia na kuria ari kana na kuria atari aragucia na kuria ari nitiguo riu kila mwamba ngoma jawa wa kita kiria kimukeba gike kugucia na mwena wa kugucia ruwari kugucia na ukita na kuria ri mundu mwe uretha giti munini ri ni Zack Kinuthia na ni aikoretwo agĩetha gĩtĩ kĩa MP kũrĩa Kigumo na kĩama kĩa Jubilee na no nyende gũcokeria ngatho mũno mũthuri wĩtagwo Mwarimũ Chege wa kũrĩa Irigũ-inĩ nĩ twarĩ na mũcemanio mũnene mũno harĩa Irigũ-inĩ Jeff gwĩka ũguo ngathiĩ gũteithĩrĩria mũthuri ũrarĩ mũrwaru ritho na kũruta mbeca cia kũmũtwara thibitarĩ tondũ SHA aranjirie ndaramũrutĩra wĩra koiga nĩ gũkĩgeithia andũ a itũũra rĩu niĩ ngĩcirĩtie na andũ a itũũra ndigwĩciria no SHA ingĩnyua na mandathi ngeithie andũ na ndekĩte mathabu gũka andũ 300 ngirikia harambe haria ndari kwa batari ndakorire andu 800 majetereire na ni thaa imwe no tuko marenda kuona ati kamugure maitwetagwo mugure rimwe marenda kuona kau kamugure na nduma ni ingirire ndagerire kumathaitha nyinuke makenjera ngeinuka abo twaririe ni turamenya ni twahingicire hindi iyo engi no rita riri niwe uko twaririe munene coke uinuke ndamaririe hau ngeinuka ndiari mata ndainukire itari mata ndagerire gucona iromo mutumia arige gukugerete ko koguo ri ndacokeria andu a kuria Irigũ-inĩ ngatho matokoretio ni muthuri wa ruta wira ucio wetagwo Murefu kana ithe wa Ngari ni njue mena timu ira marutaga wira ucio Akimu na andu acio angi othe a Gicaru ni ndimacokeirie ngatho muno na ngire muthuri ucio ahone tondu kwina mathina maingi muno ma ndwari kuria macinani na kwina wagi wa mbeca andu marakoma thibitari makaga undu ona mirimo ya cancer andu maraga mbeca cia guthie screening ni maraga mbeca cia guthie gucinwo ni maraga mbeca cia guthie therapy andu maraga mbeca na njira yo nene koguo tukiuga gutire nduma itakiyagwo na gutire mbura itakiyaga ni turera andu itu meyumiriria haria turorete kugarurira itu na maundu nimekwagira no ho no nyere gwicokeria wandiki ngatho mena muthuri wetagwo kana mwanake munini wa rika ria ngondo ni wetagwo James Kirathi umite kuria foro muthuri wetagwo Muiruri na rucio tugakorwo mathiko kuria kugwetete Githembe nĩgakorwo mathiko rucio Githembe okura kwa Gikuyu wira muthuri ucio Mugikuyu ucio witwo Irungu Makungu wira Irungu Makungu nĩgakorwo kuria Kahumbu rucio na nĩgakorwo mathiko me hau ma muthuri
urakihurukire na nä ngagäkorwo ngägäcemania na andå a gä thembe taåni ndauma mathiko mau twarangie maå ma bå na tå kena å kä hana Edwin Gacango mena cibå å koragwo kå rä a makomboki wä tagwo Chief Gibson gä tau cibå gä tungati kä ega må no nyendete gä a bå rå ri nä ngenaga må no we nä å hingä te gä thaka thå ciake nyingä cia itå ra rä ake ona ti andå nä njogu na hiti gutiri kindu giki mugiana kuo ndu maika na munyi kuo ndu maikaraga na thayo muno gwitagwo makomboki kanderendu no kuo gatia-ini no kuo maire no kuo kundu gwetirwo kanyonji no kuo hingu no kuo kimotho na no kuo diara no kuo kairitu na cia kahi kundu gwitagwo kairitu gwitu gwitagwo kairitu kana cia kahi no ndi kwira gwetirwo guo niki andu ingi matimenyaga no ciari ngemi cia kahi na kairetu gwakire ngemi cia kairetu no ni gaikwira ni kuhithu kuhithu ni cio ni ndariria wega andu acio othe ndamageithia muno na kanda haria muthithitagwo Mwangi Jamunyi na ndikimere makorwo utuko mwega utuko ndugagwo horo na Ngai ero turathima atuteithie twende bururi witu atuteithie twike kaundu kuri bururi witu tuhana ta president tagwo Roosevelt instead of always asking what the country can do for you. Perhaps you need to ask what can I do for the country, for my country. Ugo nugo gera gutigaro tume andu itu ruriri ni nie nawe na Gordon na Shohi tutige kuria ruriri rugatwikira atia ona ithu no twike kaundu kamwe ta kare tukugite twarie na ihici nini ici turagia na ici ciciaritwo tuciirere ruriri ruikaraga uria muthuri ikaraga uria maundu mendaga uria muthuri enyitagia na uria muthuri etagwo muthuri niki tumenyera tungitambiria mitambiro bururi wa gikuyu ikare wi mwega na ningi bururi witu wa Kenya tumenyera tungiutungata na githomo kiria twaheirwo na meciria ningena muno muri atatu tondu wira murutaga no guteithia ruriri tu twatiga muthuri uyu haha agitwikania nduma tajaga na mwe agitwikania nduma ithu tukingorota na iroto ucio ni utungata wa bururi wa gikuyu no ucio ni utungata wa bururi wa Kenya Ngai akimurathime atwarithie hau twakinyia akineana muro kana muthigi kuri uri ukumukora rucini Ngai amurathime na wira ucio wake na ni wega tondu athuri aria mamenyeka kuria mari utuku no aria mako radio-ini tondu atumia ni maramaigua ni tuota kumonitwo ni maramoniteka wega no riu ri mutumia kuo giko ti mundu mwega ri na ni agubangite gwika uria arenda ri ungikira ndagika 3 endi no rwimbo rahura ri ndamenyaga wega kana uri studio kana kuma ima uri koguo ringi aria maragia na matiramenya mucie wega kana ni kwega kiraga wakira ageciria ni waingira ngari urorete o mucie acho waruruma rimwe aigwe muthamarire ngiti-ini kimundu gigikatia ikima thayu mukono tuko mwega andu aitu na ndi mwendete na njira nene muno asante sana show into gutigira andu acheza goko star 779 hash marigire kuria kwa cheza box mundu agacagura box muhare box inya uria wakora box iria acagure na besha ucio agaitumirwo ucio nake otana ria besha ri tukamwitira kuma guko kabisa nditigwa karibu sana asante sana ndakena kuona mheshimiwa ario guko na ni urite ndikani ni mihango ya cia ni mihango ya kiama oigira ground no kwega ni kuhungura ndimwende ni ngoro nyendete zaki muno ni hakiri theri ndore mera wa hakiri theri da muthuri mwega na ni agenagia igande yake onete harari oituina twaragio horo wa kindu gigwitwo AI na artificial intelligence na tukauga ni ri mawega na ni ri mauru cia agatwina mungare ithu tambite kuga hey kayo ni enda gwika mundu ucio ni mwakaire bathewete ke ngwire na wega no agweta tondu we ni wendete technology pop uria wikura gikeno etagwa atia Poplio the 9 kana ni XI kana IX kana Rio 10 I think is Rio X Poplio ri umuthe ni address ire kigomano ari o Vatican oiga atiriri artificial intelligence should be disarmed. It is time to disarm artificial intelligence. Nikwenda nikwandika Poplio artificial intelligence disarm. Uthikiririe tondu we ni uko na interest. Ni agwetire kaundu kau no igatirire I know the word discharge disarm is a heavy term. But I want to use it to arouse the conscience. Ndata kuthira kigo kiu kirito ndwe ukigweta kigo kirito andu maukiragia mitu augera huthira rurimi ruritu muno tondu ni arenda arrestwo ni ndo maundu agwetire koguo ugo wagweta ri AI ri augire amerigithania na nuclear
energy niguo igire nuclear energy can wipe out the world but nuclear energy can also supply gihane so ni jaga ni gutuhe ogo niguo igire so disarm this before it becomes too late gora tuka ya he handu hari kinyo kare mauginya ni kumihe commands tariu mundu ucio mandikite ndarugoma na kiama kingiri ndari mathiko mau na ni mathiko hoka kamundu let me give you the context giaria ri hoka kamundu goka na thimu kanguhiriria hakuhe maniuru na ni ndoni kwa sende igiragia ni ndoni eruto eko ni misema ni ya ngiri mundu akuhiriria muno ri either njira ndoka mamunyite kana ndiharirie kumuhura hati ya maniuru uria ndikaraga ta mundu tagitoyu baire tondu mwanake ucio nona arataimite ngingo ya mugathe agacuhite nayo oi ndakwira kwa yana kahiu agiramuhurire kambaru by the time muroka kuga kire president ni agoire na kari kaundu very scary riu ri mundu ucio aguhiririe na thimu na ndacukire kumenya ni kamundu karutagira wira mundu ungi turarwirira giti kimwe gayuka akijoya meario ndu ndiragisira no siasa akijoya meario na tonderite andu aitu matikahingiswo ni ciama na ngagweta kiama kia DCP ngagweta UDA ngagweta PLP na ngagweta Jubilee ngoigona ko ni mwandiki munini wa mwandiki muneneri ndirahingisha andu aitu ati ni mere Jubilee ni tugathura guku papa ndiramera tuthure atongoria ona tugithura kiama kia Jubilee riu ri andu na maroka makoiga ati guku ni DCP ni andu marate andu maroka guku makoiga guku ni UDA ni andu marate tondu muingi ugite ni andu ticiama riu kwese kamundu kaure ko ire meri ya haria gugwetete DCP ngiuka kurikia ri ngiuga na ngarugama na kiama agitiniria hau we ni you know the way it works na kwina advanced tools okay download for free kurenga seamless kanya mo seamless wega ona tungiona okay orege kiugo DCP ri haria ndoigire na ngarugama na kiama kia DCP kia Jubilee kia DCP ri mundu arecire niguo ndoiga na ngarugama na kiama kia tondu igite Jubilee ri akiheria kiugo Jubilee aikira DCP na akirenga video tondu ndierekeiri hau acha ndarike ni juga nake Ngai amurathime kuria muguthie murime gwika atia oka athukia ekira kiugo kiria kwendaga na renga miario iwengi eheria context koguo thengi muno ni kundetera mundu etirwo ngania mundu etirwo cohi ndingirugama na kanua gakwa ta muguruki njugi uguo ndikia maine kia Jubilee unless I resign first na ndakimerio ko ni maranyenda kuori ni wahuthu kugura kuri andi yesu maranyenda kuri maranjita ni moke kiama kia Jubilee ni kinene na nikio giciarite maundu maria mothe turona bururi uyu UDA na DCP they are younger than Jubilee kana tiguo for a fact UDA athorikirwe 2021 DCP athorikirwe last year Jubilee ikoretwo kuma 2016 na yari successor yake ya TNA so this party is more than 10 years old 15 years old koguo anyway hau ni toima AI imenyererwo tondu ni urikirwo iguru ria muhiki tuinuke Gordon ni tuinuke tondu riu ri aya ndirero ngoithie ni riri SG ngoithie ni ciamani wa kukuria county ya Kirinyaga ndagitari James Morithi wa Kang'ara na abe mwire office ni turahingura na muthenya ucio ni akerwo ni executive director Thursday toto kamehingura next week koguo muthenya ni turadi muthuri cia thondekete wa office ya kirorerwo muno no tutitho tukumehingura ni maundu maria marariho koguo my chairman Kirinyaga county branch we are coming to Kirinyaga thondeka mucere kule Kimbimbi tukaruthia mithuri genda na ni yagwita ritwa kangi muthoni wa no akimenya kundu kirutite mundu na ni ndiragaragaga ndimutiaga muno yutho ndurekaga atia nduragaragago asante sana muthikiririe thi ngatho ni undu wa guikarana na ithuku mahindi ria twambiririe tabarira ya kera nginya riu twatiriha ugena utuko mwega Ngai wa muoyo akwende na akumenyerere muno ni njitagwo Jeff Muga wa Waithera o nginyagia muthenya wa rucio ritoreko ni Gordon wa Mwangi rucio tabarira ya kera Kanyoni wangere, weru mana tu
kia muthenya ungi mweru. Tugikura mugithi uyu wa racuria tukuria Ngai atwarane na kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kiroko. Kuamukira rwimbo karibu aboard King Jesus Rwan Extra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora star 811 star 447 hash. Welcome, welcome on board now. Welcome on board now. Welcome on board now. Jesus. Karibu, karibu Yesu. Welcome, welcome on. Welcome on board now. Jesus. Karibu, karibu Yesu. Karibu. Kuamukira rwimbo karibu aboard King Jesus Rwan Extra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora star 811 star 447 hash. Kwambĩrĩria muthenya waku na gwitia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia muthenya waku. Ũyũ nĩ muthenya mwerũ, muthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria muthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kuamukira rwimbo kĩgongona-inĩ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora star 860 star 280 hash. Kuamukira rwimbo kĩgongona-inĩ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora star 860 star 280 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie, mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Na nĩ kuma muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩa rĩrĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Angoi motirima wakwa kaĩ warakara tondũ oya mũhuko aco waigĩrĩra ciande ikũĩ nĩ ũkuona ngũĩ wĩ mũrĩu tũkĩaranĩria niĩ na wacuka tũkĩaranĩria
tũkĩaranĩria niĩ na wacuka. Igakorakara nĩngũkumbũrĩra ũrĩa tũkugaga tũkĩaranĩria nake, tondũ nĩndamenya nĩndakũhĩtĩria. Waria na wacuka maitho-inĩ ũkĩonaga, waria na wacuka maitho-inĩ ũkĩonaga. Ũmũragia kana no anyende hanini, nake kũnjĩraga tiga itherũ ndũrũ, na no ekũnjĩraga nĩaragwĩtigĩra, na niĩ ngwĩraga ndĩhithĩte mũno, na niĩ ngwĩraga ndĩhithĩte mũno. Nĩ wakĩigua ndari ndũkamene wacuka, tondũ nĩ niĩ ndĩmwĩthecereirie ta ndutu, na nĩ ũkĩũĩ arũme tũtirĩ rũhutu, na nĩ ũkĩũĩ arũme tũtirĩ rũhutu. Nĩndakumbũrĩra nawe kĩndekere, mũici angĩyumbũra ndahũragwo mũno, mũici wa mũthenya ndikũĩ nĩnguonwo, gũkunga rũriĩ ndĩna cuka mweru, gũkunga rũriĩ ndĩna cuka mweru. Nĩndakumbũrĩra nawe kĩndekere, mũici angĩyumbũra ndahũragwo mũno, mũici wa mũthenya ndikũĩ nĩnguonwo, gũkunga rũriĩ ndĩna cuka mweru, gũkunga rũriĩ ndĩna cuka mweru. Angoi mũtirima wakwa, naĩ warakara tondũ oya mũhuko, ndacũ waigĩrĩra ciande, ikũĩ nĩũkuona ngũĩ wĩ mũrĩu, tũkĩaranĩria niĩ na wacuka, tũkĩaranĩria niĩ na wacuka. Igakũrakara nĩngũkumbũrĩra ũrĩa tũkugaga tũkĩaranĩria nake, tondũ nĩndamenya nĩndakũhĩtĩria. Waria na wacuka maitho-inĩ ũkĩonaga, waria na wacuka maitho-inĩ ũkĩonaga. Ũmũragia kana no anyende hanini, nake kũnjĩraga tiga itherũ ndũrũ, na no kũnjĩraga nĩaragwĩtigĩra, na niĩ ngwĩraga ndĩhithĩte mũno, na niĩ ngwĩraga ndĩhithĩte mũno. Oh yes, no igua rĩa twambĩrĩria rũu rwarĩ rwa Wanganango. Wangũi mũtirima wa miaĩ, rwĩmbo rwega biũ, rwĩmbo rũthaka kabisa, rũgĩtũhingũrĩra tabarĩra ya Racoria WCW. Gũkũ nĩ kwa Inoro, nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Niĩ manjĩtaga General Shohi wa Ithavethi. Karibu sana, nitwaingĩra thĩinĩ wa Racoria na tuko chonjo. Waigĩrĩra ciande, ikũĩ nĩũkuona ngũĩ wĩ mũrĩu, tũkĩaranĩria niĩ na wacuka, tũkĩaranĩria niĩ na wacuka. We kaĩ kwaria rĩu. Oh, very nice. Hatiri ati ũndũ ũngĩ, maũndũ nĩ mega biũ, maũndũ nĩ mathaka. Nĩngũkumbũrĩra ũrĩa tũkugaga tũkĩaranĩria nake, tondũ
ndamenya nenda kuhitiria waria na wacuka maitho-ini ukionaga waria na wacuka maitho-ini ukionaga. Oh yes, ndio weregari guchangamshwo githemba kiu wega na kamugithi kega. Reke ngwire igwe sikia wewe. Mothe nĩ mũthenya wa kĩndũ gĩgwĩtwo my ladies. Rĩrĩa warakara ũhiki waku ũrĩa ũndigĩire nĩtwendani. Oh yes, karibu sana. Reke Robert ũrũgame oro ũguo tondũ nĩ ngũkũnengereria rĩu wega na njĩra ĩmwe njega biũ. Gũkũ nĩ kwa Inoro. Nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, niĩ njĩtagwo General Shohi wa Ithavethi. Good morning. Ndakena tariki 27 mweri-inĩ wa ĩtano mwaka wa 2026 na nĩ thigũkũ ya Eid. Nĩ thigũkũ ya Eid. Na hatiri ati kĩndũ kĩngĩ nĩ gũthiĩ tũgũthiĩ wega. Tuko chonjo kabisa, tuko fiti kabisa. Oh yes. Hatiri ũndũ ũngĩ na maũndũ nĩ mega vio ndenda wĩ ũke nigetha tutwarithanie twi hamwe wega, tuthie wega vio, tuthie very nice, tuthie wega vio. Na by the way, reke ngwire ũmũthĩ nĩtũgũkorwo twĩ na mũthuri ũgwĩtwo Reverend David Mwangi, ikiuga nĩ kwĩhanda thaa 9 tũgũikorwo twĩ nake tũkwarĩrĩria ũhoro wa ũreri wa ciana. No before that nĩngũkorwo njoete thimũ ciaku, na tiga ũguo nĩngũkorwo hete ahotani mbeca. Yes, mbeca cia kuma gwa cheza. Mbeca cia cheza ndĩna cio nyingĩ mũno nengeretwo, iria ndenda ngorwo ngĩkũnengereria, iria ndenda we mwenyewe ngorwo ngĩkũnengereria nĩgetha maũndũ magĩkorwo me sawa. Oh yes, 22989. Hatiri ati ũndũ ũngĩ ndenda wĩingĩre kuo kũrĩa gwa *779#. Ndenda tũcarie mũhotani witũ wa mbere, ikiuga nĩ kwĩhanda thaa cigana. Ndenda tũnengere mũhotani witũ wa mbere, ikiuga nĩ kwĩhanda. Kendore reke tũnengere mũhotani witũ in the next 10 minutes. Thaa thita na ndagĩka 40, thaa thita na ndagĩka 50 tukorwo tukinengera muhotani witũ wa mbere ciringi 1000 Kenyan shillings kũrĩa gwa *779#. *779# ũrathiĩ ũgacagũra cheza box, ũgacagũra ka box gaku kau. Na niĩ ndĩrakwĩrire wenda kũigua guoya igua, wenda gũtinda ũkiuga ũrĩa atĩ ũraigua guoya, ndenda kũgeria nga, ndenda gwĩka na ndũreka. We gũtũra oro hau ugaga bari yageka. By the way, bari yageka nĩ ũru tondũ makorirwo matarĩ meka. No kava we ũrageria ũkamenya yes ndinarĩa rĩngĩ kũrĩa gwa cheza box, kana nĩ ndarĩa no gũkũ gwa kĩndũ gĩgwĩtwo bonus ya cheza Shohi nĩ ekũnjĩtĩra ngiri. Na imagine ngũnengereirie ngiri rĩu ta thaa ici, na rũciũ nĩ mũthenya wa kĩndũ gĩgwĩtwo thigũkũ. Ti rũciũ, nĩ ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ thigũkũ ya kĩndũ gĩgwĩtwo Eid Mubarak. Na thigũkũ ĩno nĩ ya Ithĩramu, na rĩngĩ we wĩna a few friends haha na harĩa arĩa magwĩtĩire mũthenya wa rũciũ ukorwo githii. Koguo angĩkorwo nĩ hĩndĩ waingĩrana nĩ ũrenda, ndenda nengerane mbeca ici kiuga nĩ kwĩhanda ndagĩka 10, the next 10 minutes. Ndenda woe thimũ yaku, chukua simu yako, ndenda tũthiĩ nawe ikinya gwa ikinya nĩgetha gũtigakorwo kwĩna mũndũ ona ũmwe ũgũka kuga hihi anga ndineka atĩ, anga ndinaigua, anga ndinerwo. Nĩ woya thimũ yaku, nĩ ũmenyitĩte. Haya, hinya harĩa twĩtaga phone, harĩa wĩkagĩra namba rĩrĩa ũraheo namba nĩ mũndũ rĩ, hau ũthiaga hena namba. Yes, hau hena namba. Ndenda tũthiĩ hamwe, ndenda ũhinye *779#. Wahinya ũguo ngũcokerere rĩngĩ, ndenda ũhinye *779#. Warĩkia kũhinya ũguo, aya kĩhinye kau gakũhũra, hinya gakũhũra, nĩwona harĩa ya gũtwara. Angĩkorwo nĩ rita rĩa mbere rĩaku kũingĩra gwa cheza yakũria station, yes yakũria station, tondũ nĩ wakora Citizen Inoro nĩ ya kerĩ hau, niĩ ndĩakwĩra nĩ Inoro, ndienda ũthiĩ kũu kũngĩ, no Inoro. Number 2 nĩyo Inoro. Wahihinya wekĩra Inoro rĩ, ya gũtwara ha andũ andĩkĩtwo cheza *779#
hash win up to 1 million. Ni dedo die number 1. Option number 1 itago cheza box ta hinya 1. Hinya 1 oguo. Wa hinya 1. Good. Yeka atia yako higorera box inya. Nerakwira pick a box and win up to 100,000 Kenyan shillings. Nuona box 1, nuona box 2, nuona box 3, ona box 4 idrake meona. Riu ndirendo shagura box kurigana na uri uraigwa ngoro yaku igikwira. Kana irakwira 1, tariu ni yakwa yajira box 3. Yakwa yajira box 3. Haya yajira enter M-Pesa pin to open box 3 and win. Tigo gugikira pin yeti siri yangu. Ndekira pin. Nimekeshaweka pin. Riu hiyo message. Ndio hiyo message. Ndio hiyo message. Ndio hiyo message. Igwe hiyo message. I picked box 3 inaria. Box 1 human agiri 117. Box 4 human agiri 93 na magana matandatu. Yedi inakiria box 2 human na 0, box 3 human na 0. We no koro hekiri he uria washagura. Na no kone waria as we speak. Kana ukoro ndunaria. No tamaka ni waigira thiini wa kindu gigwitwo draw ya bonus ya shiringi 1,000. Ndenda tunengere ahotani oro riu ndenda tukorwo tukinengera. In fact by the way rubaro rugithira nawe ukiingira kuria gwa 22989 tupatie our first winner shiringi 1,000 star 779 hash gwacheza cheza star 779 hash. Riu ndoge kiuga ndonero na nie ndakwira angiko ni wenda kuigua guoya igua guoya view we ikara na guoya waku guoya ni iherithia kaisiringi 99 ai wao ta kurio na nyingi makiria tiga guoya star 779 hash gwacheza cheza thita na dakika 50 nilio turanengera muhotani witu wa mbere ikara hau ikoria wikaga riria warakara muhiki waku uria undigeire nitwendanire ikoria wikaga riria warakara muhiki waku uria undigeire nitwendanire ukonjerete nguroragire ayutoe arume itungauro mationaga ndirorie ukonjerete nguroragire ayutoe arume itungauro mationaga ndirorie yore wona ngari kineo urie karithie kana yumagarie na ndikunye yore wona ngari kineo urie karithie na yumagarie na ndikunye oenderea umutiganeirie ogwa nyendire na nie ndamwenda ugukiuga atia oenderea umutiganeirie ogwa nyendire na nie ndamwenda ugukiuga atia kayotoe arume ni hungu iria turaga saragia gacui utuko na muthenya kayotoe arume ni hungu iria turaga saragia gacui utuko na muthenya inagotunya ni kwionera kindu gia kuona githuirwo ndu reke twendane inagotunya ni kwionera kindu gia kuona githuirwo ndu reke twendane imuthekirie na kiathekia ngoro ciendana wahimbaniria twamumunyana
imuthekirie na kiathekia ngoro ciendana wahimbanĩria twamumunyana korwo nĩwe njĩra ngĩkatea ĩno nĩ mũrimũ ingĩ nĩ ũtumumu na ndũrĩ mwarimũ korwo nĩwe njĩra ngĩkatea na wendo nĩ ũrimũ ingĩ nĩ ũtumumu na ndũrĩ mwarimũ ĩkorĩa wĩkaga rĩrĩa warakara mũhiki waku ũrĩa ũndigĩire nĩ twendanire ĩkorĩa wĩkaga rĩrĩa warakara mũhiki waku ũrĩa ũndigĩire nĩ twendanire ũkũnjĩrĩte ngũroragĩre kaĩ ũtoĩ arũme nĩtũng'aurũ mationaga ndirũrie ũkũnjĩrĩte ngũroragĩre kaĩ ũtoĩ arũme nĩtũng'aurũ mationaga ndirũrie. Oh yes, no wĩra mũndũrũme akũroragĩre mũhiki kweri no wĩre ngarĩka kũrĩithĩrie mbũri na cicokie ciothe tekũmenya ikuĩte ki rwĩmbo rũu nĩ rwega biũ nĩ rwa Lawrence Ndũrũ rwa Kondirahĩtia original rwarĩ rwa mũndũ gwĩtwo Lawrence Ndũrũ na ndauga nĩ back to back hakuna kitu ingine nĩ back to back tũgathiĩ wega very nice rwĩmbo rũu nĩ rwega na nĩ rwakenia mũthuri mũrata wakwa mũno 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 wĩtagwo mũnene arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Naikuru tũmwĩtaga Muhesh yes na aranjĩra me thĩinĩ mũno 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 na kanda ĩtagwo Kĩirũ wa 2NK hadi che mũnene aroria njĩrĩrĩ ĩka ũrĩa wĩkaga kaĩ kũrĩ ũkuaga meri si ufanye vile utafanya mũhiki ndĩ nake so what. Very nice. Nĩ thaa thita na ndagĩka 50 tuma kĩrĩko nawe na twerana wega atĩ ikiuga nĩ kwĩhanda thaa thita ndio nitavute mũhotani si ndio tondũ ndienda by the way ndienda gũkorwo nengerete andũ erĩ enda ngorwo nengerete andũ erĩ na no nginya ingĩkorwo kũnengereria andũ reke twambe tũcarie mũndũ gwĩtwo Rebecca wa Kamau sisi we are coming to you ndakwĩrire wega Rebecca wa Kamau na ndĩrauga wega atĩ bata nĩ ũkamenya hĩndĩ yothe wathaka cheza niĩ ndiendaga mũndũ ũrathaka cheza agacoka ageka atĩa agacoka agakoma kama umecheza basi ni unafungulia simu ama vipi. Aya, hakwĩrire ũngĩkaigua rwĩmbo rũrũ rwa Kamau akarongo mena mũndũ gwĩtwo Phyllis Buthia ũkamenya nĩ rwambia na kwĩhũthia kũnene ona mũragia Ngai aroraga kĩrathimana one marekeo na nĩmehangagia makeyũmia mũno magetungumania ndoka ngũririkanie wĩra-inĩ nĩ Ngai candidate irathimo cia Ngai korwo wĩ mũraihu kana mũkuhĩ we ũgatunguha kana ũgacekea ũrĩ mwerũ ona kana mũirũ we ũrĩ candidate irathimo cia Ngai we ũrĩ candidate irathimo cia Ngai. Siragia tini ogweko iki wa kanitha agotigani ngĩũkĩhenio nĩ ũngĩ na ũkĩgĩanda rĩu othe moigaga weteire ũgĩtuĩka single mother no waigire atĩ we mũcong'i atĩ ndũngĩendwo menya nyarari na nyoko ciothe nĩ Ngai ũthakaragia ĩtĩkia riboti ya Ngai wetigana na ya ngoma korwo wĩ mũraihu kana mũkuhĩ
Yes, turacaria Rebecca. Wacha tutafute Rebecca. Hello. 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 Yes, kwari watia? Jambo. Ndiracaria mundu gwitwo Rebecca wanja wa Kamau. Niwe kana niwe wina thimu yake? Ni ndi nayo. Rebecca hau. Hello. Register nayo. Oh, we niwe wa register line nayo? Riu ri nie njitagwo Cohi wa ithe Bethi na guku ni kwa Inoro. Ni ukuingirite gwa cheza. Ndakao ndaingira. Oh, wakorwo waingira. Tikio ndage gucaria tondu ndaguikiria 1,000 kuma gwa cheza hau. Ndayana. Yes, witagwo atia we? Eric we ni raini wa register na ritwa ria Rebecca wanja wa Kamau. Aya, we mwena uriku? Nyandarua. Nyandarua iriku? Mwena uriku wa Nyandarua? Nyandarua ha? Oljororo Laikipia. Oljororo Laikipia. Oljororo kwe Nyahururu. Njororo ko Nyahururu Yumite Nyahururu. Aya, sawa nikio ndaguikiria nigetha ugithie na mbere na gukiingira kugwa cheza. Kabisa. Thank you very much. Ocio etagwo Eric ri. Eric athire akiregister line na namba ya mundu gwitwo Rebecca wanja Kamau wa Njororoko. Urenda tunengererie muhotani ungi kiuga ni kwihanda thaa mugwanja. Tutavute another winner. Kiuga ni kwihanda thaa cigana? Thaa mugwanja. Tunengererie muhotani ungi ono riu Zibi akirisia kuna umuthi kwanja ni kwega to ni gwa thiguku. Umuthi ndiracineana mumaki. Othe ndiracikia gucikia hatiri ati undu ungi. In fact, by the way, nturikanire wathaka ko ni ukuingira gwa cheza. Waingira gwa cheza nduraingira ugakira. Nduraingira oro ugu ati ugacoka ugakira. Avana ni kuingira na ugeterera. No anyita. So ni ndirenda wiki ogwo ndiretera muhotani ungi oro riu in the next 5 minutes ni getha maundu makorwo me sawa. Aya, *779# *779# twarikanira atiriri ni kuingira gwa cheza ugathi haria ha *779# wana waingira ha *779# ugacoka ukaingira haria ha cheza box. Waingira ha cheza box ugathi ukoya ka box gaku kamwe na gwika uguo tu gwika uguo tu ugatigirira maundu maku ni maikara wega. *779#. Kore maturaga na kwehuthia kunene ona muragia Ngai aroraga kia kirathimana one marekeo na nimehangagia makeyomia muno magetungumania ndoka nguririkanie wira-ini ni Ngai ningi uri kandidati ya irathimo cia Ngai korwo wi muraihu kana mukuhi we ugatunguha kana ugacekera uri mweru ona kana moiro we uri kandidati ya irathimo cia Ngai we uri kandidati ya irathimo cia Ngai. Weciragia ati ni ugwika uhiki wa kanitha agutigania ingi ukihenio ni ungi na ukigĩa nda
Riu othe moigaga weteire ũgĩtuĩka single mother. No waigire atĩ we mũcong'i atĩ ndũngĩendwo. Menya nyarari na nyoko ciothe nĩ Ngai ũthakaragia. Ĩtĩkia riboti ya Ngai wetigana na ya ngoma. Korwo wĩ mũraihu kana mũkuhĩ, we ũgatunguha kana ũgacekea. Ore mweru na kana moiro, wewe kandidati ya irathimo cia Ngai. Wewe kandidati ya irathimo cia Ngai. Tutuothe tugaga we mũhari wa rũa. Maitũ wanyuaragia ũkahikania rĩ, na rĩ ũkĩmũtua ũrĩhe thirĩ wa gũciarwo. Ũtanatuĩka gĩbogoyo we nĩ ũkũgĩa na mũndũ, ona we ũtuĩke ithe wa ciana nyingĩ. Hallelujah. Korwo wĩ mũraihu kana mũkuhĩ, we ũgatunguha kana ũgacekea. Ore mweru na kana moiro, wewe kandidati ya irathimo cia Ngai. Wewe kandidati ya irathimo cia Ngai. Mesiragia oya karuni biashara yũkĩre. Ndiro ciatũmirwo ta iria ciatũmĩirwo Ayubu. Magĩũka magĩgũtaha magĩgũcokia zero. Kĩrĩro no gĩtuko no rũcinĩ nĩũkuga ngemi. Kwĩna ingĩ maimĩte marima mataramenyeka. Onawe ũrĩ kandidati ya irathimo cia Ngai. Korwo wĩ mũraihu kana mũkuhĩ, we ũgatunguha kana ũgacekea. Ore mweru ona kana moiro, wewe kandidati ya irathimo cia Ngai. Oh yes, wewe candidate ya irathimo cia Ngai. Wewe ni candidate ya blessings. Damu kwa jani arĩkia gũkinya reke tũcarie mũhotani. Ndikwĩrire mũhotani no nginya tũngĩcaria, mũhotani no nginya. Reke no mũthĩ, by the way, andũ aya mena namba ciambĩrĩirie na 0 anga mena bahati. Ndiamenya nĩ atĩa andũ aya mena namba ciambĩrĩirie na 01 anga maronka kaũndũ haya aretwo 257 tuone Joseph Nderoi Wandoro. Joseph Nderoi Wandoro. Reke tuone kana tũkũmũnyitia Joseph Nderoi Wandoro. Rĩu rĩtwa nĩ iritũ. Tuone kana nĩ ekũnyitĩka Joseph. Joseph nĩwe tũretha. Nĩ atĩa? Tuone kana nĩ netiwaki. Joseph Nderoi Wandoro. Aya, wewe tunatafuta Joseph. Huyo ndiwe wahotana Joseph Nderoi. Good, ni aigira Joseph. Ni aigira. Wacha tuone kama imefika. Joseph Nderoi Wandoro. Wewe turasharia. Ndukio muthuri na warega kuoya atiukaga ũndũ ũngĩ. Joseph Nderoi Wandoro. Joseph ni akirire taroya. Hello. Joseph Nderoi.
Kwerwo atia wi mwega? Niĩ njĩtagwo Cohi wa Ithe Faith na gũkũ nĩ kwa Inoro ĩ. Nĩ ũkũingĩrĩte gwa Cheza Cheza? Nĩ ngũingĩrĩte. Rĩu ndĩrakũhũrĩra nĩ tondũ nĩ ndaikia 1000 thimũ-inĩ yaku nĩgetha ũgĩthiĩ na mbere na gũthaka gwa Cheza Cheza oro biũ Joseph witũ nĩguo? Good. Wĩkũ? Ndĩ mwena wa Naivasha. Naivasha ha? Aikuru. Naivasha gatũra karĩkũ? Gatũra gwĩtwo Kĩnũngi. Kĩnũngi Rĩu indo nĩ njũĩ wĩ nacio thimũ-inĩ ũkĩgĩa na thigũkũ njega no thiĩ kũrĩa gwa Cheza Cheza ndũkamaĩrĩrie nĩguo? Ũthiĩ kũu kwĩna indo na indo nĩ nyingĩ makĩria nĩguo? Asante sana. Thank you very much. Etagwo Joseph Nderoi wa Ndũrũ. Cio nĩwe twanengera 1000 ĩngĩ ng'ima ithaa rĩrĩ rĩu no hĩndĩ twambia. Ndio tumeanza sisi. Haya. Ewe nĩwe wĩ kũu. Make sure nĩ waingĩra kũrĩa *779#. Ndĩoka twambĩrĩria na kũnengera wa mbere. Tuthi ũguo yani ũmũthĩ ndierĩtwo iria ngũneana nĩ ciothe. Mbia iroka ikaingĩra. Igoka ikaneanwo. *779#. Nĩ thaa 7 na ndagĩka 4. Kuamukira rwimbo karibu aboard King Jesus rwa next rise thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *811*447#. Welcome on board now. Welcome on board now. Welcome on board now. Jesus. Karibu Yesu. Welcome on. Welcome on board now. Jesus. Karibu Yesu. Karibu. Kuamukira rwimbo karibu aboard King Jesus rwa next rise thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *811*447#. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kuamukira rwimbo kĩgongona-inĩ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*280#. Kuamukira rwimbo kĩgongona-inĩ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*280#. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩtũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8.
nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana.
yes, we munene mũringi wa ciama mũhonia wa mĩrimũ we wĩkaga wega Jehova we ũheaga mũndũ kĩrĩa hoya we mũnene rĩu nĩ rwega biũ nĩ rwa Lois Kim rwĩtagwo we mũnene. Oh yes, rũgĩtũkinyĩria rĩu thaa ici nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 13. Good morning, good morning, good morning, good morning. Gũkũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana na ndĩrenda thank you. Hena mũthuri ũranjĩra atĩrĩrĩ tuko sawa cohi atĩ mũndũ arathiĩ kũ nĩgetha ũmũhe mbia ti niĩ ndĩramũhe mbeca nĩ cheza ĩramũhe mbeca mũthuri gĩtonga witũ wa kũrĩa mawingu ti niĩ ndĩraheana mbeca nĩ cheza niĩ kĩrĩa ndĩreka no gũkuongerera na kĩndũ gĩgwĩtwo bonus kidogo ka ngiri ĩmwe tu ona ti kĩndũ kĩnene no ningĩ ũngĩkorwo no gĩgũteithie rĩ hatirĩ bata wa ngũno he nĩguo gĩtonga witũ gĩtonga nĩ wa kũrĩa mawingu nĩ wororia atĩ mũndũ areka atĩ cohi nĩgetha mũndũ ũmũhe mbeca reke ngwĩra mũgĩtonga witũ wa mawingu mũndũ arathiĩ harĩa thimũ-inĩ yake harĩa ha cheza kũingĩra gwa cheza ona rĩngĩ mũndũ no akĩrigwo nĩ atĩa nĩ kũhinya ũrahinya *779# atĩ ũrahinya kĩ mũgwanja ũrahinya star ũkahinya mũgwanja ũkahinya mũgwanja na ũkahinya kenda ũgekĩra star ũgekĩra hash *779# akorwo gĩtonga witũ nĩ rĩa mbere gũkorwo kĩhinya *779# rĩ wona wahinya *779# gĩtonga ndatarĩria gĩtonga tondũ nĩwe woria no nawe no ũkĩoere ũhoro ũyũ haha akorwo nĩ hĩndĩ yaku ya mbere gĩtonga ũrahihinya ũguo nĩ gũkũria ũrathakĩre kana ndeto ĩyo waiguĩra station ĩrĩkũ rĩu we ũkũmĩra nĩ namba 2 nĩ Inoro namba 2 ona ndũgũkĩona hau handĩkĩtwo Inoro FM rĩu we akwĩra ũguo mũndũ ũgwĩtwo gĩtonga witũ rĩ nĩ gũcoka hingũra wahinya tu wekĩra Inoro ĩgũgũtwara rĩu handũ handĩkĩtwo cheza rĩu yathiĩ hau ha cheza gĩtonga witũ nĩ ũranyita haha yathiĩ ha cheza nĩ ũgũkora cheza box na nĩyo namba ĩmwe hau ĩyo nĩyo ndĩragũtũma harĩ o gĩtonga nĩwona wamĩhinya ũguo wekĩra waingĩra hau thĩinĩ wa cheza box ũgũkora tu box tũna gĩtonga witũ nĩ ũranyita tu box tuigana tuna na tu box tu tunarĩ twĩna mbia twĩna mbia na twĩrĩ tũtirĩ koguo rĩu haha nĩ ũcagũre na Ngai waku ũkĩmwĩraga Jehova niĩ ũũ nĩguo ndĩrenda Jehova ndĩrenda ũũ no wona wacagũra ĩna Jehova wacagũra gĩtonga witũ na Ngai waku ũcagũre ũkahora wacagũra rĩ wahota kwĩhotanĩra no anyita gĩtonga witũ wahota gwĩhotanĩra kana wage kũhotana no rĩtwa rĩaku nĩ rĩaingĩra kũrĩa gwa cheza na ndahota kũrĩona mwena ũyũ ũngĩ ngĩrwo ndĩrĩnengere bonus ici ndĩranengerana rĩ no nginya ũkorwo nĩ wĩingĩrĩte kũrĩa gwa cheza gĩtonga witũ horo ũcio twĩnaguo atĩ ndakwĩra nĩ *779# gĩtonga wĩ mũndũ mũgĩ gĩtonga nĩ ũrenda kanyamũ gĩtonga he ũrĩa ũbangĩte na ngoro yaku he ũrĩa ũrenda gũkorwo rũciũ ũmũthĩ nĩ holiday na nĩ njũĩ hihi harĩ handũ ũngĩkinya harĩ o tũcuguri ũngĩka ngiri harĩ o ũrĩa ngĩgũteithia kana ona kĩrĩa ũngĩhotana rĩ harĩ o kĩrĩa kĩngĩkũnengereria rĩu rĩ nĩ mwanjĩtĩkĩria twacoka tũnengerane mbeca ici ciringi 1,000 ĩno ndĩ nayo nĩ mwanjĩtĩkĩria koguo tũmĩnengerane thaa cigana thaa 7:30 tũmĩnengere mũhotani good tũiguana ndĩoka kũnengerana ngiri ĩngĩ thaa 7:30 kwamũkĩra rwĩmbo ihũa rwa Rebeka wa Gĩkomba thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *812 *790# kwamũkĩra rwĩmbo ihũa rwa Rebeka wa Gĩkomba thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *812 *790# Ndomaregire Ngai Isiraeli
Jezebeli Elijono guakihoya Ngai muno Kirugamia mbura miaka 3 na nuthu Elija kiuma muci arĩ na kĩeha akĩra andũ othe mũrĩ njetha na mũtinyone nĩgũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka 3 na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai nĩatũire ngurunga-inĩ ihinda inene Nĩgĩo ciake wetũire aheagwo nĩ mahuru akĩũmĩrĩria mĩaka 3 na nuthu na thutha nĩatoririe anabii othe a Baali Elija kiuma mũciĩ arĩ na kĩeha akĩra andũ othe mũrĩ njetha na mũtinyone nĩgũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka 3 Ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai Gũkĩgĩa ng'aragu nene Isiraeli Mũthamaki agĩathana akiuga Elija acarie Rĩrĩa Elija okire akĩra andũ othe ona nabii macemanie kĩrĩma igũrũ Elija kiuma mũciĩ arĩ na kĩeha akĩra andũ othe mũrĩ njetha na mũtinyone nĩgũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka 3 na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai Rĩrĩa macemanirie Elija akiuga rĩu nĩtũkũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ akorwo nĩ Jehova tũmũtungate ningĩ akorwo nĩ Baali ĩno nĩ ngũtungata Elija kiuma mũciĩ arĩ na kĩeha akĩra andũ othe mũrĩ njetha na mũtinyone nĩgũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka 3 na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai Anabii acio a Baali nĩmatindire makĩhoya Baali no ndaigana kũmetĩka no Elija rĩrĩa oire Jehova amwĩtĩkire na mwaki gĩcina igongona Elija kiuma mũciĩ arĩ na kĩeha akĩra andũ othe mũrĩ njetha na mũtinyone nĩgũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka 3 na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai Ona ihinda rĩrĩ nĩguo gũtariĩ andũ nĩmagĩte na ngai ingĩ cia gwĩkĩra cia kũmarathagĩra ũrĩa mekwenda nĩ kwaga kũiganĩra nĩ ũhoro wa Mwathani Elija kiuma mũciĩ arĩ na kĩeha akĩra andũ othe mũrĩ njetha na mũtinyone nĩgũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka 3 na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai Elija kiuma mũciĩ arĩ na kĩeha akĩra andũ othe mũrĩ njetha na mũtinyone gĩa ng'aragu ya mĩaka 3 na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai rwĩmbo rũu nĩ rwega rwĩmbo rũu rĩ original nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Heze Ndung'u original nĩ ya Heze Ndung'u rũrũ nĩ rwega nĩ rwakenia gĩthenya wa Hiroti gĩthenya rĩ ndũmaregire Ngai Isiraeli makĩhoya
githio muhianano ni Jezebeli Rijono gwakihoya Ngai muno kirugamia mbura miaka itatu na nuthu. Yes, arune rwega biũ ya ũmũthĩ kehe kaũndũ keho hena ga spirit keho karacera ka mũgithi hena ga spirit karoka gakanjaria ũguo ka mũgithi gagoka gakanjĩra wewe vaja hivi akora ngĩthaka mũgithi wega mũno mũno na nĩrarĩa mũgithi nĩũrathiĩ ũguo kaigua nĩroka wega we ukaigua ni very nice imekuja vizuri sana nĩwakenia nginya mũndũ ũgwĩtwo Bũrũzi wa Irimũ wa Karaji Bũrũzi wa Irimũ wa Karaji mena mũndũ ũgwĩtwo Gĩthenya wa Hiroti na mũthuri ũngĩ ũgwĩtwo PK wa Mso ũranjĩra tũthikĩrĩria arĩ harĩa gwa Cibo kũrĩa Huruma andũ acio nĩ akenu mena mũthuri ũgwĩtwo JM Menges wa kũrĩa Totally Moro athuri acio kĩrĩ andũ akenu na ũrakĩigua ũngĩkĩigua ũrĩa marario nawe ũkamenya. Oh yes, 22989 ndũmĩrĩri cianyu nĩ ngacionera kũu na ndona nginya Tabe wa Gĩakaja by the way. Tabe wa Gĩakaja nimekuona vizuri sana kũrĩa kwa 22989 thank you very much gũcagũra Inoro na gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria thengio mũno ndenda by the way nĩwehete ihinda we ukorwo nĩ waingĩra gwa cheza tondũ ndenda tũcarie mũhotani witũ wa ngiri nayo haha ikiuga nĩ kwĩhanda thaa 7:30 ndona Mwangi Ndawa wa Thibuki MC mtarajiwa hena mũndũ ũrenda rwĩmbo rwĩtagwo Gĩtũnio rwa Ndindĩko brother Shohi vipi njĩtagwo Ngigi wa Ruku-inĩ thengio mũno arenda rũmwe rwa Bishop JJ sawa thaka rũmwe rwa Wangari wa Kambera njĩtagwo Romeo ndĩ kũrĩa Kitengera very nice hena mũndũ wanjĩra song tũcemanagie Vararu wa John Demathi ũcio nĩ John Kafunge twĩ hamwe mũno nĩ mĩrĩ wa Kanyanjara thengio mũno naitwa Lilian Chebet tukiwa hapa na bwana yangu Jugu hapa Kiawara tunawasikiza vizuri sana thank you very much. Aya ate etagwata ena mũndũ wanjĩra alikuwa na Wadeya Lawrence Ndũrũ alikuwa Wadeya Kiambu Waganago alikuwa wa Banana naitwa Jugu niko Kiawara Maadhe ametoka huko Deya. Okay very nice thank you very much. Kera wasubukia kundu gwĩtagwo pole onake nĩaranjĩra mitambo-inĩ mũno asanteni sana Shohi kwero te njĩtagwo Baba Chris geithia my wife wĩtagwo Magi na twana twakwa Chris Lucy na Patrika ni Patrika kana ni Patricia very nice nĩ ndona mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Peter Gashau mitambo-inĩ mũno aranjĩra I'm enjoying arauga hope you will also enjoy your holiday very nice thank you mũno no ngĩkinyonera mũndũ ũgwĩtwo Peter Gashau mũgei no tagwate Tom Kang'ethe ageithĩke mũno ũngĩnyonera mũthuri ũgwĩtwo Engineer Mũigai ũmũgeithie mũno andũ acio nĩ athuri abata ona ũngĩona Cege wa tũmwĩtaga Cege wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Cege wa rĩrĩ iria cigwĩtwo Cocoa Beach kũrĩa Florida ngĩmũgeithie mũno mũthuri ũcio nake ageithĩkĩre oro hau nĩgetha maũndũ magĩikare me maũndũ very nice asante sana tũrathiĩ wega biũ tũrathiĩ na njĩra ĩmwe thaka biũ na nĩ ndĩrakena tondũ tũrathiĩ tũtwarithanĩtie wega ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega wĩtagwo mũthenya wa ladies ni siku ya ladies na nĩ mũthenya mũthaka nĩ mũthenya wa kũrora hiki karora andũ aya kamera nĩ ũmendete nĩ tondũ nĩmendaga kũigua nĩ mendetwo mũno ũngĩikara oro ũguo tekwĩra hiki atĩ nĩ ũramenda rĩu nĩ ũkũhĩtia najipata unakosea. Haya twatigaria ndagĩka 3 nĩgetha njĩtĩre mũhotani twatigaria ndagĩka 3 ngorwo ngĩtĩra mũhotani ni *779# *779# ndenda gũkorwo ngĩnengera mũhotani na ndĩramenya wega atĩ wewe mũbataru nĩ mbia ndĩramenya wega he kaũndũ keho ũraikara ũguo kaigua no vatare mbeca ici ingĩnengerwo mbeca ici no ndeithĩke na niĩ ndenda gũkorwo ngĩgũcaria na niĩ nĩ ndĩrahoera we Jehova nĩ ngũhoera mũndũ ũyũ ũrenda gũkorwo akĩingĩra kũrĩa gwa cheza ũyũ wĩhotorete na arakũhoya na njĩra ciothe agakũria mwathani ũmũiguĩre tha mũndũ ũyũ reke Ngai ũmuonekanĩre ũyũ ndagĩka ĩno tũraria nawe arahinya *779# ũyũ ũrahinya *779#
uyu wetikira guthie kuoya kaboxi gake uyu Jehova arohotana na njira ciothe, arohotanira kuria gwa cheza box na ahotanire ona mwena uyu ungi wa bonus. Mwathani nari korwo amathikiriria andu aya tondu ni mabataire mbia, nari korwo kigongona gia kia matua hotani. Ndirenda kuigua thauti ciao na ndirenda ndimanengere mbeca maiguire tha thutha wa ndagika 2 tupeane pesa. Star 779 hash, star 779 hash. mateithie kiriro kiao na usaya kuige na maithori mao makenia bure hatari undu nomwe umarubuirie
Menyore bataire Udo kegenete Dino diragira Oh kigongo naine Ruaro diragira Oh kigongo naine Uko badiragira Oh kigongo naine Wera gonekaga Oh kigongo naine Kigogona giki Chikirondo mothe Menyore bataire Udu kegenete Kigogona giki Chikirondo mothe Menyore bataire Udu kegenete Oya, sore boro wega muno rwitagwo hea cia kigongona ruinitwo ni Ruthu wa mam. Boro thaka muno. Uramenya he mundu ndiramenya urarira. Ikera Ngai woi mwathani Jehova. Woi waugire ni ngahotana. Yes, ucio akiriwe ndiretha oro riu. Star 779 hash. Star 779 hash. Na no kone woyo ndenda gukorwo ngita oro riu no kone Veronica. Yes, etagwo Veronica Njoroge. Veronica Njoroge, wacha tutafuta wewe. Veronica ni aririire Ngai muno na ni amwirite maundu maingi na Ngai ni akiguite. Veronica Njoroge, reke tuigue Veronica angikoo niwe tafadhali. Niwe turahurira thimu Veronica. Sorry, we cannot complete the call. Tigande to icio uranjira riu we. Ndungijira Veronica Njoroge namba yake kiri haha. Namba kiri ya Veronica Njoroge. Yes, is number of Veronica Njoroge. Riu ni umunengere thimu we thimu ino utige wiru wacha hiyo maneno yako. Yes, iragithie riu gwi Veronica na thakite maita manana atekuhotana kuria gwa Cheza Box. Reke tumunengererie bonus Veronica Njoroge watwetereire. Veronica ukioe thimu Veronica Njoroge. Hello Veronica. Wi mwega? No. Niona ni ndi mwega njitagwo Cohi wa ithe Bethi na guku ni kwa Inoro i. Na ndero ngwitire ngiri ng'ima. Yes, ni ukuingirite kwa Cheza. Ni muno. Na ndona ni ukuingirite maita manana. Na ndukurite kanyamu. Niguo. Riu ri. Ni ndaikia ngiri thimu-ini yaku. Okay. Na riu ngiri iyo ri. No ya gukwencourage ndugakue ngoro no anyita. Niguo. Wi mwena uriku Veronica witu? Mwena wa Nyahururu. We nawe gwitu niki ureka gwitu? Nikuo cikaraga. Nyahururu bandi iriku? Nyahururu ni mwena wetagwo wa Kibathi. Haiya haria Kibathi. Ndukingeithirie tata witu wi hau witagwo nyina wa Ngui. Nyina wa Ngui wa Gacau. Iu mugeithie muno riu ri ugie na ihinda riega. Ndakena muno na uthie na mbere wikirire riu kio biu niguo. Asante sana, thank you muno niguo. Amen. Na inoro riture. Amen. Good. Ocietagwo Veronica Njoroge. Ni wa kuria kundu gugwitwo Gibathi ni gwa tata witu. He tata witu wikaraga hau. Witagwo nyina wa Ngui. Na ndakena muno tondu riri. Ndagikena muno. Siagithie manyumbani. Very nice. Star 779 hash.
star 779 hash. Ndina ingĩ nyingĩ mũno ndenda gũkorwo ngĩtanĩra haha. No ũrĩa cirathiĩ cithiĩte noguo ndĩrathiĩ ngenete nĩ tondũ we nawe nĩ ũraingĩra kũrĩa gwa cheza we nĩ ũrathiĩ ũkaingĩra kũu ũgehotanĩra na maũndũ maku magakome sawa. Star 779 hash, star 779 hash. We nĩ wĩingĩrĩte kuo, we nĩ wĩrutanĩirie ũkaingĩra pande hiyo. Kama wewe kushaingia basi sasa wewe ngoja pesa, ni tondu ni star 779 hash. Nĩnjũĩ mũndũ mũgĩ na nĩ ũramenya wega nĩ atĩa ndĩrauga. Mbeca ici nĩ ciaku, gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩakwa haha, ona ingĩtinda ngiuga ngakĩ kana kĩ, niĩ ndingĩneo, no we no ũneo. Star 779 hash. Cheza. Rĩrĩa tũnengera mũhotani ũcio ũngĩ ikiuga nĩ kwĩhanda thaa cigana, ikiuga nĩ kwĩhanda na thaa 7 na ndagĩka 50. Tũnengere ũcio ũngĩ kana atĩa? Reke indo cigathiaga, reke indo andũ maikare nacio mĩhuko. Star 779 hash. Na ndĩramĩanĩrĩra wega mũno nĩgetha ũkaigua we wĩna guoya, ũkaigua na ũkaigua wega. Star 779 hash. Ici nĩ mbia, ici nĩ indo na nĩ ciaku na niĩ ndĩrenda ũcioe. Tiga guoya nĩ iherithia my guy, guoya nĩ iherithia, ndũgetĩkĩre. Paulo wajeni Together
ngai no ti tuothe na twendane tugie rũri-inĩ rwake nyaga wa Sparko ajethera investor Chris Gĩtuge 1 mawathi kumimangai na nimo makuheirio ni Jesu na kiugo kimwe atho thahabu mwathani Jesu oigire ni wendo na twende Ngai no ti tuothe na twendane tugie rũri-inĩ rwake na twende Ngai no ti tuothe na twendane tugie rũri-inĩ rwake Saira wa Sairo Venture Gĩkomba Ngai baba ndakuhoya ũtũteithie gũkwendaga kĩroro igĩkorwo citũ tũgeragĩre ũtheri-inĩ ũhotithie gũcangararũkĩra arĩa menduma-inĩ mathomo wa thahabu mwathani Jesu oigire nĩ wendo na twende Ngai no ti tuothe na twendane tugie rũri-inĩ rwake na twende Ngai no ti tuothe na twendane tugie rũri-inĩ rwake Ezago wetha watho wa thahabu very nice roro original roinetwo nĩ Nahasha nĩ Maina no rĩu ũyũ nake akiuka kũrũĩka Justice na kĩndũ gĩgwĩtwo Anumani na rũingĩraga igua ũrĩa kwĩragwo ina slap tofauti bana utaru rwatũma he mũthuri wa njĩra araigua te kũhonoka nĩ mũtungatĩri agĩte mwitaga wa John arauga nĩ kũhonoka rĩu rĩ wa John rĩ rĩu no ũregirĩtie mũthuri ahonoke na rĩu rĩ mũtungatĩrie kuma kwa hoere ũyũ rĩu Gige wa Thurai wakwa Nyakinyu arauga niko ndani na nimeheshimu ciatigaria ndagĩka inya ngorwo ngĩka draw ciatigaria ndagĩka inya njĩke draw star 779 hash imagine draw na bia no ũrĩa tũracitwarithia wega nyĩmbo icio draw bia na ai wewe rĩu kana ũrathikĩrĩria hena draw hena bia hena nyĩmbo thaka ai andũ akĩrĩ handũ hega mũno atĩ nĩ star 779 hash star 779 hash weti ndoro hau we ukiuria andu mararira ku andu anga mathiaga ku anga andu marathie maronera mbeca ku kai niwe wi ku we weti ndoro hau ma mbeca iria turanengera andu haha mbeca iria cigwa cheza ni mbia hatari weti ndoro hau na mehemehe na ndeto ciakwa na kiguoya giaku star 779 hash akwĩra kaingĩ ũhĩnjagio nĩ maku no ndũiguaga nĩ ta warogirwo gĩceneneke warĩkia ũinũke nĩwe wĩkũ wetinda gũkeria ndeto ciakwa nĩ aku gũkĩire gũtukire ndeto ciakwa nĩ aku nyenyenyenyenye mwaĩ-inĩ wake nĩ aku yũrĩ ũgũkakanua mũthenya ũmwe nĩ aku susu senene nĩ ciake ngandĩro nire angandĩra iguire angandĩrekire angandĩro igire
tigana nacio kana ciane nĩ wewe kũu wetinda gũkeria ndeto ciakwa nĩ aku gũkĩire gũtukire ndeto ciakwa nĩ aku nyenyenyenyenye mwaĩ-inĩ waki nĩ aku nĩ ũrĩ ũgũka kanua mũthenya ũmwe nĩ aku Martini Maro Material ndũnjĩrĩra ũyũ atumagie rĩmwe niĩ ndimakaga nĩ ũrĩa andũ maroiga atangĩkorwo nĩ mami na baba njikaraga ũrĩa niĩ mwene ndĩrenda niĩ bata ngoro yakwa nĩrakena nĩnyuĩ mwĩ kũu wetinda gũkeria ndeto ciakwa nĩ aku gũkĩire gũtukire ndeto ciakwa nĩ aku nyenyenyenyenye mwaĩ-inĩ waki nĩ aku nĩ ũrĩ ũgũka kanua mũthenya ũmwe nĩ aku Maina wayangire na ng'ang'anjeka mũrĩ andũ a bata kũrĩ maũndũ niĩ matamakagia njagage toro atĩ nĩ tondũ waku koto ĩkoragwo nĩ ndonikĩra warie kana ũikare ũcio ti thĩna nĩ wewe kũu wetinda gũkeria ndeto ciakwa nĩ aku gũkĩire gũtukire ndeto ciakwa nĩ aku nyenyenyenyenye mwaĩ-inĩ waki nĩ aku nĩ ũrĩ ũgũka kanua mũthenya ũmwe nĩ aku Johnny Beke ũyũ wĩkagwo atĩ wetinda gũkeria ndeto ciakwa nĩ aku gũkĩire gũtukire ndeto ciakwa nĩ aku nyenyenyenyenye mwaĩ-inĩ waki nĩ aku nĩ ũrĩ ũgũka kanua mũthenya ũmwe nĩ aku Saka Junior wake Haji na niende wa Gatundu I tell you Etatiga Queen of Murima no nyonagera masharia bla Oh yes, raunerwa mũndũ gwĩtwo Seka Junior aka wa Kĩheheji rwĩtagwo nĩ haku ti ndoro hau na mehemehe ti ndoro hau na mehemehe ti ndoro hau na mehemehe hiyo ifikie watu ya mehemehe rĩu tũtikĩrĩkanĩire nĩ ikĩhanda thaa mũgwanja na ndagĩka 50 ndĩenda twĩtanĩre mbia si tulisema hivyo leo ni ndĩenda gwĩka draw sasa ndio nataka kufanya draw star 779 hash star 779 hash hĩndĩ ndĩenda gwĩka draw angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũraingĩra woe ciaku hĩndĩ ndĩenda gwĩka draw star 779 hash Susu senene nesiaki Ngandero nire angandera iguire Angandere kire angandero igire Tigana nasio kanosi yane Ni wewe kũu wetinda gũkeria ndeto ciakwa nĩ aku Gũkĩire gũtukire
Ndugire ndeto ciakwa nĩ yaku nyenyenyenyenye mwaĩnĩ waki nĩ yaku. Oh yes, nĩ tũreta mũndũ gwĩtwo Agnes. Hello, Agnes Muthoni wa Cege. Kwerwo atĩa wĩ mwega? Mwega biũ. Niĩ ona niĩ ndĩ mwega biũ, njĩtagwo Cohi wa Ithe Faith na gũkũ nĩ kwa Inoro ĩ. Nderwo atĩ nĩ ũkũingĩrĩte gwa Cheza Cheza. Nĩ kũingĩrĩte. Agnes ũngĩrora thimũ yaku nĩ ndaikia kanyamũ. Ndagũikĩria ngiri nĩgetha ngwĩkĩre muoyo wa gũthiĩ na mbere na gũthaka gwa Cheza Cheza. Oi Ngai, nĩ wega ndũire njũthĩte. Rĩu kaĩ maũndũ matakĩagĩra Agnes Muthoni witũ. Ngai barikiwa sana aki. Wĩ mwena ũrĩkũ Agnes? Niĩ ndĩ Mau Summit. Gatũra getagwo Kasamuoyo. Kasamuroyo. Good. Rĩu rĩ. Rĩu icio ndagũikĩria tu cirĩ cia gũkũ encourage. Nĩguo. Tondũ kwĩna mbia nyingĩ makĩria Agnes witũ, nĩguo. Ũthiĩ na mbere, ũmĩrĩrie ũthiĩ na mbere na gũthaka biũ. Nĩguo. Na Ngai nĩ egũgwĩka wega, nĩguo. Amen. Sawa. Nĩ thengio makwe Ngai. Thank you very much. Ona ngwĩgĩtie rĩakwa rĩa cukari wa rũcinĩ. Rĩu ndwakĩona maũndũ nĩ makĩagĩra rĩu. Ĩma nĩ ndona Ngai nĩ mwega ma. Thank you very much. Ũthiĩ na mbere na gũthaka ĩ. Thengio. Ndũgakue ngoro. Barikiwa sana na Inoro itũre. Amen. Good. Ũciĩtagwo Agnes Muthoni wa Cege. Agnes Muthoni wa Cege nĩwe waikũrũka nacio amebeba hizo. Rĩu iria ndigĩtie nĩ nyingĩ mũno. Na ndĩna mbia ĩ. By the way, wewe ndĩ na mbia ta kĩndũ kĩngĩ. Ndĩ na mbeca ta kĩndũ kĩngĩ. Mimi niko na pesa mingi sana. Rĩu niĩ kĩrĩa ndĩrenda wĩke, ndĩrenda kĩrĩa ũgwĩka nĩ kĩmwe, niĩ ndĩrenda wĩingĩre kũrĩa gwa star 779 hash. No hĩndĩ twambĩrĩrio na ithaa rĩrĩ rĩngĩ no rĩa mbia. Rĩrĩ rĩngĩ nĩ rĩa mbia, tunapeana pesa ushtuke. Karĩ gani, niĩ ona ndagĩtigwo nacio rĩ. Niĩ itarĩ kĩingĩra mũhuko wakwa, ici akĩrĩ cianyu, ici akĩrĩ ciaku ũraingĩra gwa Cheza Cheza. Kwa nini nikatae uingie na pesa yako bana? Kwa nini nikatae ukule pesa yako na nisikukuu ama ni vipi? Wanadada oye. Hatiri ati kĩndũ kĩngĩ nĩ star 779 hash. Star 779 hash. Indo ikaingĩra. Ũgacagũra Cheza box. Ũkahĩtũka na box ĩmwe. Ukahotana mwena ũcio nani ngakũnengereria kĩ? Bonus. Ndĩratũire kĩgongona-inĩ oyaga Ngai anine kĩrĩa kĩnyumaga thayũ. Ndamũragia baba-inĩ nginya rĩ. Gũtũra ndĩthikĩire nĩ mathĩna.
yaku niho nie ngogetura njiragia andu horo wa ũhotani waku nimenyete Jehova ndo akago atĩ nĩguo wĩke ciana ciaku wega ihinda rĩkinyaga ũgakirie kĩrĩa kĩũnũhaga mũndũ ndagetirie ũkanina mĩthingi mĩũru hinya nĩũnjĩkĩte wega nĩ kuona igai rĩaku ona kuona ndire kĩndũ ingĩkũnĩokete amũkĩra ũgoci ndĩ mũkenu kukona tacie weru-inĩ wendo menye Ngai ndarĩthomia toe ndonohaga mũndũ wothe ũmwendete kirĩrĩria gwake nĩ kũrĩ umithio mĩaka 10 harĩ we nĩ mũthenya ũmwe hinya wake nĩ mũnene gũkĩra marĩa wonaga maritũ harĩ mũndũ nĩmenyete Jehova ndo wĩke ciana ciaku wega ihinda rĩkinyaga ũgakirie kĩrĩa kĩũnũhaga mũndũ ndagetirie ona ningĩ ũkanina mĩthingi mĩũru hinya nĩũnjĩkĩte wega nĩ kuona igai rĩaku na kuona ndirĩ kĩndũ ingĩkũnĩokete amũkĩra ngatho na ũgoci ndĩ mũkenu nĩmenyete Jehova ndo akago atĩ nĩguo wĩke ciana ciaku wega ihinda rĩkinyaga ũgakirie kĩrĩa kĩũnũhaga mũndũ ndagetirie ona ningĩ ũkanina mĩthingi mĩũru hinya nĩũnjĩkĩte wega nĩ kuona igai rĩaku na kuona ndirĩ kĩndũ ingĩkũnĩokete amũkĩra ngatho na ũgoci. Oh yes, amũkĩra ngatho mwathani nĩ tondũ nĩ wĩkĩte wega. Nĩ njũĩ rwĩmbo rũu he mũndũ rũra-encourage, he mũndũ rũrera wega atĩ Jehova ndamũtiganĩirie. No korwo rũrarĩria ngoro yaku, no korwo by the way kĩroko gĩkĩ rũrarĩria ngoro yaku. Nĩ tondũ he mũndũ hihi ndaigua rĩngĩ ũhinyĩrĩrĩkĩire, rĩngĩ agaikara ũguo akarigwo rĩngĩ maũndũ megũcoka marore nakũ nĩguo bũrũri wikarire ũru, nĩguo gũtarĩ kwega. Rĩu agĩciria maũndũ macio mothe ũkaigua ta ũngĩgũrũka, no ningĩ ndũkamake. Ndũkamake nĩgetha maũndũ maingĩ, maũndũ nĩ mekwagĩra, na maũndũ mekwagĩra nĩ tondũ wa Ngai. Maũndũ megũkorwo me fiti, maũndũ megũkorwo me chonjo. Oh yes, thank you very much. Thengio mũno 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 we ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Thengio wĩ harĩa hothe ũrĩ. Gũkũ nĩ kwa Inooro, nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Na rĩu rĩ, thaa 8 ina ndagĩka 3, thaa 8 ina ndagĩka 3, na thaa 8 ĩkwĩhanda rĩ, atĩrĩ ũndũ ũngĩ twambe tũrũgie ithaa, we nawe ũkorwo ũrĩ o hau. Ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩ, ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩ rĩa mbia makĩria. Yes, rĩrĩa tũcineane ndĩna mbeca njega ithaa rĩrĩ rĩngĩ kũrĩa gwa cheza harĩa ha star 779 hash, star 779 hash. Very nice. Rĩu hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ twambe tũrũgie ithaa, wona twarũgia ithaa tũke twĩtanĩre o mbia na nĩ mbeca star 779 hash, star 779 hash. Angĩkorwo nĩ wĩingĩrĩte gwa cheza kũu nĩkuo ũhoro wothe ũrĩ. So far nĩtũneanĩte ngiri cigana, ici tũneanĩte ngiri 6, ndĩna ngiri 4 ndigaru, ndĩna ngiri 4 ndigaru iria itaneanĩte na iria ngũkaneane nĩgetha onawe mwenyewe maũndũ maku makorwo me chonjo. Star 779 hash, cagũra cheza box, thiĩ hau cagũra box yaku ũkorwo wĩ ithabu-inĩ rĩa mbeca. Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inooro FM. 1
Kuamukira rwimbo karibu aboard King Jesus rwa Next Rise thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 811 star 447 hash. Welcome, welcome on board now. Welcome on board now. Welcome on board now. Jesus. Karibu, karibu Yesu. Welcome, welcome on. Welcome on board now. Jesus. Karibu, karibu Yesu. Karibu. Kuamukira rwimbo karibu aboard King Jesus rwa Next Rise thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 811 star 447 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kuamukira rwimbo kĩgongona-inĩ rwa Mĩrĩ wa Ngeci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 280 hash. Kuamukira rwimbo kĩgongona-inĩ rwa Mĩrĩ wa Ngeci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 280 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩa rĩrĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Dari
kĩandeithirie indo cia Ngai ikĩnjohora. Tiatĩ ndarĩ mwega, tiarĩ mũndũ mwega, nĩ Ngai wathiwĩrire tha gĩthondeka kĩagĩra. Tiatĩ ndarĩ mwega, tiarĩ mũndũ mwega, nĩ Ngai wathiwĩrire tha gĩthondeka kĩagĩra. Kũrerwo nĩ aciari ega, kuonio makinya mega, ona ndatwarwo kanitha ndoimaga ngathiĩ kwĩhia. Gũcama Ngai gwĩcama, ũmũthĩ ũyũ ngĩnjũria, ona tarĩ kwĩrĩrwo muoyo nĩ kaba kwa Ngai. Ngĩrerwo nĩ aciari ega, ngĩonio makinya mega, ona ndatwarwo kanitha ndoimaga ngathiĩ kwĩhia. Gũcama Ngai gwĩcama, ũmũthĩ ũyũ ngĩnjũria, ona tarĩ kwĩrĩrwo muoyo nĩ kaba kwa Ngai. Tiatĩ ndarĩ mwega, tiarĩ mũndũ mwega, nĩ Ngai wathiwĩrire tha gĩthondeka kĩagĩra. Tiatĩ ndarĩ mwega, tiarĩ mũndũ mwega, nĩ Ngai wathiwĩrire tha gĩthondeka kĩagĩra. Tũtheni-inĩ wega, kwĩhumba ngoro no wega, no ndũkanariganĩrwo nĩ tha waiguĩrĩirwo. Ndirikana nguo cia iraka, irio ciarĩ mbembe theri, kwanĩimba kwanunga nyama, mũigaga atĩ nĩ itonga. Kũgĩa mbia nyingĩ nĩ wega, kwĩhumba ngoro no wega, no ndũkanariganĩrwo nĩ tha waiguĩrĩirwo. Ndirikana nguo cia iraka, irio ciarĩ mbembe theri, kwanĩimba kwanunga nyama, mũigaga atĩ nĩ itonga. Tiatĩ warĩ mwega, nĩ njũĩ ndwarĩ mwega, Ngai agĩkũiguĩra tha gĩgũthondeka kĩagĩra. Tiatĩ warĩ mwega, nĩ njũĩ ndwarĩ mwega, Ngai agĩkũiguĩra tha gĩgũthondeka kĩagĩra. Nĩwe Ngai ũgarũraga mũndũ, garũra ngoro cia andũ nĩ ndagũthaitha. Metugutania maingĩ, narĩ nyonwo ndĩ mwega, ndiamenyaga atĩ nĩ Ngai ũgarũraga mũndũ. Saũlũ ti mũgarũre, Paũlũ nĩ mũgarũre, Ngai mũgarũri wa ngoro, garũra ngoro cia andũ. Metugutania maingĩ, narĩ nyonwo ndĩ mwega, ndiamenyaga atĩ nĩ Ngai ũgarũraga mũndũ. Saũlũ ti mũgarũre, Paũlũ nĩ mũgarũre, Ngai mũgarũri wa ngoro, garũra ngoro cia andũ. Tiatĩ ndarĩ mwega, tiarĩ mũndũ mwega, nĩ Ngai wathiwĩrire tha gĩthondeka kĩagĩra. Tiatĩ ndarĩ mwega, tiarĩ mũndũ mwega, nĩ Ngai wathiwĩrire tha gĩthondeka kĩagĩra. Tiatĩ ndarĩ mwega, tiarĩ mũndũ mwega, nĩ Ngai wathiwĩrire tha gĩthondeka kĩagĩra. Tiatĩ ndarĩ mwega, ndiarĩ mũndũ mwega, nĩ Ngai wanjiguĩrĩire tha gĩthondeka kĩagĩra. Rwĩmbo rwega mũno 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 rũu rwĩtagwo ndiarĩ mwega, gũtakĩrĩ mũndũ warĩ mwega ona ũmwe, ta nyoni ũmwe warĩ mwega. Ithuothe nĩ Ngai ũtũiguagĩra tha, nĩ Ngai ũtũiguagĩra tha, na nĩwe ũtwĩkaga wega, na nĩwe ũthiaga ũguo agatwenda na agatũtuĩra o kũringana na wendo wake, tondũ tũtiarĩ ega ona hanini. Na maũndũ mangĩkorwo mechonjo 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 waku nini nari nakiri. Oh yes, tũrathiĩ wega mũno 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 mũno, asante, thank you very much. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Tugina Otana, na kwa gũkũ tikũngĩ nĩ kwa Inooro. Tũrathiĩ wega vio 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 kũrĩa gwa cheza kaĩ nĩ mwĩrutanĩirie. Na niĩ ndĩrathiĩ ngenete, tondũ rĩu nĩ kũmaanisha tũgũgĩkorwo tũkĩnengerana mbeca icio oro rĩu, tũgũgĩkorwo tũkĩnengerana mbeca ingĩ oro thaa ici, sahu o thaa ici tu. Na ngwĩrire nĩ raithi, no kũhihinya *779# o ũguo tu,
779 hash ndenda tunengerane mbeca ingĩ kiuga nĩ kwĩhanda na ndagĩka 30 tunengerane ngiri ĩngĩ thaa 8 kiuga nĩ kwĩhanda na nuthu-rĩ tũkorwo nĩ twanengerana na ngiri ĩngĩ ta hatigũkorwo hehega. Yes, tũngĩnengerana ngiri ĩngĩ by the time thaa 8 na nuthu ĩrakinya-rĩ tũgũkorwo tũthiĩte wega mũno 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 mũno. Star 779 hash. Cheza box. Mambo ikuwe sawa, mambo ikuwe fiti, mambo ikuwe fiti. Ndiari mundu mwega, nengai wanjigwereire thaki, nihangeagira, ndiari mundu mwega. Star 779 hash, star 779 hash. We, gira kou, wana waigira kwa cheza, maudo maraikara fiti, maudo marathie memega, maudo marathie wega vio, na marakorwo me chonjo kabisa. Ukaigira kou ukajira, urenda gukorwo kihotana ate, tondu na ciringi ngiri 10 ororeu, ti ngiri 10, ciringi ngiri 1. Yes, ngiri 10 ni iria nengeretwo ciothe, na iria njiritwo atiriria ndwaya othe no nginya ũngĩtigĩrĩra o mũndũ nĩ onaga akena, o mũndũ angĩkĩinũka na ngiri. I would feel very nice o mũndũ angĩthiĩ na ngiri yake rĩ, ndikuona harĩ horu. By the way, ndirona harĩ horu ona hanini. You know, jigue wega mũno jiguĩte atĩ o mũndũ nĩ ahetũka na ngiri yake. It can be very nice, nĩguo star 779 hash, star 779 hash. Mutukanio ũyũ wa mũndũ gwĩtwo DJ Mark Jojo kiuga nĩ gũthira. Ũyũ niĩ njũke tuheane mbeca, si ndio hiyo sasa? Si ndio hiyo maneno? Star 779 hash. DJ Mark George in the mix. Nani mwingine wewe? DJ Mark George in the mix. Take
Nani mwingine wewe? DJ Mac George in the mix.
Msafiri. Negocithagia na imera ciothe nĩguo tũmũkũrane akoragwo arĩ Ngai rĩrĩa ekĩte na rĩrĩa atekete nĩwe ũtũmaga wega wake ũtũkinyĩre rĩrĩa kwenda ũngĩthoma ũhoro wa Naomi na ũmenye ũguo ndĩroiga Ngai nĩwe wĩkĩraga nguraro na nĩwe ũcio waga atũmaga wega na ũru cikĩrutithania wĩra agĩcarĩria mũtũrĩre wa mũndũ rũgano rwega harĩa wagwĩrire ngũkwĩra hau tiga mũico waku he mũrango ũngĩ wa kana waku githĩ ũngĩmĩne Ngai ambatĩria wĩtĩkio waku na wĩte mũrathime ĩno nĩ season ya Ngai ya gũcenjia tũrũgano etire mara na kiuga Ngai nĩmuonetie ruo mũrango wa mbere na wa kerĩ warĩ gũtetia Ngai mũrango wa gatatũ gĩkira kĩetereire Ngai naguo mũrango wa kana Jehova Ngai agĩcera nĩkĩ kwĩnamĩte ngoro nginya ũmũthĩ kĩu kĩratũma ũkire wĩte marĩtwa maingĩ riganĩrwo handũ handagĩ kanini wĩna mathĩna wambe cũthĩrĩrie wone harĩa mũrutanĩte nake harĩa wagwĩrire ngũkwĩra hau tiga mũico waku he mũrango ũngĩ wa kana waku githĩ ũngĩmĩne Ngai ambatĩria wĩtĩkio waku na wĩte mũrathime. Oh yes, ucio nĩ mũtukani wa mũndũ gwĩtwo DJ Mark George Msapiri, mũtukani mwega wa mũndũ gwĩtwo DJ Mark George
Musapiri na ni turathie wega na maundu ni mega biu biu riu thaa ici ni thaa 8 ndiona ina ndagika 31 he mundu wamba wa makia hena muthuri wetagwo riri hena muthuri we haha wetagwo etagwo Peter Mwangi Mburu kamwira ahuriire muhotani mureke nyambe njete Peter Mwangi Mburu Peter Mwangi wa Mburu Peter Mwangi wa Mburu ni amakia mbeca iria ainuka nacio ndungetekia no ngwirire kitoigo ka Peter Mwangi wa Mburu ni ekuoya Peter Mwangi Mburu hey wereke ngwire wi murathime Peter witu we wi hatari Peter Mwangi Mburu we turacaria tuone Peter Mwangi Mburu wacha tuone kama atapatikana Hello. Hello. Peter, kwerwo atia? Soiga ida fethi. Kwerwo atia munene wakwa? Wega fiu. Hey, watonga no tuko ta riri, ta mwithaga. Ndatonga ri mwithaga. Girige vau. Ika. Ona no tuge ni 21 to ni girige vau na 900 maite thiri. Hey, Peter. Ni muthenya wakwa. Uguthite thaa cigana? O ndagika iyo oro riu ndakorwo ngiuga mundu athake o hindi iyo ngogwa mundu athake hindi iyo wathaka wacagura box k box 4 ona ni ranyonia mwena ni box 4 ndari akifau oguo 20,983 Gai we mwena uriku Vita witu ikodu wetagwo Kinari Kinari haha riu haha kiria hari umiriro hari umiriro mutito-ini na niki wikaga mwena ucio no ukirima no kurimo kidogo mdogo riu gafataraitha ni wona riu ni ndiona gafataraitha riu we ni nguku encourage uthie na mbere hari mundu urauga he mundu hihi thaa ici uraikara uguo akauga hihi ni maheni we to ni waingira kuu ri ndaingira kuu ndaria riuma riaku ria kaigana guthaka ria keri ira niguo ndiraingĩrire rĩa mbere iro o ũtukũ gĩthaa gĩaku rĩu no mũthiruma rĩa kerĩ na nĩ wahĩtũkana 20 ndahĩtũkana 20 na magana tondũ ona itigatĩtie ciringi 13 ikinye 21 one rĩu wethiĩ na mbere ndũgakue ngoro ĩndũ akĩigua nĩ mwambĩrĩrio mwega nĩ mwambĩrĩrio mwega rĩu wethonga nacio na ndũgakue ngoro wingĩre gwa cheza ũthiĩ biũ twĩ mabani aku oko tũkihũraga rĩ ega twĩtaga silent listen no tukũ nĩ ndakena nĩ ndaigua wega ona ndaigua wega thank you very much ũgĩe na mũthenya mwega ũndũ ũmwe asante sana thank you mũthenya ndakena good thank you mũthuri ũcio etagwo Peter atethetwo atia Peter Mwangi wa Mburu Peter Mwangi wa Mburu arĩa 20 na 983 oguo tu hua oguo tu tauga oguo tu hua cio kaithiete Peter Mwangi Mburu hey ngai aya ndenda tucarie muhotani ndenda riu tucarie muhotani oro riu ngwambite kuga nyambe hurire Peter Mwangi mama na no igua auga ni rita riake ria keri na nie ri ndakonda mwira atiriri tafadhali geria you never know bahati yako ni yako you never know bahati yaku itakiu hiyo ndakuhe ndagika ingĩ 5 ndakuhe ndagika ingĩ 5 no konie ni we ngwitira mbeca ndakuhe ndagika ingĩ 5 please *779# tokorwo urathikiriria hau na no ko ciaku gĩbaũ kaboteka no iria cieho niwe cietereire na we wĩ hau na itherũ anga nĩ ngũgeria anga ndigwĩka
tafadhali star 779 hash star 779 hash nigetha narĩ Ngai rĩ ahingie kĩrĩkanĩro gĩaku harĩ kaũndũ hoete na gatirĩ karahinga. Reke nguongerere ndagĩka 5, reke njĩke draw ĩno ĩna ndagĩka 40, reke njĩke draw ĩno ĩna ndagĩka 40, wĩna ndagĩka ingĩ 5 no igua mũthuri ũcio athaka o hĩndĩ ĩyo ndauga no rĩo thaka nawe rĩ ndũthake star 779 hash. Wacha tupeane hii noria mbere indire waturirie maru maku negoe no menyithie mabata maku hinde onorio nienda kuiguire ninda yakaire kinyaga kayaka ikia uria moete aria kinyae otio donomwe ngayatigagia atakuhingirie ngayaro igare timao ya maku darurukire ngakomaigwa nindonire maithari maku ona ngigwa musayo waku ninda yakaire kinyaga kayaka ikia uria moete aria kinyae otio donomwe ngayatigagia atakuhingirie matongwire yene joe kiriayo bataire ona mbere weoete ningorago jurorejera yeninda yakaire kinyaga kayaka ikia uria moete aria kinyae otio donomwe ngayatigagia atakuhingirie Ngai mwene mahinda nangamenya muthenya na matha ningene njoe idari rĩa rĩega rĩa gũkũe kĩrĩa woete ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga Ngai akaikia ũrĩa moete arĩa kinyae gũtirĩ ũndũ n'ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie Takarenge nyondo inda lekwane nyolele ya okoe kilia oete niguondume me ukikose inda ya kaile kinyaga kayaka ikia ulia moete nalia kinyae Otiyo donomwe ngayatigagia atakuhigirie ekotomae kumenyo wakwa nakumenywa tene kuiguaga igikumenyo tinda rĩa kinya nĩngaindire ũndũ itaigagia inda yakaire kinyaga ngayakaikia ũrĩa moete arĩa kinyae gũtirĩ ũndũ n'ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie inda yakaire kinyaga ngayakaikia ũrĩa moete arĩa kinyae gũtirĩ ũndũ n'ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie Yes,
Yes, ihinda rĩa Ngai rĩa kinya gũtirĩ ũndũ ona ũmwe atigagia ta kũhingĩirie nĩ tondũ etagwo Ngai hĩndĩ ciothe na akoragwo arĩ Ngai mahinda me mothe gwĩkwega na gũtarĩ kwe gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe agoka akwĩre atĩ hĩ atĩ anga maũndũ matinaikara mathire Ngai ndahenanagia Ngai ndaragia maheni na cũcũ witũ atũraga augaga Ngai ndehagia koguo rĩ waikara ũguo watua matua maku ũkamenya wega atĩ maũndũ macio mothe nĩ ma Ngai. Nĩ ndakwĩra ikĩhanda thutha wa rwĩmbo rũrũ ndenda tũkorwo tũgĩcaria mũhotani na yes ndĩna hotani erĩ ndĩrenda gũcaria ndĩna hotani aya reke njarie mũndũ ũgwĩtwo Stephen Kanyuge Stephen Kanyuge ũyũ nĩwe ũĩ Ngai ndehagia ũyũ Stephen Kanyuge niwe ndiretera indo Stephen Kanyuge niwe ndireta ni wewe natafuta reke tuigue kana ĩkũingĩra Sorry, we cannot complete. Tiga kũnjĩra ũguo no I don't want your sorries. Hiyo sasa unaniambia sorry ni ya nini? Kwa nini uniambie sorry wewe? Tuite Stephen Kanyuge rĩ niwe tureta Stephen Kanyuge oya Stephen Kanyuge oya yes yakĩingĩra iko shojo sasa Stephen hello Stephen Kanyuge kwerwo atĩa baba witũ niĩ na niĩ njĩtagwo Cohi wa ithe Bethi na gũkũ nĩ kwa Inoroi nderwo gwethe tondũ nĩ ndona wĩna ngiringi mane yaingĩra ũguo ngakorwo wamĩona nĩ ũkũingĩrĩte gwa cheza nĩ kũingĩrĩte rĩu ĩyo yaingĩra rĩ nĩ ya gũkwenkarĩnji ũthiĩ na mbere nĩguo ndũkagũagwe mwana witũ ndikũgũagwa wĩ mwena gani ndĩ mwena wa Mũrang'a ũguo gwĩtagwo Kangarĩ Kangarĩ kũrĩa rũgongo rĩu thiĩ na mbere akĩrĩria mĩaki biũ maũndũ makĩkorwo me chonjo ĩti hega thank you very much asante sana amen good ũcio tũmwĩtaga Stephen Kanyuge rĩ Stephen Kanyuge amepata yake amebeba yake bana aya rĩu rĩ ndenda ũnjĩtĩkĩrie twĩke draw ĩyo ĩngĩ thaa kenda ĩtigĩtie ndagĩka 5 twĩke draw ĩyo ĩngĩ thaa kenda ĩtigĩtie ndagĩka 5 tũkorwo tũkĩnengerana ingĩ ngiri ĩngĩ eng'ima koguo ndakũnengera ndagĩka cigana 10 ndagĩka 10 na ndagĩka icio 10 ma tondũ ithaa rĩrĩa rĩngĩ twĩna mũhunjia gwĩtwo Reverend David Mwangi ndenda twarie ũhoro wa ũreri wa ciana ndagĩka icio 10 ndakũnengera nĩ ciaku kũingĩra gwa cheza gwa star 779 hash turetha cia ũmũthĩ nĩ public holiday ũmũthĩ ndũramenya nĩ public holiday tunatafuta za leo mti yangu ndugetĩkĩre kũremwo na ndakwĩra nĩwona rĩu ta thaa ici ndĩrakwĩra ũthake thaa ici nĩrĩo ũrabatara gũthaka nĩ star 779 hash ugathi ha cheza ugacagura cheza box wacagura cheza box ugacagura ka box gaku ugekira pini yaku ukahorera kuria no uhotane kana wage na waga kuhotana ona wahotana bado ritwa rĩaku rĩ thĩinĩ wake wa bonus angĩkorwo Vita Mwangi ahotana ngirigiva ukiroko kiu rĩ my guy niki munene kayurakua ngoro star 779 hash wina ndagĩka 10 10 minutes Kamoko ndiendete kwaria ciakwa no kaba iria njarie gũkĩra iria ngire mwageria gũtheka ndĩ mũrume na mwathaka na niĩ ndĩ mũrumie kwende ndaikaraga paipuraini
Tondi datin kanyomba gasingo na kyoro kiarinja. Ungendire other yoga the shanja. Ungendire other yoga the shanja. Pero kokero kongi mandashi. Pero kokero kongi mandashi. Takinyago kwanda korira muthigu ngemakata metha nathimu ikingera mutenja nathimu ikingera mutenja woi ena nyomba ndere kendo woi akuire kira kendo woi kwe mteta geferi woi neke kyoru na gasheri woi ena nyomba ndere kendo woi akuire kira kendo woi kwe mteta geferi woi neke kyoru na gasheri. Karangire kwa moratam Gede jonge da mera banana bado oga singo Hende onge da mande singo Hende onge da mande singo Tameta mogi tinde mangango Tameta mogi tinde mangango Ke guaninge koma dengaragu Gedi da toaru Ke hagira ngiuga njeterere Ogone gonda uririo negatoro Tokaga kerio kwena ndogo Tokaga kerio kwena ndogo Waru ihete nginya igatuika makara Ando mayo irenja Metera ire mwere umionja Metera ire mwere umionja Woi, iye nago tukanero Woi, nakorigwa nekendeka Woi, toima jando maigirembu Woi, desiragia desteji Woi, iye nago tukanero Woi, nakorigwa nekendeka Woi, toima jando maigirembu Woi, desiragia desteji Oh yes, etagwo kamomo kana kamoko we ati kamomo etagwo kamoko. Ah, kamoko. Oh yes, ni ndagika ingi cigana. Ndagika ingi ithathatũ ciaku kũingĩra kũrĩa gwa star 779 hash. Ah, ndagika ithathatũ ciaku star 779 hash. Star 779 hash. Ndroka tunengera muhotani ũngĩ ciringi ngiri kũrĩa gwa cheza. Ah, na nĩ njũĩ we nĩ kũingĩra kũu, nĩ njũĩ nĩ wĩingĩrĩte kũu, na nĩ njũĩ wega maũndũ maku nĩ mathakare, nĩ njũĩ wega maũndũ maku nĩ very nice. Ah, ici mbia ngwĩrire nĩ ciaku, ici niĩ ona ũngĩtinda ona mũngĩnjĩra mũnjĩrĩre kũ, ici nĩ ciaku. We ũraingĩra hau, we ũrathiĩ hau, we ũrecagũrĩra, we ũrathiĩ kũu ũkeyoera kĩrĩa ũroya, maũndũ macio nĩ maku mothe. Na niĩ tondũ ndingĩhota kũgirĩrĩria ũhotane rĩ, niĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ingĩgirĩrĩria naguo ũhotane. Rĩu ndĩrakũhoera ngĩũka narĩ korwo nĩwe ngwĩtĩra, narĩ korwo ũyũ ũrathaka thaa ici nĩwe ngwĩtĩra, kamũira tũthiĩte kwĩ Reverend, narĩ korwo nĩwe ngũkorwo ngĩnengereria mbeca ici star 779 hash. Ũkakũcineana in the next 5 minutes thĩinĩ wa ndagĩka ingĩ ithano tũkorwo tũkĩnengerana mbeca ici tafadhali star 779 hash. Josmark Records. Morata ngaine okaga korea gutare na njĩra gũkagĩa njĩra ngũkwĩra ngaine okaga korea gutare na njĩra gũkagĩa njĩra kuma ndamenya Jehova nĩ Ngai mũnene ngoro ĩno yakwa nĩ yagĩ
ukagenjera hawo kuigwatirĩirio ugakinya mwisho ye yanduga kwengoro ndugate mwihoko menya Jehova nĩaragia gũkagĩa na njĩra tũrĩkĩire Isiraeli iria-inĩ itune mũrata Ngai nĩokaga Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra gũkagĩa njĩra ngũkwĩra Ngai nĩokaga Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra gũkagĩa njĩra Shaidu agereire ruo nginya hindi mwakeringi thania na nguvingu norere Jehova kire ucio tarema gukionje ambararirio akihumbwo riri mũrata Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra gũkagĩa njĩra ngũkwĩra Ngai nĩokaga nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra gũkagĩa njĩra no kaire andũ a thĩ ĩno marege gũkũigua no menya gũtũkwa Ngai gũtikĩrĩ njika ĩrute ikinya na wĩige ndara mariũa-inĩ kuona rwĩmbo rwa maithori rũkĩrie gũthira mũrata Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra gũkagĩa njĩra ngũkwĩra Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra gũkagĩa njĩra mũrata Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra gũkagĩa njĩra ngũkwĩra Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra gũkagĩa njĩra. Oh yes, Ngai nĩokaga na atigia o ndagĩka ĩmwe akorwo agĩũkĩra mũndũ ũcio ũmwe ũcio ũraingĩra kũrĩa gwa cheza nĩ ndagĩka ĩmwe yatigara mũndũ ũcio Ngai akorwo agĩkinya gwake nĩ tondũ ndĩrenda gwĩka draw in the next 1 minute star 779 hash gwĩrira waigua ndauga nĩ draw ndĩrenda gwĩka ũkahanyũka mũno nĩgetha we nawe ũgagĩkorwo no ũhotane ta rĩu mũthuri ũcio wahotana ngiri 20 ũgwĩtwo Peter Mwangi wa Mbũrũ athaka rĩrĩa ndĩrauga oguo onawe hanyũka mũno star 779 hash star 779 hash ndĩrenda gwĩka draw oro rĩu ũgakinya mwisho ye yanduga kwengoro ndugate mwĩhoko menya Jehova nĩaragia gũkagĩa na njĩra tũrĩkĩire Isiraeli iria-inĩ itune mũrata Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra gũkagĩa njĩra ngũkwĩra Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra gũkagĩa njĩra Haya, sasa ndio wakati reke tucarie muthuri umwe uretwo Faũlũ Mũciri wa Wanjirũ. Faũlũ Mũciri wa Wanjirũ niwe nderwo njetere ngiri ĩno ĩmwe. Faũlũ Mũciri wa Wanjirũ niwe ndiretha. No mũthĩ andũ arĩa me namba iria ciambĩrĩirie na kĩndũ gĩgwĩtwo 01 agamena munyaka muno Faũlũ Mũciri wa Wanjirũ ri niwe ndiretha. Faũlũ Mũciri wa Wanjirũ, wacha tupe wewe pesa.
Yes, nĩ aingĩra Paul Mũciri wa Wanjirũ, reke tũmwamũkĩre. Paul Mũciri wa Wanjirũ. Tuone. Good. Paul kaĩ ũkomire? Etha mũndũ ũgwĩtwo Paul Mũciri wa Wanjirũ. Aya, kaĩ ekũrega Paul? Paul warega rĩ, twĩtĩre ũcio ũngĩ. Paul nĩ akomire kana nĩ atĩa? Aya, Paul tondũ nĩ moigua nĩ etana, reke tũhe ũngĩ. Aya, rĩu nĩ athiĩ kwĩ mũtumia. Oko ahoete mũno. Aya, Sarah Esther Njeri. Basharia Sarah Esther Njeri. Hello? Hello? Yes, kwerwo atia Sarah? Ũtinũru. Niĩ njĩtagwo Cohi wa Ithe Faith na gũkũ nĩ kwa Inoro ĩ. Nĩ ũkũingĩrĩte gwa cheza? Ndaingĩra rĩu. Ngai, na atĩ nĩ rita rĩaku rĩa mbere kũingĩra? Ingĩrageria no rĩu ningĩ ndaingĩria rĩngĩ. Good. Rĩu rĩ, o tũkĩaria ũguo nĩ ndagũikĩria ngiri. Nĩgetha rĩu nawe ũgĩbangabange nĩguo? Nĩ agũkũ encourage nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũthaka. Kwĩna mbeca nyingĩ mũno gwa cheza. Na ndĩna ma nĩ ũkũhotana maitũ nĩguo? Nĩngeragia ĩ. Ndiĩ ndona wega ona nĩ ngatho ndakena nĩ ũyũ ngiri ndone. Good. Wĩ wa mwena ũrĩkũ Sarah witũ? Karatina. Karatina ha? Kanjũri. Kanjũri rĩu kĩgeithanie kũu mũno. Na Ngai agũteithia ũthiĩ na mbere ndũgakue ngoro nĩguo? Aya, asante sana. Thank you mũno rathimwo. Asante, amen. Thank you. Ũcio tũmwĩtaga Sarah Esther Njeri. Sarah Esther Njeri rĩ, nĩwe twane ngiri. Yes. Rĩu ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩrĩ rĩgũkorwo rĩ bane mũno, tondũ mbeca ciothe iria ngũkorwo ndĩ nacio tukiuga nĩ kũnengeranĩrĩria hau he mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ Apostle nĩgetha atĩ thaa 10 rĩu mbeca icio ciothe iria ngũkorwo ndĩ nacio tutapea moja star 779 hash star 779 hash kou nĩ gwa cheza kou ũrathiĩ ũgathaka wona wahinya star 779 hash ũgacagũra hau kana wĩ wa Inoro kana wathikĩrĩria ndeto ĩyo kũ nĩ kwa Inoro of course wona wacagũra hau rĩ then no watwarwo harĩa ha cheza rĩ cagũra cheza box wacagũra cheza box wĩcagũrĩre ka box gaku hau harĩ tũu tũna coke wĩkĩre pini yaku macio mangĩ ũtigane namo rĩu andũ a Ngai rĩ no muge ndimwĩrĩire mbia no muge ndimwĩrĩire kũrĩa indo irĩ star 779 hash ithaa rĩrĩ rĩngĩ ona rĩna mbia nyingĩ makĩria ithaa rĩu rĩrĩ rĩa thaa kenda tondũ ndĩramenya nĩ hĩndĩ wokĩra we nĩ hĩndĩ wĩ cuguri ciaku rĩrĩ rĩna mbia nyingĩ makĩria star 779 hash enda rũrũ rũgĩthira tũingĩra twĩna Reverend David Mwangi nĩgetha tũtwarithanie wega koguo ka pale Marĩtwa nĩ maingĩ marĩa babanetwo rĩrĩa onia mũkwĩhokitha ciaku kĩrĩma kĩa Moria waheana ndũrũme Iburahĩmu agwĩtire njire ũgwĩta rĩtwa nĩci nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa wena ũrĩa ũnomotho wena kũnduga no ũhotani wamucenjeria rĩtwa kĩmwĩta Iburahĩmu no kĩmwĩra atĩ nĩ ũkamũingĩhia
agwĩtire rĩtwa Jehova Elishadai, ũguo nĩ kuga mũhingia wa irĩko. Ũgwĩta rĩtwa Nisi, nĩwe iraĩro rĩakwa, nĩwe bendera ya ũhotani wakwa. Thũ ciakwa cikĩgwa mwena ũrĩa ũnomotho, nawe nokuo nduga na ũhotani. Ezekieli akĩratha ũhoro wa itũũra rĩa ciana cia Jakobu ũrĩa rĩgakwo. Augire itũũra rĩu rĩgetwo Shama, ũguo nĩ kuga Jehova arĩkuo. Ũgwĩta rĩtwa Nisi, nĩwe iraĩro rĩakwa, nĩwe bendera ya ũhotani wakwa. Thũ ciakwa cikĩgwa mwena ũrĩa ũnomotho, nawe nokuo nduga na ũhotani. Joshua arĩkia kũhũra mũthamaki wa Ai, atũririe nduagi gwĩta Yawe. Ũguo nĩ ta kuga Ngai wa Isiraeli nĩareheire ciana ciake ũhotani. Ũgwĩta rĩtwa Nisi, nĩwe iraĩro rĩakwa, nĩwe bendera ya ũhotani wakwa. Thũ ciakwa cikĩgwa mwena ũrĩa ũnomotho, nawe nokuo nduga na ũhotani. Hĩndĩ ĩrĩa mbara nene niĩ akĩng'etheire, nginya ngĩremwo nĩ kũgeta mĩgwĩ. Anjĩrire mwana ndigakorwo nĩ hinya, Jehova Rohi ndirĩkĩtie nawe. Ũgwĩta rĩtwa Nisi, nĩwe iraĩro rĩakwa, nĩwe bendera ya ũhotani wakwa. Thũ ciakwa cikĩgwa mwena ũrĩa ũnomotho, nawe nokuo nduga na ũhotani. Ũgwĩta rĩtwa Nisi, nĩwe iraĩro rĩakwa, nĩwe bendera ya ũhotani wakwa. Thũ ciakwa cikĩgwa mwena ũrĩa ũnomotho, nawe nokuo nduga na ũhotani. Ũcio tũmwĩtaga mũndũ ũgwĩtwo Bishop, etagwo Bishop Sammy K, rwĩtagwo Nisi. Nĩ rwĩmbo rwega rwatũkinyĩria wega rĩu thaa ici ĩrĩ thaa 9:04. Ndenda tũingĩre na Reverend David Mwangi. Nĩ tũkoretwo tũkĩaria wega maũndũ megiĩ ũreri na ũrĩa tũrabatara kũrera ciana citũ, no mũthenya wa ũmũthĩ tũraria ũhoro mwega mũno wa kũrera mwana agakorwo eri mũndũ wa gũteithĩka na mũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ ageteithia na onake mwenyewe nĩ agateithĩka. Yes, tumi summarize tio kũrera mwana agatuĩka mũndũ gũkena. Ũguo nĩguo topic itũ ihana mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna Reverend David Mwangi haha nĩ wa CFF kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kahawa West. Reverend. Yes. Good morning. Good morning Chohi. Ngai mwathani agocwo mũno. Mwathani arogocwo mũno. Uri okuo? Ono ndio kuo wega bwana Chohi. Na tugakena nĩ kũigua guo. Yes. Karibu sana. Asante sana. Nigetha tugithie na mbere nitukoretwo tukiaria niguo ndiraririkania muthikiriria haha. Na tugakorwo tukiaria uhoro wegie ureri wa ciana. Niguo. Na umuthi twarikanira we wanjira turore uhoro wa kurera mwana agatuika mwana kana mundu gukena. Kurera mwana nigetha agatuika mundu gukena. Yes. Tuguma njega yumaga ikuriro. Exactly. Niguo gikuyu kiega kiugaga. Niguo gikuyu kiugaga. Good, gwamba kukuhe kanya ga kogeithia andu aya umere ukoragwo ku arafu tucoke tukingire kuo. Yes. Nigetha tutwarithanie o wega ndugugitu twara mbere ya Jehova wona warikia ngeithi. Ogo gwika bwana Chohi. Karibu sana. Asante sana. Nigwenda kugeithia muthikiria witu rucini rwa muthe wa Inoro. Niguo.
na ndikimwire njitagwo Reverend Mwangi niguo koragwo itura ria Kahawa nĩ kuo ndungataga haria hakuhĩ na ribara hau nĩho kanitha wa CFF ukoragwo rungu rwa Archbishop Dr. Harrison Ng'ang'a niguo uria turugamia diocese ya Nairobi etagwo Dr. Edward Bishop Edward rĩu nĩ wega gwĩtambũrũkia na njĩra ta ĩyo, na nĩndakaribisha mũthikĩria witũ ibada citũ gatagatĩ-inĩ ga kiumia na muthenya wa ũmũthĩ ndindaga obici no ndikĩrĩ obici bwana Shohi ndakwĩte kũrĩa ndĩ nĩ wanjĩrĩte wĩ gĩcagi ndĩ gĩcagi nĩ tũtigĩtwo nĩ my aunt my wife poleni sana kamũthika Thursday na he aunti ũngĩ wakwa nake arakĩhĩrĩirwo nĩ nyũmba nĩ tũragĩthiĩte kũmwĩkĩra hinya etagwo nyina gĩca hakoragwo haha hetagwo wĩyũmĩrĩrie no mathiko macio tũgagĩthiĩ gũcio kũrĩa gwĩtagwo harĩa nĩ harariganĩra hetagwo wauma Karauna hau ũguo rĩu koguo nĩkĩrĩ mwena ya Nyahururu na nĩkĩo rĩu no tũragĩthiĩ wega tũkeneire mwathani tondũ wa gwĩtũhe ũgima wa mwĩrĩ na gũtũhe ihinda ta rĩrĩ bwana Shohi nĩguo nĩma ndagĩtambũrũkia wega reke tũkĩhoe na mũthikĩria nĩgetha tũthiĩ na mbere na topic mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩtwagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ Ngai nĩtwĩtĩka wĩira baba korwo twĩna ũgima wa mwĩrĩ gũkorwo twĩiguĩte ihinda rĩrĩ nĩ thengio nĩ tondũ wa mũthikĩria witũ ũrĩa Ngai ũringaringĩte akorwo hamwe na ithuĩ na nĩkĩo gĩtũmĩte Ngai ũtũhe ciugo ici baba witũ nĩ thengio tondũ Ngai nĩ ũgũtũgucĩria tũcigwe na ũcitambũrũkie na ũndũ wa Roho Mũtheru nĩgetha Ngai ituĩke ũteithio kũrĩ mũciari ũratũthikĩria kũrĩ ũrĩa wĩrĩgĩrĩire gũtuĩka mũciari nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocwo nĩ tondũ Ngai hĩndĩ ciothe Ngai nĩ twĩrutaga maũndũ o mũthenya tondũ ũguo nĩguo Ngai wendete baba gĩtũrathime no rathime mĩtambo ĩno mĩhũrani tũgũthiĩ na mbere Ngai wa matuneke kiuothe tũkũgweta kĩrehe baida kũrĩ mũthikĩria witũ twacokia ngatho mwathani rathima Shohi anyitĩrĩre mĩtambo nginya tũrĩkie Ngai witũ nĩtwakwĩhoka na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen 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 good karibu sana thank you bwana Shohi yes nĩ tũkoretwo twĩna topic mũno cikoniĩ family na mũno rĩu tũgĩkoretwo tũkĩaria ũhoro wa ũreri nĩguo o toguo ndakĩgweta Njũgũma njega ndĩkiume harĩa ikũrĩro o harĩa ikũrĩro harĩa irakũrĩrwo ikũrĩro nĩ ngwĩciria igũkũrwo ndikana ikũrĩro ngwĩciria nĩ kiugo ta kĩu gĩthimwa nĩguo ĩkoragwo ĩkiuga na bwana Shohi ingĩenda kuga atĩ ũngĩkona mũndũ ũrona mũndũ nĩ mũrũngĩru nĩ mũndũ mwega rĩ mũndũ ũrerirĩria mũndũ ona nĩ mwerekereru mĩthiĩre-inĩ yake mũndũ ũreka tũmaũndũ twega mũndũ ũrona mũndũ nĩ wa gwĩtĩkĩrĩka mũndũ ũcio tatuĩria mũrerere wake ũngĩkona mũndũ nĩ mwega Shohi nĩ wona ũguo ũrutaga wĩra kũu ũngĩtuĩria wega noguo ũrũnga ciugo ũguo ngoro yaku ĩraiguĩka ũkĩaria ciugo ũkaigua nĩ ĩraiguĩka mũndũ ũcio nĩ ararũnga ciugo wega mũndũ ũcio ũngĩtuĩria mũno nĩ mũrerere-inĩ nĩ harĩa nĩ kĩambĩrĩria harĩa ndarerirwo nĩ harĩa warerirwo na nĩkĩo rĩu tũrenda tondũ thikũ ici nĩ kiugo ngũcaragia no ndinakĩona kĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Macakaya na ndirarikana kana nĩ Macakaya kiugĩte atĩ athuri nĩ matigire gũikara boi tene aciari nĩ maikaraga na mwana ũkona na ikana mwana magacera nake thikũ ici mĩhang'o nĩ yaingĩhire mũno bwana Shohi nĩkĩo tũrarutana maũndũ maya na no wega kũnorana rĩu ũngĩrora mĩtugo thikũ ici nĩ kĩrĩũkanĩte tondũ he maũndũ kuona bibiũ maya he handũ hahĩtanu kwĩ kũndũ kũhĩtanu bwana Shohi na nĩkĩo nĩ wega kwaria maũndũ maya tondũ hĩndĩ yothe mwana ekwaga kuonio njĩra ĩrĩa yagĩrĩire future yake he kĩndũ ekwaga he kĩrathimo ekwaga na ngĩthiĩ na mbere kwaria ũhoro ũcio no nĩ kũririkana mũthuri wetagwo Eli arĩ ndungata ya Ngai na Eli ũngĩthoma wega maandĩko nĩ monanagia Eli ciana ciake Eli nĩ ahotaga gũtara ciana no ciake nĩ aremetwo nĩ gũtara nĩ ahotaga gũtara ciene no ciake nĩ ciamũremete tondũ ũngĩrora Eli nĩ ahotire kũreherwo Thamweli akĩmũrera wega nginya agĩtuĩka mũndũ mwega wa gũtungatĩra Ngai
no ni ugicoka wega wohone ibuku rĩa Samueli gwĩciria nĩ Samueli nĩ ibuku rĩa Samueli wa mbere ndirarikana wega mũno no nĩ wa mbere kĩndũ wa mbere itori-inĩ igĩrĩ kana mũhari 15 ũguo ndirarikana wega bwana Cohi no nĩ onanagia wega Ngai nĩ akinyire handũ akĩrira nĩ tondũ wa gũkorwo ciana cia Eli na mũtugo cieka mĩtugo mĩũru mũno nyũmba-inĩ ya Ngai na Ngai akĩrira mũno nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ athurĩte nyũmba ya Eli ĩtuĩke mũthĩnjĩri Ngai. Ngai akĩricũkwo ciĩranĩro iria Ngai eranĩire nĩ tondũ wa mĩtugo ya ciana cia Eli. No nĩwona mũthuri ũcio na nja nĩ mwega mũno tondũ nĩ arageria gũtara ena ciugo ngĩtara cia no gwake nĩ aremetwo nĩ gũtara. Rĩu nĩwona ciana ciake nĩ ciagire gwĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai tondũ wa kwaga gũcioneria mũtugo mwega nĩgetha igatuĩka ciana gũkena. Kiugo tũthomagĩra andũ mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Macaka ya bwana Cohi kĩrĩa kiugaga atĩ Macaka gwĩciria nĩ 5 harĩ mũhari wa 7 maithe nĩ mehirie no rĩu matirĩ ho no mawaganu mao kana mahĩtia mao ciana nĩ irakaya nĩ tondũ nĩ irahũrwo nĩ tondũ wa mahĩtia mao na njĩra ĩngĩ tondũ rĩngĩ na rĩngĩ tarutwo kamũtugo karĩa kagĩrĩire. No nyende mũciari atũthikĩrĩrie wega mũno nĩgetha amenye nĩ onogo no ciugo ta igĩrĩ ithatũ tũragweta ta icio ndĩragweta Cohi cia kũgeria gũtara mũthikĩria witũ ũrĩa young mother young father nona nĩgetha ũrĩa kwahĩtania no acokie rũĩ mũkaro na nĩkĩo twĩ haha bwana Cohi. Rĩu koguo njokere rĩngĩ njuge ũngĩkona mũndũ ũrathimaya mũtũrĩre-inĩ wake wĩna mũtugo mwega ũkona mũndũ nĩ mũgima akĩaria mũndũ ũcio ti hau aumĩra he mbegũ ĩkĩrĩtwo nĩ mũrere wega na koguo nĩ wega gũthikĩrĩria ciugo ici nĩgetha ituĩke itũteithie. Twambĩrĩirie ciugo itendaga gũtigana thutha bwana Cohi harĩa ibuku-inĩ rĩa thimo handũ tũthomaga mũno yugaga thimo 22 harĩa mũhari wa 6 ũngĩthoma nĩgetha twambĩrĩrie hau bwana Cohi. Yes, thimo 22 mũhari wa 6 ĩkauga atĩrĩrĩ hau niho thimu itũ yaumire kuma ũkĩambĩrĩria menyeria mwana njĩra ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gũthiĩra. Menyeria mwana njĩra ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gũthiĩra na ndehingo akoima oyo ona akũra. Menyeria mwana nona menyeria mwana nĩ gũthomithia teach yes nĩ ũthomithie nona gũthomithia ti cionoge gũthomithia hetũ maũndũ ũrĩikaraga ũgĩcokagĩra ũkona gaka nĩ gakatega gatirathi nĩ tataraigua mũndũ akinya handũ ũkona na ĩgatwara thukuru ũkona mũndũ arathomithio titaranyita na thukuru nĩ kwarĩ andũ metagwo tirũra na matianyitaga na ihenya ona ciana nĩ kũrĩ mũndũ kuona agĩkanyita ũndũ nĩ agũikaranga na nĩkĩo kĩo kĩagĩraga menyeria practice make more perfect. Nona wamenyeria mwana ũcio nĩ finally nĩ akanyita tondũ njugaga kaingĩ mũno mwana nĩ katathi gatarĩ kandĩke na we nĩ kwandĩka ũngĩakwandĩka we mwene ta mũciari ũmenye egũkinya handũ rĩu nĩ agũcemania na andũ mekũmwandĩka ngoro-inĩ yake maũndũ matagĩrĩire no ũngĩmenyeria mwana njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ona kũra ndarĩ hĩndĩ akamio bwana Cohi. Rĩu kiugo kĩ nĩ kĩngenagia mũno kĩrĩa kĩega na kĩa bata harĩ mũtũrĩre wa mũndũ na faida rĩ kiugo kiugĩte atĩrĩrĩ thĩinĩ wa yo 23 mweri wa 24 talome hau Cohi tondũ nĩ njiguo gĩthoma wega thimo 22 mũhari wa 24 23 mweri wa 24 23 mũhari wa 24 ũkauga atĩrĩrĩ atĩ nĩamu Jehova nĩwe ũgatuĩka Asha 23-24 okay ĩkauga atĩrĩrĩ ithe wa mũndũ mũthingu nĩ wa gũikaraga mũkenyũku wa gũikaraga mũkenyũku mũno mũciarĩri mwana mũgĩ no gũkena arĩkenaga nĩ ũndũ wake. Nĩwona atĩ ithe wa mũndũ mũthingu nĩ wa gũikaraga mũkenyũku mũno. Rĩu njũrie no gũtua mwana wa mũthingu
nĩ mũciari nĩgetha ũgatuĩka mũkenuku we mũciari nĩ ũgũtuo mwana ũyũ mwana mũũgĩ nĩ mũndũ ũrarutwo nĩ mũndũ ũramenyerio njĩra we nĩwe ũgakenaga na gũkũ thutha ona ũkiumagara ũguo ciana ciaku nĩ ikũgĩa na mwana amenyerio njĩra njega nĩ kĩbari ũramũhe kĩbari kũrĩ andũ na kũrĩ Ngai tondũ nĩwona ciana cia Eli tondũ yo nĩ wega gũcigweta mũno nĩ ciamwĩmithirie kĩbari harĩ Ngai na igĩtũma Ngai ericũkwo maũndũ marĩa Ngai augĩte nyũmba ya Eli nĩ ĩgakorwo namo Ngai akĩricũkwo akĩwithdraw promises ciake kũrĩ nyũmba ya Eli kwaga kũruta mwana mũtugo Bwana Shohi nĩ kũwithdraw promises cia Ngai mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ tondũ mũthingi wa Ngai wa kũgĩa family nĩ kũrera mwana ũkũmenya njĩra njega ũkũrerwo wega nĩgetha gatuĩka mũndũ mũgũkena na gũkũ thutha nginya future yake gũkũ thĩ nginya kũrĩa igũrũ hĩndĩ tũkwaga kũrera ciana tũkerekereria tũkaga ihinda narĩo nĩ ũgwati mũnene mũno Bwana Shohi mũciari ũcio ndagakenaga nĩguo maandĩko macio marenda gũtuonia ũguo hĩndĩ yothe mũndũ ũrona mũndũ ũradimaya mũndũ ũcio nĩ mwĩkĩre mũthingi wega mũthingi wake nĩ mwega tondũ harĩa tũthomaga thĩinĩ wa thimo yugaga atĩrĩrĩ harĩa thĩinĩ ya Thaburi tondũ wega gũkĩgweta maandĩko maingĩ ma kũproof maũndũ marĩa tũrakĩaria ũgĩthoma thimo harĩa no Thaburi 11 mwari wetu tuge atĩ mũthingi ũngĩthũka andũ arĩa athingu mekwĩhotera kĩ ũgĩkorwo ithe wa mwana ndarerirwo wega na nyina wa mwana ndarerirwo wega rĩ haha mbere angĩaga kwĩcokera ahote ndũĩ mũndũ nĩ athiaga akarenga mĩri ĩyo akorwo ndarerirwo wega nake nĩ amenye acokerwo nĩ fahamu one atĩ he handũ hathũkire tondũ mũtĩ ũrũngagwo wĩ mũnini ecokere we mwene ambĩrĩrie gwĩthomithia we mwene family ĩyo ĩkũgera kabati-inĩ kau na finally kũrĩ maũndũ ũtagakorwo namo na gũkũ mbere nĩ ĩkaga kibari koguo mũthingi ũngĩthũka mũndũ ũrĩa mũthingu ekwĩhotera ki ũguo he kĩndũ gĩgũkorwo kĩagĩte he kĩndũ gĩgũkorwo gĩtarĩ ũguo Bwana Shohi kũrera mwana nĩ ũgakenaga nĩ ũndũ wa ciana ciaku nĩ ũkaiguaga wega mũciari nĩ akaiguaga wega nĩ kuona ciana ciake nĩ njega gũ-spend time nacio rĩu koguo nĩkĩo ndĩrakĩona ũndũ ũyũ nĩ wa bata mũno gũkorwo tũkĩaria haha Bwana Shohi na nĩgetha tũgerie kũnorana tondũ inoro rĩtagwo atĩ mũciĩ ũtarĩ inoro nĩkĩ tugaga gũkũ nĩ kuo mũciĩ rĩu inoro rĩkĩrĩ na maũndũ mega nĩ andũ nĩkĩo tũkĩhaha tũkĩnorana na nginya kiugo kĩa Ngai rĩu maandĩko magĩthiĩte na mbere magakiuga atĩrĩ handũ hangĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso wa Efeso 6 mweri wa kana tondũ wega gũkũ kiugo gĩkĩ atĩ inyuĩ maitherĩ mũtikanarakarie ciana cianyu inyuĩ maithe mũtikanarakarie ciana cianyu Shohi nĩ wega kairĩtu karĩa gakumenyaga ndũgekage ũndũ gũkarakaria na kũrakaria nĩ tofauti na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa gũturwo gĩkonio ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ngũrani nĩ ngũrani mũno koguo ti kuga atĩ ũgetage kamami na rĩngĩ na rĩngĩ nĩ gũgakania ũragakania ũndũ hĩndĩ ĩmwe nĩ hendaga ũtuĩke mũkari ũkamuonia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na gĩboko kĩrĩa watuĩrire tũtikaige thĩ gĩtikaigwo thĩ no gĩtigakorwo kĩna bitterness gĩtigakorwo gĩtirĩkĩtwo nĩ maũndũ mangĩ matagĩrĩire koguo mũndũ nĩ abatiĩ kũrora ngoro hĩndĩ ĩrĩa araruta mwana wake na hĩndĩ ĩrĩa aramũrũithia tondũ mũndũ ũkĩrũithia mwana nginya ũkorwo ihũrĩtwo nĩ wendo Bwana Shohi ona angĩkorwo nĩ ahĩtia nĩ ũmuonie wĩna wendo ngoro-inĩ rĩu nĩkĩo maandĩko mauga atĩ inyuĩ aciari mũtikarakarie ciana ĩgakiuga atĩ mũtikanarakarie ciana cianyu no kũrera mũcirerage na mũtũrĩre ĩkauga atĩ mũrutanĩre ona mũtarĩre ũrĩa wa Mwathani mũrutanĩre na mũtarĩre ũrĩa wa Mwathani nĩ wega kũnyita ciugo icio atĩ mbere ũrore ndũkarakarie mwana na wa kerĩ ũrore ũramũruta na mũrutanĩre ũrĩkũ tondũ mĩrutanĩre nĩ mĩingĩ
kono wega kurora jireria uronia mwana ri niriku nigetha ndakana miume uramurutaki ugu no nginya urore mbere urore ndukae gukona bitterness no muonie njira yagereire riu hakiri maundu matiganite bwana Shohi ikenda tumagwete na ni mabata muno maria magereire kurira mwana nigetha finally mwana ucio negakena gwi atiriri na kweli baba na kweli mami ni atwikirega either kana single mother either kana no uguria ukuria mwana waku nigetha agatuika gukena kwa mbere tiwega kumuigira kibokothi ndukaige kibokothi na kiboko kiu ri gikorwo ni githime to kugutha mwana kiria wakorerera ndio ngene twaragia ni aciaria na haria mbere uria mahuraga ciana no kaige macokagia mathata muno kuri ege ni mahitania tondu athuri ate ni mahuraga atumia ao muno riari akonde ahurirwo ni mutumia ni muthuri riu eguka kuruta mathata mothe na mwana na marakara make ukaigua aramuhura tari ogo ni mwana wa kahiura akora arahurwo tari arahurwo ta nyoka tondu nake nyina na haria nake ni hari handu aratwarithie riu tuwega kuroragia marakara na njira teyo niguo ni wega kurora ukihura mwana ugathima ngore yaku tondu uramurunga ni ndu afisha yake nigetha we mwene ugakenaga onake we mwene agakenaga riu kindu kia mbere hinde aroga maundu maya bwana Shohi igituma mwana agakena ona yo kenagire mwana ucio waku ri ni wega muno kana ni wega muno kugeria kwa understand feelings yake niguo nona diuri kigweta na Gikuyu kana ujitahidi kusikia hisia za mtoto ndio igutiri mutare feelings yake niguo ona kana ge kanini mandiko ni maugite ati hari thini wa muhunjia ati o ndu ni uri hinda riaguo niguo ni muhunjia ithatu hari kwambiria muhari wa mbere na o ndu ni uri gitumi kiaguo undu ni uri hinda na ni uri gitumi kiaguo niguo ugethi muhari wa kana ekauga ati kwi hindi ya kurira ona hindi ya gutheka niguo nona oguo kwi hindi ukuga mwana ucio kwi hindi ngore yake ninamite kwi hindi ya kwaria kwi hindi ya gukira oguo ari munini na feelings yake no ndu wa bata muno bwana Shohi murikiria witu kunyita to ni gukora ringi ngore yake tingenuku ringi nura mwira kaundu kona ndaranyita riu kahamuguthe ta nyoka hindi kana ringi na ringi no ko arira ni tondu wa gitumi gitari na kuria ri ni ndanona muciarira gutha mwana tondu ena kena feelings yake no akarigoro nake mwana na feelings yake niguo wakora Shohi mwana guthuka rigwo atiriri niki giathi na mbere niki ucioreri oreri okay nona tondu muciari ati akwirora ngoro yake na anyite mwana tari mundu mugima ningire ni egwika maundu acokerire niguo na tondu kwina moritu maingi muno ni wega kwikira mundu ratuthikiria hinda riri Shohi ati mwana ni ari feelings yake na odu kwihindi ukone aratheka kwihindi ukone ararira no arire atari gitumi nema na ninyonaga kwi muciari uhuraga mwana wake tari na gitumi kire gatuma mbuhure ala ringi mwana ararira ndu wakire wa munenge ndaraiganira we ukamuhura ukamuhura understand the feeling ya mwana mawigwi ma mwana ri ni wega kumamenya niguo iyo ni point imwe ndagutiga bwana Shohi tondu yo nao ni thukagia hanene mwana ugakorwo wa mugutha ni ndirikana hindi mwe ndahuritwo ni mami na ndimenyaga niki gatumite ahure na ni ndaturie na ruo ngoro muno otho ndakigimara ni ndathire ngitianagiria maundu macio ndio kurikana hangi ari horo wake mwana giakwa niguo ndagiuka nani ndana feelings yakwa ndatonya nyumba ari muno guda umete kirunjo-ini ni ndari na maundu maigi mari kiongo riu mwaki mwana giakwa ni kiamenyere toikara na kio gioka gikajikarira ha kuguru riu ngikira ria mbere hera ya kuigua to ni kiamenyerete niguo ya gatatu ngikigutha ni kiarakarire muno niguo na kiari kamwana kanini we riu mami wao ni amerete toikara thi nigetwa kiheo tapa ogaikara thi akihoera irio niguo kimwana mbere ya irio cihoirwo ri akiamba kuga kurehe cira akirehe cira akenjira dadi mbere ya mami ahoete ningwenda ujire nikigetuma ugure
Amanya ndonire ni ndura make sense todo ni kamwana kanini kari kanini muno niguo kiabata kuwa tatugutheka no ni ndendire kumea attention na mwana ucio ndu wa feelings cio ena cio kikimwira wegithe ndigukwirite ria mbere wehere ari akeri njira ndadi wagi ukahiti cio tagiukaga hari we umuthi ni kigatuma ugure umuthi gwathi atia no amenya no nginya gicokie kiuria no nginya riu ukiere ikimwira ni gwithirie gono igigakura hindi gugeka atia waki understand tukikeiguana tukikihoro irio tugikiria ni wega ku understand feelings cia mwana iyo ni point ya mbere bwana show na ndete kene igira wega niguo iyo ni yakinya understand todo odu binyo muhujia augite ati odu no idere yaguo we hindi ya kurira we hindi ya gukena ucio ni muhari wa kana ithatu niguo bona niguo point ya keri ni wega kugiaga na kahinda na mwana todo hindi yo ni idere ya kuria kumuthoma thikũ ici mĩhango nĩ mĩingĩ mũno bwana show tarĩu nona we ũtindaga rĩngĩ ũtukũ wĩ gũkũ na mũthenya rĩngĩ wĩna kĩbindi kĩngĩ wĩna kĩo ũngĩaga na gwĩkĩa kĩa wĩna kaũndũ wĩna gũteng'era ndũngĩaga kaũndũ kangĩ gakũhacwo handũ hangĩ ũrĩa tũmaũndũ tũngĩ mũndũ ekaga wĩna tũmaũndũ tũingĩ nĩ kwarathirwo hĩndĩ ya mũico mĩhango nĩ mĩingĩ nĩguo nĩwĩtirwo nĩ arata handũ nĩ hũthũ mũno bwana show wage time na mwana waku ni kuhotekekete ukore nduri na time ire agire mwana aciari ingi thikũ ici turi especially marika maria manini ano wega kuhanga ni kwagite time muno atwaria nini ona marika maitu ni ukora ringi mundu ri tondu gutiri hindi ureri uthiraga bwana shohi taruo no nginya ona kinye refo ya gwitwo guka no uri na baba wanyu ari ho wi mwana wa baba wanyu na koguo no nginya ngikwe angigwita uige no aragutara tondu bado ena authority na ya niguo soronga ciari muo urera gutithiraga ni no nyaga ciana ciakwa imwe ni ikihikite niguo na ni ukuna kwende na gucoka henyina na ngaigurera makania ona iritu koguo hindi ciothe nduri hindi muswita muciari ufati kugatami yako na ciana na mwana wako time yo ni njega muno tondu ndio kuhota ku understand mwana ore fweria ari no nginya mu understand imwe njeraga na brother ciakwa ngacira atiriri ni undu wa murerere witu na kuria uguo hinda twacemania nao yari tu matikiriho bwana shohi ni mahurukire miena yothe riu ithue ni ithu tugikarire gitikira riu muthe akiri nigetha ciari tukirugira mari mbere riu ni nyu aciari riu ni nyu aciari riu acio yes tondu generation iyo riu ni thiete aciari niguo nema tungĩkorwo tũtiaretwo wega na mbegũ ĩgatonyarĩ harĩ kĩndũ gĩkwaga rĩu njĩraga my brother nĩ tondũ ũrĩa twarerirwo na harĩa mbere kwarĩ na mathĩna maingĩ mũno nĩ twetũmaga mũno wakora mũndũ athoma nĩ auma he mũciari na mĩaka mĩnini na agathiĩ kũhacwo na kũrĩa tene na ũguo nĩ ihinda rĩrĩ kũrĩ ruta ũcio rĩu nĩ njĩraga my brother atĩrĩ nĩ my brother tũtigaine na hindi ndirakiaria ndu waku na character cia andu aria twi nao mwariria wa mundu no ikiu kia Ngai cohi nikinuraga mundu ukona he maundu wi andu angi matoi yes yani mutiranyitana he handu hara he kaundu hata mutaraingirana ukona riu ona tukiaria ukona uyu ringi uria areka uyu ungi munyitire wake wa muigire wake wa maundu ukona riu tugeraga my brother uria twenda my brother tumanite nake na nikio ni athikagiria muno etagwo Jacob Maina akoragwo kuria boima na Ngai amurathime hari ari na ageithike muno riu ni ndimwiraga ngamwira ni wi tutioaine wega ni we he kindu gitagwo kumenya mundu na kumukurana kumenya na show ni tuaine one my brother but ku understand mundu ndungihota kumukurana wega muno riu hindi muciari ahota guikara mwana ri agia time nake ri niria mukuranaga koguo ndenda kwira muciari njira imwe ya gwatuma ukene ni kugia na time na mwana ucio waku time yo he kindu rekira tondu he kindu we mwana ucio atoi no wega kuma na hauja mugacera cera rimwe ukagira time ya gucera tore gicohio njiraga ni muthia kundu na kandu he hindu wajete mothiite handu no kiona auti hega na mwana tondu he kindu arathika ngoro-ini yake
kuma outing na mwana nä kä ndå kä abata må no kumagara tu nake o hanini må kä aragia tu ogo nä mwana wa kahä å kare karä må gagä thiä må nyitanä te å guo moko akaigua wega må kagä na å rata niguo na hä ndä må gagä tuä må kari na ndå gagä tuä ke må kari må no rä u kå gä a na time na mwana å cio nä å reri wa bata må no na mwana å cio nä agakena na gå kå thura na he kä ndå ramwä kä ra rä u nä point ndä rakwä ra må thikä ria atä å korwo nä kwenda gå gakena ä tä kä ra kå gä a na time na mwana tiga gå tindaga wä ra-inä hä ndä ciothe atä no wega å gakora atä no go 3/4 ya mahinda maku nä wä ra-inä na kuota rä ana nuthu rä gä a na time kago ä no nä yakwa na ciana ciakwa na må kaga na time må gatheka må gatuma å rata he kä ndå mwana å cio egå kå ra kuma harä we na hä ndä ä yo nä rä o kå rahota kå må menyeria njä ra ä rä a atakauma ona akå ra na nä akaririkana ndakerira ta harä a tå thomaga atä maithe maitå nä mekire atä a nä mahä tirie kiugo kä u ndiä ndagå tigana thua tondå nä kä abata må no rä u koguo time yaku na mwana nä abata må no mwana coe na tå kä aria å ndå å tondå thikå ici nä kå ritå må no nä nyonaga å ndå å cio ndä koragwo andå aingä matirä na time na ciana ciao ndarä ena cuguri na maå ndå mangä kariganä rwo ena må ndå wä haha aramwä hoka ona ta ithuä ahunjia ona ithuä ahunjia nä å kora mahinda maingä må no rä mwe nä nyonaga må tumia akwa nake akä njä ra rä mwe rä reke rå tige gå thoma mbe wä kä atä a tå ikare å guo nä getha twarangie ngona ngatiga nginya my wife ona tå ikare thä nake ngeheria maå ndå mothe he ndä mwe gwitå kwarä na kawatho ciana ciakwa hä ndä cia kä ndä twagä koragwo hamwe arä a twarä nao thikå ici bwana cohi ndä rä a båni tå ikara na må tumia wakwa nyå mba rä u no mokire magacera magacoka magathiä na gwä hä ndä kwarä watho nyå mba gwakwa nä å ndå wa time teo ya kå gä na time na ciana twatonya nyå mba okona mwana oka oya thimå kana tv gå tirä må ndå rangeri å renda kwaria na å rä a å ngä ä yo ti kå gä a time na ciana rä my wife nä warutire watho nä rä må tumia nyendete må no tå gä thondeka handå matonya o må ndå wothe agaikia thimå yake hau na ndakwä ra watho å cio nä wanyitire thing'a thimå gå tirä thimå nä ciana kå u nja thimå nä ciana kå u nja na kaå kau nä kangenire må no na kwä hä ndä maceraga makaririkana watho å cio å kaigua mathekete må no no ä na rä maragena gä keno nä tondå nä maiguaga å na å ndå ũcio umanä te na kuona atä må ndå atonya nyå mba agatonya rä ngä bedroom na ithuä haha nä tå renda kuona inoro ona å rä a å ngä mathiä bedroom wakora må ndå ena thimå yake gå tirä må ndå mararia na å rä a å ngä matiramenyana ona gå tirä må ndå å ramenya nä atä kå rathiä na mbere kana kå ria ona news ĩrauga atä gå tirä rä u nä må ndå kä thiake å gakora twatonyä andå no gå kiranä ra nĩguo nĩ ma na å ngä rora kamå tugo kau nginya ngari-inä nä å gå kora gå tirä må ndå kona cocio na å rä a å ngä kana kå må ria å horo waku na å rä a å ngä gå tirä må ndå cuirikana å rä a å ngä å guo rona andå maikarä te kå rä a nginya nyå mba nginya ngari-inä matatå-inä nä guo rä u nginya mä ciä kå huana na I think ä yo nä kaå ndå tå rabatara niä ndä hau tondå niä harä a ndä rä u Wanjirå rä u na mwarä wa nyina rä thimå yakwa na ya nyina rä ti citå ti citå atä nataka kuona game o ndagä ka cigana ona game rä u nginya hakinyä te rä u ngauga hapana oya baithikiri umana kå nja thiä å gatwarithie twä ke maå ndå mangä tå thake na njä ra ingä no ndikwenda å horo wa thimå rä u nginya rä u tå rakaranä ire å guo na må ndå ti Wanjirå tondå nä we å kä rä må nene må no na tå kinyä te hau na ndaigua ta kaindia kau gaku ka thimå cikaigwo kå raihu anga ngwä ciria kau ona ithuä niä ona niä anga ndirä kä hå thagä ra nona bwana cohi å gä a time na mwana waku nä getha å hote kå mw rä nĩguo nä hä ndä ä yo må kene nake må thake nake kidogo nona nä getha å hote kå må rå ngä ra hau nona taimu ä yo å ngä rora na nä ngwenda å tuiri na hä ndä ä na thuri ä rä a ngä mwarangie mwatonya nyå mba nä kä gå thiaga na mbere nä å gwä korera kana karä kuoya thimå ä yo nä å gwä korera nake nyina hä ndä ä ataragua nake arä thimå-inä nawe thimå-inä rä ithu twakä rorire gwakwa må tumia å gwä two Agnes må tumia wakwa tondå nä guo agä tagwo
Ore mwana ngikenaga ga kumweta nyina ng'ania hederera kumu warie wega ndimwetaga ritwa riake na ninyona ni kaundu kega tondu ndu agitagwo Agnes Njeri Agnes Njeri kwi hindi ndimwetaga Agnes na kwi hindi ndimwetaga Njeri riu hindi ndamweta maritwa macio meri ni amenyaga hindi ria munania Agnes na anyina wa ng'ania o ndu wothe ni ukona gitumia ni hindi kwi hindi tukenete kwi hindi gwenda kumwe uguo na njira ta icio uthondeka kaundu ga gutuma tukorwo twi hamwe bwana Shori riu mwana nikengwire ihinda ni kuhitanu muno bwana Shori ciari matire na ihinda na ciana na ndungihota kuwanda tari ciana ciaku na nikio wiguaga totaru hau ndagweta horo wa family itu njira maibura tutiwaine wega na riu ni wega muno tukathondeka micemania ya gucemania ona tutari na agenda tukarianira hamwe tukonana na undu ucio tukawikirira nigetha riri tukimenyana tuhote guteithia ciana citu na kurehe maundu maria tubatie gwika ihinda riria turi koguo ni wega muciari amenye ati kugia time na mwana finally ni agakena tondu he kindu arathika thiini wa ngoro yake ona ari mugima ona thomete university ore kwira yothe ari uikara thi na muciari he kindu he utonga wi thiini wa ngoro utura miaka mingi kwina umenyo muingi niguo maandiko maugite uguo he kindu mundu ucio atari we urona tari no ndari time ni abata muno bwana Shori hii point yaka igana ya gatatu ni wega kuhe mwana kahinda ga guthaka ni wega kuhe mwana kahinda ga guthaka na nä ndaigua na wagweta å guo bwana Shori atä nä ra mwana waku ndå gå korwo thimå ya baithikiririe na hau kå rä aciari mataheaga mwana ihinda rä a gå thaka rä u nä reba ä yo rä u rä bwana Shori tareke ngwä re o kaå ndå kidogo njä bwana Shori nona hä ndä itå å gä tå rera to nä njå wä na andå arika rĩako haro yanyu na ithuĩ kaingĩ yakoragwo ĩrĩ nĩkĩ wainũka thaa ici tondũ ndainũka hunyũkĩte nyitĩte mũbira haha ũũ na gũcũnũka maru njũnũkĩte maru rĩu haro yanyu yarĩ rĩrĩ uma kũ na ngwethete gũkũ Buroti kana gũkũ guothe na ndikuonete na mũgũthakagĩra kũ nona haro yanyu yarĩ ĩyo harĩ ithuĩ rĩu haro itũ rĩ nĩ opposite haro itũ nĩ kũmaruta nja nona rĩu atĩ njĩre Wanjirũ aume rĩu ona nĩ haro ĩkoragwo ĩ nditũ mũno tondũ ingĩkamũiguithia atige kwĩrorera gatuni kana gũthaka game na thimũ athiĩ agathake rĩu hau nĩho tũrĩ rĩu rĩ ĩyo rĩu nĩho njĩra ihinda rĩrĩ tũrĩ rĩ ĩtuhwana rĩa hĩndĩ ĩyo ona rĩo hĩndĩ ĩyo rĩu gũthaka gwakĩrĩ kũingĩ ũgakora mwana nĩ athire age na bad company ona ũmũthĩ gũkĩrĩ o kaũndũ kau kũmũhe time ya gũthaka ndĩramũhe time ũtekũmoneta no nginya ũrore marathaka nau no nginya ũrore arathaka mũthako ũrĩkũ gũthaka kũu bwana Shori nĩ kwa bata mũno tondũ thĩna ũrĩa nyonete ihinda rĩrĩ na kĩrĩa kĩratũmire nyandĩke point ĩno rĩ thikũ ici ciana ihingagĩrwo nyũmba ona nyina aumagara ũgũkora ciana itirika nyũmba na gũthaka kũrĩa marathaka no mathakire game icio game icio ciĩ thimũ-inĩ rĩu ũgakora rĩu knowledge ĩrĩa maragĩa nayo he kĩndũ mwĩrĩ wao ũtaragĩa time ya gũthaka nĩ umwe na hau nja ũreke mwana ahurie tĩri reke akime ndoro ogo nĩ mũirĩtu ũkona character cia mũirĩtu nĩ ũkuonanĩirie kwa reka mwana nĩ kĩareka reke athake reke athiĩ association agĩe na ciage kĩndũ kĩrakũra kwaga gũthaka ona to health ya mwĩrĩ akiri nĩ ciagaga gũpanũka kũrekeria mwana athake nĩ kĩndũ kĩa bata mũno njũĩ he mũciari tũrateithia haha bwana Shori nĩma atĩ ciana ũkoraga ngiuma nja ũkorere na twana tũrĩa tũngĩ ũmũhingagĩra tarĩ ngũkũ nĩwona ndangĩsocialize na arĩa angĩ ndangĩsocialize na arĩa angĩ tondũ gĩcori-inĩ nderaga ngũkũ rĩmwe rĩ nĩguo thiaga tũkũ no ngĩthikĩria hĩndĩ tũrahunjia ndĩ Nairobi nĩ kũigua he ngũkũ irakwana kũu ũgwe tondũ nĩ wega gũkorwo na indo icio nĩ iteithagia mũndũ hakiri onacio ngũkũ
ndonire ngukuri ndo gwikira cihingirito muno ni ndijage cia kenyeji yes ndio uri ukane uri thijiro kimwe ni ndiuka ndire hegira riu ne tutwaranite muno bwana Shoinio fati ukare indo ciakwa na ni ngare ciaku ni nguka muthuri ibetiguo ni nguka riu ngoko ungimehingira muno no ngimeigathe ndio taguthi rugamaga oro hau rugamaga hau niguo mwana ungimuhingire kuwa na nguku iyo na nima ni true very true muthikiria keke ture muthikiria rekerie mwana reke athake yes no ureke athake akiroraga arathaka muthako uriku ogo hena twanona twina mitigo mwegari reke maume hau mathake ogo hena kiwanja niguo tondu thikuici muno na thukuru itikororagia wanja bwana Shoi yes nisi cia tao nisi tu guku kweli na matikire ni makorovaine imagine ni makorovaine niguo ni kwathire iwanja reke mwana ucio na guthaka thake reke ko ni arahota gutuma mibira ya etera twatumaga reke akie urimu ucio he kiru kirakura thiini wake niguo tondu waga gwika undu ucio ningi bwana Shoi ari ogimaine ni wagakia wana ucio he handu agacoka thutha he stage takahitukwo itada kuhituku mathako ni mega muno bwana Shoi niguo pointi ya gatatu na by the way nginya hindi ya Bible ungirora tathomere riri bwana Shoi haruta thini wa ibuku ria Zakaria thomere muthikiria hau Zakaria ndimuonie nginya hindi ya Bible ni gwathia maundu ta macio Zakaria 8 mahali wa 5 reke tuthome hau tu Zakaria 8 5 tu Zakaria 8 niguo ikauga atiriri ati ningi kou njira cia itura riu kugiage itutu cia tumwana na tuiretu itutu cia tumwana na tuiretu tugithaka njira-ini ciario nona iyo ni Bible ya riohoro ucio itutu cia twana muciari ni atige kuha mwana hamwe ta yes tare buriro yahagwo na rurigi gatinde githiruka handu hamwe kumirithio guo haha turenda ukirora o uri reka reke ma socialize na tuiretu na turia tungi tui na hau uguo niguo nona ati kwari na itutu cia ni guthaka mathakaga kiugo kiu ni kia bata muno kumuthikiria nyiti uguo iyo ni hindi ya Bible yes ona hindi itureke ciana citu ithake niguo guthaka kurehaga gikeno nima guthaka kurehaga meciria magakura ciiga cikarekania yes mwana atige gutira komete gitini na thimu na andu pana aikara ndaika cigano nero nyemumeja ati na hau niguo undu ucio ni wa bata muno yes ni point ya kana nima no wega kumwitikiria amenye kiheo kiria gi thiini wake give them freedom to show their talent reke mwana ahote ureke emenye yes na hindio urona arathia githaka goguo reke nona BBC no yukite ne njega muno kana Shoi ni ndia miunga mukono muno niguo tondu hau mwana ni ahota ni kwimenya ni kumenya kiria gicie tondu Jeremia ndo ndakuyo tare wa tonyanda ya mami na wacia ungikuo ndeini nigetha wikage 1 2 3 hindi kureka mwana umwandastandi ni kindu kia bata nigetha umuruge niguo no ti gukomaga mwana thi kuhutia gikombe kamwira iga yes nona reke umenya mundu na mitwe na ni waroka gucera ni waroka guthaka nona mucere na mwana ukagea na time nake nona niguo nigetha uhote kumwandastandi yes politician ndego ne njega muno bwana Shoi muthikiria kiota gucinyita wega ni point njega ona especially ni ndirathie ngiciandikaga tondu ni ona ni riu ndi hau uratariria hau bwana Shoi andu aingi aria riu mekuhira riri na aria maratubike me hau twi hau ni hau na no wega tumaririkanie pia Reverend gukoretwo na uici wa ciana ni njui ni ufuatiriire taarifa muno na ni wonete good yeah ciana ona makanitha-ini ni kuranirirwo na gugaikorwo kwina encouragement ya mundu gukorwo akirora muno yes ona turakima encourage mathake no wega mundu akirore o hau turauga
Thank you muno bwana Shoyi ni kugweta kaundu kau to ni ndionire ona tandao-ini kana kaiyaga kararutitwo kararutitwo kuiyaga twana kana kanini ga 15 years kairitu no akonire nawe riu kiu no agweta kia bata muno bwana Shoyi na niwekira hinya haria ndagweta ati mwana ona agithakaga urore arathaka na tuga no nginya umumone tonayo ihinda rina o ihinda rĩrĩ na ihinda rĩa waganu warĩo ũguo nĩ wega na agĩthakaga ũikare ũkĩmũmonetaga na ũkamenya menau na nĩ wega gwĩkagĩra mwana guoya ti kũheagwo kĩndũ o gĩothe akoya nĩ wega gwĩkagĩra ndũĩ hau ũrutani-inĩ gũciara na mwana he ciugo ramũrĩithia hĩndĩ mũraciara na mwana nĩ wega kuona tondũ ningĩ mwana angĩkorwo na freedom na o mũndũ o wothe rĩ nĩ egũthiĩ akĩre mĩhaka akona andũ othe tarĩ arata athiĩ aheo kĩna akarĩa aheo gĩkĩ akarĩa hau nĩho ũhoro ũthũkaga hau nĩ hakinyaga ũkona aheo kĩndũ ũkareka oe agĩkinya harĩa ũkamwĩra narua ũte nĩgetha ũgakĩmwĩkĩra guoya aciari ate nĩ mekaga kaũndũ kau he guoya wĩkagĩrwo mwana agĩaga naguo akona ti kĩndũ gĩothe na akamenya in fact ĩyo nĩ poetry kwandĩkĩte nĩ wega mũno mwana akamenyaga arata ake nĩ arĩkũ ona mwana nĩ wega he poetry kwandĩkĩte hana no ngũmĩgwetera hariu haha bwana Shoyi mwana nĩ wega amenye atĩ hĩndĩ ĩrĩa ma socialize na herebu ĩkinyaga mwana manjĩria gũthaka na tũiri taguo twathoma kiugo kana kamenye feelings ciako cia ĩngi akinya ĩ handũ ũciari nĩ warutaga maũndũ macio ona mbere mwarimũ athomithanĩtie rĩ mwana ahote nĩ wega mwana amenye ũhoro wa mĩrimũ nĩ wega mwana amenye akinya ĩngi ĩyo akamenya atĩrĩrĩ wakinya haha ndũgetĩkĩre kũhutagio haha wanyita bwana Shoyi tondũ mũciari agakwĩra mwana na nĩ wega mwana amenye hĩndĩ ĩyo mũirĩtu akinya level ĩyo kana gakomania mwanake akomania na mũirĩtu gũthiaga atĩa mwana akamenyaga haha tukahutagio nĩ kahai mũtihuanaine reke kiugo icio nĩ njega mũno harĩ mũciari wa mũtumia harĩ mũciari wa mũthuri na mũno mũciari wa mũtumia nĩ worutanaga na nĩ woru eto icio nĩ cia mũciari wa mũtumia koguo rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ wega mwana akamenyaga nĩkĩ gĩciaragwo mũndũ eka mĩtugo ta ĩyo na hĩndĩ ĩyo yonekaga hĩndĩ ĩrĩa mũracera hĩndĩ ĩrĩa mwatĩ ũthondeka ũrata koguo bwana Shoyi ti wega mũno rĩngĩ gũtuĩka mũkari mũno atĩ ũgetĩkĩra na nĩ wakuo nĩ feelings ciaku hĩndĩ ciothe ũraria ũrĩa borithi he language ya borithi ũgakoraga mũciari kũu gwatonya nyũmba akororera nja aiguĩka nĩ ũrĩa ũgakora ciana ciaikara kau na biki fulani tondũ nĩ mũĩ kana igathiĩ toro ciothe nĩ tondũ wa kũmenya rĩu nĩ guoko kũrĩa aciari mahuana ũguo ambagĩrĩire inegene kuma harĩa mũrango-inĩ agĩtonya nyũmba angĩ nĩ nginya kũhũra indo rĩu ciana gũkũ cikara ciĩna heho nyingĩ ũgakora ũrarera ciana na mbegũ ya marakara ti wega gũtuĩka mũkari mũno bwana Shoyi he mũndũ woria kĩũria kĩu na no wega tondũ nĩ ndaigua wakĩgweta arakũria atĩrĩrĩ hello Shoyi and Reverend kindly ask Reverend when should we introduce sex education to our kids na ndaigua ta wagweta no ningĩ no ngũhe kamweke o ndagĩka nini to expound sex education haha no ta rĩu thaa ici tũirĩtu tũrĩa ndĩ natuo tũtirĩ tũrakinya kwĩmenya ũyũ nĩ njĩragwo gwakwa ndindangĩrwo dadi kwani ni wewe boy peke yako huku nĩguo ndindaga rĩu ngĩũrio no matirĩ marakinya kũmenya nĩ atĩa gũthiaga na mbere tondũ ona agĩgĩthambio na ndarĩ na ũhoro no nĩ ha mũciari especially mũciari wa kahĩ na kairĩtu harabatara kwambĩrĩrio this sex education thank you mũno bwana Shoyi nĩ kĩũria kĩu tondũ nĩ kĩerehe wega mũno nona harĩa twetĩkĩrie ciana ithake nĩ harĩ njĩra ciana ibatiĩ gũthaka mũndũ mwana rĩ kwĩhe ĩnji angĩthaka nĩ ũkone aka nĩ kamwana kĩrĩu akiri ciako nĩ ikũrĩte wee na ũkona harĩ angĩ-introduce kũrĩ twana na mĩtugo ĩtarĩ mĩega o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo tondũ tũthomire harĩa mbere maandĩko-inĩ
mwana ciĩga ciake cia mwĩrĩ cianjiria kũgimara handũ hau mũciari nĩ abatiĩ ku understand mwana ũhe maũndũ abatiĩ kũmenya na ona arimũ rĩ nĩ mamenyaga ũguo na mũciari nĩ abatiĩ arora mwana wake akona rĩu ũyũ rĩ na thikũ ici nĩ magimaraga marĩa nini mũno bwana Choi nĩ tondũ wa mitandao na tita hĩndĩ ĩrĩa aciari mahenagia mwana akamwĩra atĩ kana goka nyina oka na kana kero kauma kũgũra twagũra ngakagũithio nĩ ndege na haha ngagekwa geka rĩu ihinda rĩrĩ nĩ kũritũ ciana nĩ njũgĩ mũno no nginya mwana ũrĩa kĩũria kĩu kamenya ũrĩa kũmũcokeria ningĩ ndũngĩmũcokeria ta mũndũ mũgima tondũ wa mũcokeria ta mũndũ mũgima rĩu nĩ ciugo icio nĩ igũkĩra meciria make akuo ũritũ ũtagĩrĩire koguo he ya mĩaka kuma ta rĩu ndiũkana kuma mĩaka 8 gũthiĩ na mbere yana nĩ kuma mũndũ ũrahota ku understand ũrona nĩramwĩtĩkĩria tume nona he handũ ũkũbatara mwana etume tondũ yo nĩ point ĩngĩ kwandĩkĩte reke mũciari nĩareke mwana etume ũgatiga atĩ kaũndũ gothe nĩ ũramũteithia reke ũmwĩre thiĩ harĩa tathambie gĩkombe kĩrĩa akĩranga gĩtũngũrũ gĩkĩ agakorwo na responsibility ambĩrĩria rĩu kũgĩa responsibility nona rĩu ĩnjĩ ũrona rĩu nĩ abatiĩ gũtũmwo nĩ arerwo oya ragi hura rĩu nĩ kana kakairĩtu kamwana gakwa maĩndo ta wĩho wĩna mwana twĩrĩa ndĩrona ndera show ende amwĩra haha nĩ ũkuona ũrĩa kana kau karoka kahura gakoya kahura metha ona ngwatira hura wega rĩu ĩyo nĩ njĩngĩ nayo nĩ wega ũkaruta no he njĩ ũkona mũndũ ũcio nĩagira kũbanga maũndũ make wega rĩu ũngĩrora mwana ũcio nĩ mũgima hakiri-rĩ atĩ maũndũ ũbatiĩ kwambia kũmwĩkĩra meciria-inĩ ũkamwĩraga haha ndũgetĩkĩra kũhutagio haha ũkamwĩraga mũndũ arutaga nguo mbere ya andũ nake nĩ ũkuona hĩndĩ ĩyo okorwo nĩ ta kana gaka kairĩtu kwĩ hĩndĩ kangĩruta nguo mbere ya andũ no kwĩ hĩndĩ gĩkuona nĩ karahumbĩra njaga yake rĩu nĩwona hĩndĩ ĩyo ũrĩ kwambĩrĩria mwana ambĩrĩria kũmenya nĩ ũgũthiĩ ũthomete wĩ mũndũ mũgĩ mũciari wone gaka rĩu nĩ gekwenda kwambĩrĩria kwĩra rĩu haha rĩ ibatiĩ kũhutagio haha atibatiĩ wĩkage ũndũ ta ũyũ nĩwona rĩu mũndũ mũciari nĩ ekuona mwana ũgima wa mwana wake ũkinyĩte ha ndiũka ndacokia bwana Choi kĩũria kĩu wega nĩ gĩacoka wega na ngwĩciria tũgũkinyia hau mũthenya wa ũmũthĩ kaithaa ciathira ici ona twi mathaa mene Wanjirũ haha arandora o wega akamenya rĩu aya nĩ marĩkie rĩu tageithio Wanjirũ mũno kamwĩra atiga angeithagie please nĩ ngũmũgeithia mũno mũno studio B harĩa no kwĩharĩria areharĩria na ndĩrakĩmenya ithaa rĩake nĩrĩo rĩatigaria o ndagĩka 5 rĩu ngwenda ũtũhoere na ũcoke nĩ ũgũtwĩra kũrĩa woneka he mũndũ ũretwo Consolata haha nĩ aroria kũrĩa wonekaga mũndũ ũgwĩtwo etagwo te Michael Mũrĩgĩ onake nĩ ekũrĩtie ũhoro wa namba yaku nĩ ũkũmanengera ũkĩrĩkĩria yes thank you so much ni bwana Choi nĩ ngwenda gũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa mĩtambo ya Inooro nĩ ũndũ wa mweke ũyũ Ngai etĩkĩre tũkoragwo handũ haha na koguo nĩ ndakenetwo nĩ ũndũ wa hau twakinya na Ngai arathime mũthikĩria witũ ngoragwo kũrĩa Kahawe kanitha nĩ CFF harĩa ũngĩũka kanitha-inĩ wa CFF Kamae harĩa hakuhĩ na ribaro hau ũguo nĩho tũkoragwo hau barabara-inĩ ya bypass au mũthikĩria witũ angĩũka mũthenya wa Sunday tũgũthoma hau wega na to mũthenya wa Wednesday tũkoragwo ofici Kahawe na hihi mũthikĩria angĩkenda tũkahota gũcemania nake nĩ ngũheana namba yakwa haha twakĩhoya na to wega gũkĩhũra thaa ici tondũ gũkĩrĩ gũtuku na harĩa andũ ngwenda kũgeithia he mũndũ wĩtagwo Ithaka tũrarĩ nake wa kũrĩa Boimani tũrĩgai nake mĩaka mĩingĩ mũno ngĩthiĩ gũcokora thimũ ngĩcaria mũndũ ũngĩ wĩtagwo wa Ithaka na nĩ njũĩ mĩtambo-inĩ atũthikagĩrĩria mũno anjĩte ndikage kũmũgweta redio-inĩ arĩ ciria ĩno nĩ renda rĩrĩ renda mũthikĩria witũ wa Inooro Ngai yake mũrathime reke tũhoe bwana Choi mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo gũcokeria ngatho tondũ wa mweke wa ũgũtũhete rĩngĩ nĩ watũgũtĩra kwaria ĩtĩkĩra kũrathima mũthikĩrĩria ĩtĩkĩra mũthamaki wa thamaki
gutuma maundu maya manyite ngoro na Ngai wa matini witikire Ngai wa matini family citu ituke cia kurugama na ciana citu iyote kunyita amatini ndira gwitikia kuma riu Ngai wa muthamaki ni kuri undu mwega Ngai witu wa ciaro ni undu wa cigo icio twaria tondu witikia ukana kuigwa na kuigwa horo waku mwega. Thengiũ Mwathani, ũrathime Cohi, ũrathime Aciru magiũka mĩtambo-inĩ mũthamaki, na watuhe mũthenya ũngĩ ta ũyũ Ngai no tũgakena ũhote kwaria gake ngoro itũ Mwathani, kũhota gũtara mũthikĩria witũ ũcio tũtaronana nake nĩgetha ngumo ũcio ũgũcokere. Tirania hamwe na ithuĩ nĩyo ũtuĩke wa kĩrathimo, athima mũthikĩria witũ tũhe mweke ũngĩ nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũhoya na twacokia ngatho. Yes, rĩu rĩ heana namba. Heana namba. Nĩ mĩtambo ĩmwe no ĩrangia no weheana namba nĩ tũrakũigua. 0721 936 332 0721 936 332 0721 936 332. Thank you so much. Show Bwana kubariki sana. Nitwakena muno ugie na ihinda riega na Ngai akurathime. Asante. Na ndi wageithio wanjirwe haha rauga reke akugeithie we ta geithanio na korwo ni irehire rira ugeithie mutungatiri Shiro uhoro wa matuko nie makwa ni mega muno Mwathani agocwo Mwathani arokumia muno ndakena gukuigua ma Thank you Shiro na matuko maria mangi mukaga haha na Cohi ni njokagia ngatho. Thank you muno Bwana. Shiro ni ugiragira muno na ndakena ni kuigua mugambo waku. Ndogo kigeithaniria kahawa West muno ma. Nĩ ngũgeithania muno. Na mwina wa Karura. Onake nĩ ageithio muno. Asante sana. Thank you. Ndacokia ngatho nĩ kuigua mugambo waku. Thank you. Nitwakena tuonana kiumia kĩrĩa kĩngĩ nĩ ũndũ wa Ngai. Thank you muno Bwana Cohi. Tukinyirie ngeithi cia Ndaragwa na cia mwena ũyũ. Thank you so much. Ngai akũrathime nĩ ngũcikinya. Asante sana. Thank you. Thank you. Ucio nĩ Reverend Mwangi. David Mwangi nĩ muthuri mwega. Muno. Muthuri tutwaranĩte nake ihinda. Mwega muno. Tũrario tukwaragia ũhoro wa rĩrĩ. Kũrera mwana agatuĩka mwana gũkena. Ndikano unyite ndũmĩrĩri ĩyo. Bringing up a kid ugakorwo ari mundu ugakenera muturire wake and you know ni tofauti muno no raise mwana ugakora ena kila kitu but still pressured ena pressure cia muturire ena kila kitu kire ungiciriria no ti mukenu no kurera mwana agatuika mwana gukena ni topic yegi you know kumuonia fulfillment na kiria kinini we nakio ni uraiganira na kumuonia njira iria njega cia kugera njira iria njega itoya Jehova niguo niguo muthuri ucio ni twathie wega na riu ni ihinda ria kuri nawe ugithie o wege matutwarane na muthikiriria kuria mucii wa Thereruka na tugukorwo nake nginyagia 6 eni atiri ati undu ungi maundu mekwagirira o kwagirira niguo Cohi kiria ngwika ri no kumagara ndwande mahete mbia wega umuthi uga atia sapatia watu pesa bwana umuthi muikara atia umuthi twakinengera na ngiri na ngiri I think kenda 9,000 na muthuri umwe kwanja wahotana etwo Peter Mwangi Mboro atoka 20k 2983 na mwana niria nake auga so urakiuga tena ndathaka o riu urauga o riu ahetoka ati thakire wauga Koko ukwira atia muthikiriria wakwa riu uria wandigira na urangi wa join maundu ni meri turaugire kindu kia mbere amenya aria guthaka niki niguo ya by the way so ikaroro hau na guoya waku kiri ureka weri ugithikiriria aria angi makihurirwo ni kuherithio na kunyarirwo niguo ya tondu guoya ni iherithio
niguo guoya nĩ iherithia. Guoya rĩ guoya nĩ kĩndũ kĩmwe gĩtũmaga andũ mature mohetwo. Koguo kĩrĩa kĩega Shirũ. Yes. Wegeria. Jaribu. Eria haku. What is the worst that can happen? O kwaga tu ukorwo. O kwaga tu. What is the best that can happen? Kwamũkĩra. Ũngĩhotana icio thate ũhotana. Tarĩu mũthuri ũcio gũtwĩra nĩ wa harĩa rari. Rari nĩ wa rari. Nĩ wa rari. He gatũra gwĩtire ga Kiambu. Atĩ gũkoretwo ingĩra nyũmba. Aigua cohi na to nĩendete cohi rĩ. Auga atĩrĩrĩ reke ngeria riuma rĩake rĩa kerĩ mũtũrĩre-inĩ. Second time mũtũrĩre-inĩ wake. Rĩa mbere arageretie irotu. Anarĩa. No mũthĩ uga reke ngeria rĩngĩ nyone. Rĩa mũnengera gĩbaũ. Wow, na magana igũrũ. Na kenda mai. Ciringi 13 short of 21,000. Wow. Rĩu mũndũ nĩ agwe kũu. *779 hash. Thiĩ kũu. Thondeka maũndũ maku. Nĩguo. Ndeto yaku nayo ĩgĩkorwo indeto very nice. Nĩguo nĩtatwaĩ na mũthuri ũngĩ. Arageretie rita rĩmwe. Aracoka rauga atĩrĩrĩ. Ndakĩgeria o rĩmwe rĩake. Ndigerio rĩngĩ. Aragerio rĩngĩ. Na mũthuri witũ rĩ. Aragĩcemania na mbeca. Ngiri mũgwanja. Wakĩgeria rĩmwe rĩ. Ũkue ngoro. Rĩu ndĩreciria to gũteithĩka ona hanini. Aca. Kĩrĩa kĩega rĩ nĩ gũkũgeria na tondũ ũrathaka na cia ciana cia irio rĩ. Ndũrathaka na cia thukuru. Nĩguo na cia nyũmba. Na cia nyũmba no karĩa kanini wĩtigĩirie. Ga change kana tuga ga change. Ĩtiguo. Rĩu nĩkĩ kĩngĩgiria Ngai agwĩke wega. Ũtirĩ. So nĩreke nyumĩre. Ũkioma nengere indo. Ona ndĩra mũthikĩrĩria atĩrĩrĩ. Ithaa rĩrĩ ritũ rĩa mbere rĩ. Nĩ gwetha wa 5,000. Wa 5,000. Tũkwamba kũingĩra na kia 5,000. Rĩti hega hau cohi. Mũthikĩrĩria tondũ waigua ndeto rĩ. Ndũgwe kuo. *779 hash. Ukaingira kwa cheza ugacagura cheza box. Acagura cheza box. Ugeka atia ukehotanira kabisa. Nĩ thaa 10 na ĩna ndagĩka 3. Ngai agũtindie wega gwĩke wega. Tuonane rũciũ kĩroko gĩa tene. God bless you. Amen. Ugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro Kuamukira rwimbo karibu aboard King Jesus Rwa Next Rise thimũ-inĩ yaku taskiza tune. Hũra *811 447 hash. Welcome on board now. Welcome on board now. Welcome on board now. Jesus. Karibu Yesu. Welcome on now. Welcome on board now. Jesus. Karibu Yesu. Kuamukira rwimbo karibu aboard King Jesus Rwa Next Rise thimũ-inĩ yaku taskiza tune. Hũra *811 447 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto.
kwamũkĩra rwĩmbo kĩgongona-inĩ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 280 hash. kwamũkĩra rwĩmbo kĩgongona-inĩ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 280 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie, mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩtũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Inoro FM. Ona mburoka irete Inoro noyo eracinamu. Inoro FM. Asante sana Inoro FM, mushi wa Ũtugi na Ũtana, ni mushi wa Ũtugi na Ũtana, na nĩndĩramenya we kĩroko kĩega nĩ warahuka na wakorwo ũkĩnyitana na Inoro ithaa rĩrĩ, ngagĩgũcokeria ngatho, ngera Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũkwarahũra, ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke ũngĩ, gũtũhe mũthenya ũngĩ, kĩrathimo kĩa muoyo tugakorwo twamũkĩrĩte, na tukera Ngai witũ nĩ thengio tondũ na mwathani nĩ atwĩkĩte wega. Nĩndakũgeithia thĩinĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tutwarane nawe gũterebe wega nginyagia thinacara cia rũcinĩ, na karibu sana sana sana. Turari naye muthenya wa ira na twi naye muthenya wa ũmũthĩ, rĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo. Ithaa rĩrĩ ritũ rĩa mbere rĩa thaa 10 nginyagia thaa 11 nĩ ithaa rĩa magegania, tondũ nĩ ithaa rĩa gũkorwo tũkĩnyerekia mbere ya Ngai, nĩ ithaa rĩa magegania, ithaa rĩa kwaranĩria na Ngai, ithaa rĩa kwĩra Ngai mabataro maitũ na kumwĩra kĩrĩa kĩratũgia, na kumwĩra kĩrĩa atũngĩenda atũririkane nakĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩake, na kumwĩra nama ithuĩ mwathani nĩ tũgwetereire na nĩ twetereire kũigua kuma kũrĩ we, nĩ twetereire mwathani nĩgetha ũtwĩkĩre, tondũ niĩ ndetereire mwathani ongirĩrĩirie. Ũcio nĩ Daudi, atĩ niĩ ndetereire mwathani ongirĩrĩirie, nake agĩtuĩka wa kwĩhũgũra mwena wakwa, akĩnjerekera. Amen, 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 agĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa. No nyendio nawe mũthenya wa ũmũthĩ warie ciugo ta ici o ta Daudi, uge atĩ niĩ mwathani nĩ ndaikarire ndĩ wa kũmweterera, na nĩ ndaikarire ndĩ wa kũmwĩta, na nĩokire, nĩ atuĩkire wa kwĩhũgũra na mwena ũrĩa ndĩ, nĩ ehũgũrĩire mathĩna makwa, nĩ ehũgũrĩire mabataro makwa, na nĩ ecemanirie namo, na makĩria agĩtuĩka wa gwĩka atĩa, wa kũnjokeria na kũngiria maithori. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo tukauga amen, amen and amen. Thaa 10 ndĩkĩrĩ na ndagĩka 10. Good morning, Bwana asifiwe. Mwathani agocwo mũthikĩrĩria wakwa harĩa hothe ũrĩ, na tugaga Ngai nĩ mwega mahinda mothe,
na mahinda mothe Ngai witũ akoragwo arĩ mwega, noguo nĩguo Ngai witũ akoragwo atariĩ, ndangĩcenjia, na ũtugi wake ũrotuĩka wa gũtũigana, urotuĩka wa gũtwarana na ithuĩ muthenya wa ũmũthĩ wa tarĩki 27 mweri wa Mei mwaka wa 2026. Karibuni sana o rĩngĩ. Nĩndĩramenya ndĩ nawe wĩ kũrĩa nja wa bũrũri, nĩndĩramenya ndĩ na mũthikĩrĩria thaa ici barabara-inĩ erekeire kũrĩa aragĩthiĩ kana kũrĩa gũgĩtinda. Nĩndĩramenya ndĩ na mũthikĩrĩria ũngĩ nake ametulia tu kwake, ndĩ na mũthikĩrĩria ũngĩ nake ũragĩthikĩrĩria thibitarĩ-inĩ gĩtanda-inĩ ataraigua wega, ahotekete nĩ ũndũ wa ndwari. Mwathani arogocwo, na nĩ njũĩ Ngai witũ ũrĩa ũhonanagia nĩ akuonete, ũrĩa ũceragĩra mũndũ mũtũrĩre wake ũgacenjia nĩ akuonete, ũrĩa wĩraga mũndũ kira o ũguo na nĩ ũkuona ũrĩa ngũgwĩkĩra, nĩ ũkuona kĩrĩa ngũkũne, nĩ njũĩ nĩ arĩkĩtie gũkuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ tũgacokia ngatho. Na niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto, harĩa hothe ũrĩ mũthikĩrĩria wakwa, ngera Mwathani nĩ ngatho tondũ nama nĩ kũnjagũra njagũrĩte akandua matigari make, na ndingĩona tarĩ ũndũ wa kawaida kana tarĩ kwagĩra njagĩrĩte mũno. Apana, nĩ tha cia Mwathani ikoretwo irĩ igũrũ rĩakwa, na nĩngathiĩ na mbere na kũgoca rĩtwa rĩa Ngai, na ngathiĩ na mbere na kũmwĩhoka na kũmwĩtagĩrĩra. Onawe mũthikĩrĩria wakwa tũkĩaranĩria rũcinĩ rwega, ũkĩndũmĩra ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ kũrĩa gwa 22989. Ngai akũrathime. Ona ũraingĩra kũgerera Facebook Inooro FM, we wĩ kũrĩa YouTube Inooro FM, we tũkĩrĩ nawe ona mwena ũyũ wa WhatsApp ni 0722 200 720. Tugana ikereka ritũ rĩa mbere rĩrĩ, na ikereka rĩrĩ rĩa mbere nĩ ngwenda gwĩkũririkania atĩ ona mbeca ciĩkuo, mbeca njega, mbeca cia kuma mũciĩ mũthaka wa cheza. Koguo o ũrĩa tũgũkorwo tũgĩtwarana nawe mũthikĩrĩria, noguo naniĩ ngũkorwo ngĩkũhe mweke kana ngĩkũhe opportunity ya kũhota gũkorwo ũkĩinũka na ciringi 5,000 ithaa rĩrĩ. Ndĩna 5,000 ndoka nacio cia ikereka rĩrĩ ritũ rĩa mbere, na ikereka rĩrĩ ngakwĩra nĩ kũrĩa gwa *779# Inooro FM. Ona mburoka irĩte Inooro noyo ĩracinamu Inooro FM. Nawe ũkinyĩte mĩaka 18 wĩna rũtha, nĩ ũhetwo rũtha na nĩ ũhetwo mweke mwega mũno wa kũhota kũingĩra kũrĩa gwa cheza. Hihinya tu o *779# ũcoke wĩcagũrĩre ceceni yaku ĩgĩkorwo nĩ ihinda rĩaku rĩa mbere kũingĩra, na ceceni tũtiragĩkiuga nĩ Inooro. Nĩ Inooro nĩ namba 2 thĩinĩ wa list ĩyo. Warĩkia gũkorwo ũkĩingĩra mwena ũcio wa cheza, ngagĩkũririkania atĩ niĩ nĩ kũrĩa gwa cheza box nĩkuo ndirakũhunjĩria mwena ũcio, ngagĩkwĩra atĩrĩrĩ, cheza box kabisa, wĩcagũrĩre box ĩrĩa ũrona ĩna mbeca. Box nĩ 4, tũthandũkũ tũticenjetie no tũna, twĩrĩ twĩna mbia, twĩrĩ tũtirĩ, na ngagĩkũririkania ũhotani-inĩ waku, na makĩria Wanjirũ agagĩũka na bonus agagĩkwĩra nĩ ũrĩkĩtie kũingĩra kũrĩa gwa cheza, nĩ ũrĩkĩtie gũkorwo ũgĩtũma ũgĩtũma kũrĩa gwa *779# ngakwĩra rĩu we nĩwe ndirabatara gwakinya nĩ gũgwetha wĩ mũhotani wakwa wa bonus. Tũthiĩ na mbere na kwĩhotanĩra gwa cheza, ikereka rĩa mbere ngagĩkwĩmenyithia niko na 5,000. Inooro mũgĩ nĩ mũtare. Reke twambe tũmenyithio mathaa, tondũ ndiona thaa ciakwa nĩ ciakorwo ikĩhanda wega rĩu thaa 10 ena ndagĩka 14, thaa 10 ena ndagĩka 14. Ngakena nĩ ũndũ wa nginyagia ndũmĩrĩri iria ciothe irĩkĩtie gũkorwo ikĩnginyĩra mũciĩ ũyũ. Ta rĩu ingĩrora ndagĩka 1 tu nĩgetha ngũthakĩre ũhoro wĩgiĩ mũrata wĩ haha wĩtagwo Isaac Kahũra itanamunengereria mwaro na rwĩmbo Jesu ndahoya. Nĩ ndona mũrata ũranjĩra niĩ Wanjirũ nĩ ndarahũka ndĩ mwega, na nĩ ndĩrera Ngai nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũndirikana. Ũcio nĩ Steve Kago, asanti sana, na akageithia mũtumia wake wĩtagwo Madam Mary, no gagĩtwĩra tũgĩtinde wega. Ben wa Nyahururu onawe Ngai akũrathime na gwĩke wega, asanti sana. Degwa wa Nyandarua Nyama Tamu Products and Butchery kũrĩa OJ Membly mwena wa Rũirũ, ngatho cia mwanya mũno makĩria. Nĩ ndĩramenya nĩ tũrathikĩrĩrio kũndũ kũingĩ, nĩ tũrathikĩrĩrio nginyagia mabũrũri matiganĩte, mabũrũri maingĩ biũ. Ngai amũrathime na muonekanĩre. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya, nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtuĩka wa gũkorwo na ithuĩ, gũtwarana na ithuĩ, na makĩria nginya gũtũcokeria mahoya maitũ, tũkerwo tũkiumagara, tũkaumagara na wĩtĩkio, tũgĩturia maru, tũgaturia
na wĩtĩkio. Amina. mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Karibu sana Isaac Kahora. Ati niĩ Jesu ndahoya kũrathimwo nĩ ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma haha ũtandathimĩte. Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma haha ũtandathimĩte. Rĩrĩa ndatũraga magerio-inĩ ma mehia, Jesu akĩnjĩta nĩguo ngagaya muoyo. Kiuga nĩoka ndathima ndatũra ngwĩhokete ndingiuma haha ũtandathimĩte. Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma haha ũtandathimĩte. Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma haha ũtandathimĩte. Ririkana wega rĩrĩa mwagianire, naja kuo tuko akĩenda mũrathime. We mwene ndonogire onake ndanogire ndingiuma haha ũtandathimĩte. Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma haha ũtandathimĩte. Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma haha ũtandathimĩte. Mũrata wakwa nĩndĩrenda gũkwĩra, rĩrĩa wona thĩna ũgetana na igũrũ, ũkera Mwathani nĩũrenda kũrathime, ndũkoima hawa takũrathimĩte. Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma haha ũtandathimĩte. Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma haha ũtandathimĩte. Mahinda maingĩ wanakĩonwo nĩ hinya, ũkona Mwathani ndariganĩirwo nĩwe. Ũmĩrĩrie ngwĩre ihinda rĩakinye gũkũrathima wĩhe hinya. Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe
ceceni hakuhe nawe. Asante sana Digiuma haha mwathani utadathimite na rwimbo ruru ruradirikania horo wigie hinya wa persistent prayer, hinya wa mahoya maria we utatigithagia. Persistent prayer ati ni urahoya na durakua ngoro, ati ni urahoya na ni urera Ngai umuthi rucio ukamwira ugakorwo we no horo wigie persistent gukorwo ati we durakua ngoro, ati we durona toriganire rucini rwa umuthi tukerwo mahoya ma mundu koragwo ari wa guthingata. Persistent prayer mundu koragwo no horo wigie mahoya na ni arathingata mahoya rucini rwega ni acokagirio tondu uyu ni mundu utarakua ngoro, uyu ni mundu utaranoga, uyu ni mundu wina mwihoko tondu ukarahuka rucini ukera Ngai ni thengio mwathani no ngwetereire na mwathani tarora me mwathani ndahoya cemania na mabataro maya makwa Ngai nitiramenya mwathani wina hinya, nitiramenya mwathani no ucenjie, nitiramenya we mwathani uria uhutagia kindu gigacenjia, ati kiria wahutia gitikaraga uria kirari, wahutia gigacenjia, wahutia gikahona, wahutia gikagira. Amen, amen, amen. Ati nie ndikuma haha mwathani tondu nie njetereire utuike wa kunjokeria mahoya makwa. Ritwa ria mwathani rirogocwo na rikorwo muthikiriria wakwa nie nawe twahana githemba giki, tuikara githemba giki, tukorwo no horo wigie guthingata na tutikanoge, guthingata na tutikaigwe tugikatia tugikua ngoro tondu ni njui Ngai ni aguka na ni akuhutia na kiria ahutia gwenda gukumiriria rucini rwega ngwire ati kiu ahutia no nginyagia kigituika gia kweroha thiini wa ritwa riake. Thaa 10 riu ina ndagika cigana? Thaa 10 ina ndagika 24 na wona ciahanda wega thaa 10 na ndagika 20 ndagika 30 wona ciahanda wega thaa 10 na nuthu nitugukorwo tukinyitana thiini wa mahoya. Koguo ni ngukuria na gitio utuike wa gwithagathaga kwihariria nigetha tukorwo tugithie mbere ya Ngai na mahoya, na ithuĩ twauga na tukuina ati ithuĩ tutikuma haha tondu ni turamenya mwathani witu ni aratuigua, ni turamenya mwathani witu ni aratucokeria, ni turamenya Ngai witu ni acokagia mahoya. Kuria gwa 22989 ni kuria radumira ndumiriri ya kunjira Wanjiru good morning. Wanjiru nie ndinjara hukite wega, ni ndiracokeria Ngai ngatho ni ahe kirathimo kia muoyo. Asante sana. Ona uratuma ndumiriri kuria gwa Facebook ni Inoro FM, gakuririkania ona YouTube taru ni gukorwo ngirora YouTube nigetha ngione no uigirite mwena ucio no cio warahuka na arikia gukorwo agitwirorera. Nawe uri mwena uria wa WhatsApp namba dishejetie ni 0722 200 no kwa ihinda riri reke twambe tukorwo tugikinyitanira hanini tu o ndagika nini na gwikuririkania kuria kwa star 779 hash dina besha kuria kwa star 779 hash ni gukuririkania ati kuria bia ni nyingi na ngagikwira mundu wothe ukwenda gukorwa kihotanira kuria kwa
mwena ucio wa cheza cheza ni muthikiriria wakwa uria warahuka muthikiriria wakwa uria uragikiuga ni reke ngorwo ngihihinyira kada ngihura na beno ya star 779 hash to ni jamenya gutiri hinde ingituika wa akurirwo ni uhotani uyu shagura box yaku igira kuria mwena wa cheza box na ukiririkane ukorwo na miaka 18 guthie na iguru na ugathaka na wigiririki nigo gikiuga atiriri ati hindi ciothe uragithaka mwena ucio urathaka na njira iria yagireire mawatho na mitaratara igakorwo ikirumirirwo wega kuri we uraingira kure gwa star 779 hash na gakuririkania muthikiriria wakwa namba ihuthite muno makiria tondu no mathanduku mana no ithanduku rimwe ithanduku ria keri ria gatatu kana ria kana ugubatara gukorwo ugicagurira na wahota gukorwo gituika muhotani witu umothe tondu mathanduku mere mebia mere matire turari horo wigi cheza box na kiwajirwa goka na bonus idare ria mbere dina besha idare keri dina bia ria mbere ndukireke gwire dina cigana dina muhotani ura gukorwo ginegereria bonus ya 5000 makerumo Kenya roerwa ewa sonyiro urigirwa nyamurwa all budgeta weru wa muthaka wa doldol narwa kinaba thofiri rumuruti irimashia all daiga okinya na nyuki guku guothe ni Laikipia County moigaga one people one county one destiny no guothe wathikiriria no gemishia Inoro FM. Asante sana wajiro idharere ria thai komi ena daika mirongo ere na mugwanja nigwenda gwikuririkania ati wathie na mbere na gukorwo ugikinyitana nanie ona ndumiriri yaku iria uradumira ni nguhota gukorwo ngithoma taru ni ndona ya murata witagwo Gitau wa Tarbo agikiara hura wa Gasheri wa Almagogo na Githenya wa Hilti odumwe na Jathiman wa Rubis Flyover ni ndona Kanyire wa kuria muthuru wa thoko ni arahukite na ni ndona ginya George Gishuru wa kuria Kinyogori ona keniarera Ngai ni thengio ni undu wa gukimuririkana ngera Njoroge James karibu sana rwimbo rugetwo gutherera Jehovah Itoa hoya urekerwo niwe wi watha nyingi gubatunine tuitiririe maguta mero niamugotiaga matigai nokareke batho tutherere nokareke batho tutherere onakorwo nitugutherera turotherera mwana wa onakorwo nitugutherera
twaima kĩgongo na-inĩ gĩaku tũruragio nĩ waganu witũ ndũkareke watho tũthere ndũkareke watho tũthere ona korwo nĩ tũgũtherera tũrotherera twĩ mwena waku ona korwo nĩ tũgũtherera tũrotherera twĩ mwena waku Ngai mũtheru ndũkareke watho tũtherere Ngai mũtheru ndũkareke watho tũtherere ona korwo nĩ tũgũtherera tũrotherera twĩ mwena waku ona korwo nĩ tũgũtherera tũrotherera twĩ mwena waku Thank you, Jeroge James na rwĩmbo rwega ati mwathani ona korwo ma nĩ tũgũtherera tũkwenda gũtherera tũrĩ nawe na agĩkorwo nĩ tũgũkorwo tũkiumagara ithuĩ tũkwenda kumagara tũrĩ na Ngai tondũ nĩ tũramenya atĩ mwathani arĩ na ithuĩ ona kũngĩritũha atĩa na mwathani arĩ mwena witũ ithuĩ tũtingĩthira nĩ tũrĩkĩtie gũkorwo tũkĩmenya atĩ ona tũngĩkorwo tũtarĩ ona thĩinĩ wa wagi witũ ona thĩinĩ wa kũhinyĩrĩrĩka gwitũ tũrĩ na Ngai na tha ciake cirĩ igũrũ ritũ ithuĩ tũrĩ makĩria ya arĩa menacio gũtirĩ ũndũ mwega ta gũkorwo wĩ mũrata wa Ngai arĩ mũrata waku Ngai arĩ mũrata waku maũndũ maingĩ mũno mũno Ngai nĩ akũhithaga kumana namo Ngai nĩ akweheragĩria tondũ Ngai witũ arĩ na hinya na nĩkĩo tũrahoya rũcinĩ rwega o ta mũrata ũyũ gwĩtwo James kĩo tũrahoya rũcinĩ atĩ okorwo mwathani na ma nĩ tũgũkorwo tũrĩ akumagara nĩ tũgũkorwo tũrĩ agũtherera nĩ tũgũkorwo tũkwenda gũkorwo tũrĩ nawe tondũ nĩ tũramenya we wĩna hinya na nĩ tũramenya we nĩ wonaga mothe na gũtirĩ ũndũ ũkũmakagia na gũtirĩ ũndũ ũkũinainagia na gũtirĩ ũndũ ũgwĩkagĩra kĩeha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo tũkahoya na tũgetĩkia ameni gakena tondũ nĩ ndĩrona kũrĩa gwa 22989 nĩ ũrĩkĩtie gũtũma ndũmĩrĩri ngamenya tondũ ndĩna mũrata waingĩra thaa ici nina mũrata wakorwo akĩhingũrĩra radio yake Ngai witũ arokũrathima na arogwĩka wega nĩ ndĩraririkana nĩ ngũkwĩrĩte atĩ ona kũingĩra kũrĩa gwa cheza nĩ ũndũ mũhũthũ makĩria tondũ ngũkwĩrĩte no gũkorwo ũkĩhihinya tu kana ũkĩhũra *779# na warĩkia gũkorwo ũkĩhũrĩra kana ũkĩhũra namba ĩno thimũ-inĩ yaku ũgakorwo ũgĩkĩingĩra kũrĩa gwa cheza na ngagĩkũririkania kũingĩra gwa cheza nĩ ũndũ mũhũthũ mũno mũno makĩria na gwĩhotanĩra nĩ ũndũ mũhũthũ tondũ wacagũrĩra Cheza Box tũraria ũhoro wĩgiĩ Cheza Box na maũndũ magakorwo mahũthĩte kana atĩa mũthikĩrĩria wakwa na maũndũ mahũtharĩ tutigũgĩthiĩ na mbere na gũgĩcagũrĩra ithandũkũ rĩrĩa tũrona rĩna mbia ithandũkũ rĩrĩa rĩragũkenia kana nĩ ithandũkũ number 1 kana nĩ ithandũkũ number 2 kana nĩ ithandũkũ number 3 number 4 we nĩwe mũthikĩrĩria ũgũkorwo ũrĩ wa gwĩcagũrĩra na gũkĩmenya nĩ ithandũkũ rĩrĩkũ rĩngĩgĩkorwo na mbia na ngakena tondũ nĩ ndĩrona mũrata ũngĩ arakĩnjĩra niĩ Wanjirũ ndĩ mwega nĩ nyingĩrĩte gwa Cheza Box na nĩ ngetereire nginya bonus nĩ ngakwĩra niko na bonus ya shilingi cigana nĩ ndĩ na bonus ya ciringi 5,000 ithaa rĩrĩ ritũ rĩa mbere ngakena tondũ Ngai nĩ atwĩrĩire maũndũ maingĩ mũno mũno na nĩ akoragwo atĩ wa gũtwĩrĩra ciĩranĩro nyingĩ na ciĩranĩro ciake nĩ cihingaga Ngai nĩ atwĩraga agatwĩra na agatũhe kĩĩranĩro kĩa gũtũhonokia na nĩ atũhonokagia mahinda maingĩ nĩ marĩa Ngai atũhonokagia o ta ũrĩa ahonokirie Danieli kumana na mĩrũthi tũnua twa mĩrũthi ona ithuĩ nĩ atũhonoketie kumana na tũnua twa nyamũ nyingĩ mũno mũno na thũ nyingĩ biũ agatwĩra nĩ agũtũmenyerera nĩ agũtũgitĩra rũciũ rwitũ rũgakorwo rũrĩ rwega rũrĩ moko-inĩ make agatwĩra ona rũciũ arĩ ona ithuĩ koguo tũkumagara tũkĩmenyaga atĩ ũrĩa ũrĩ na ithuĩ nĩ ũrĩa ũhingagia ciĩranĩro nĩ ũrĩa ũkaga rĩrĩa tũigua tũrĩ oiki rĩrĩa tuona ta tũrĩ oiki nĩ ũrĩa ũkaga
uria utuikaga wa kumenya mabataro maitu, kumenya kiria turabatara, kiria turenda, ni uria watu arahura rushini rwa umuthi. Koguo ithuĩ tũkumagara tũrĩ na mwĩhoko, tũkumagara tũrĩ na kũririkana atĩ Ngai nĩ acokagĩria mũndũ kĩrĩa kĩraiyĩtwo kana kĩrĩa kĩrorĩte, Ngai nĩ amũcokagĩria. Nĩ ahonagia ngoro cia arĩa itihĩtio, nĩ ahonagia ici ngoro, okaga akahonia ironda ici na ngoro ici igatuĩka cia kũhona. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ mũthikĩrĩria wakwa, gũtiramakania ũtihĩtio atĩa, tondũ Ngai witũ ena kĩhonia gĩa kĩronda kĩu. Ngai witũ ena kĩhonia kĩa ciĩranĩro ciake gũkorwo agĩcihingia. Atĩ we wĩna mwĩhoko na we ũkuĩte ngoro rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Ngai no atũme maũndũ macio mothe matuĩke ma kwehera na mwĩhoko akaũcokia rĩngĩ. Aratwĩra atĩrĩrĩ atĩ to invest, no nĩguo to investaga mbia citũ, nĩguo wonjorithagia mbeca ciaku, ukonjorithia kũrĩa gwa stock market, ukonjorithia mbeca ciaku biacara-inĩ, ukonjorithia mbia ciaku ũrĩmi-inĩ, o harĩa hothe nĩguo wonjorithagia mbeca ciaku. Tũrerwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũtĩe mũno na twende mũno kuonjorithia kĩrĩa kĩ thĩinĩ witũ na mwĩhoko witũ tuonjorithie harĩ Ngai. Tonjorithia mwĩhoko waku ũmũthĩ harĩ Ngai na wone ũrĩa Mwathani agũkũhe maciaro. Atĩ kĩu wĩna kĩo, mwĩhoko ũcio wĩnaguo, mĩhũmũ ĩyo wĩnayo, kĩo kĩu wĩnakĩo na hinya ũcio wĩnaguo na wĩtĩkio ũcio wĩnaguo, wonjorithie harĩ Ngai na nĩ ũkuona ũrĩa Ngai agũtuĩka wa gũkũreka wamũkĩre maciaro thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Amen, amen, amen. Nĩtũgũkorwo na mũthikĩrĩria ũmwe witũ na no mũtungatĩri ithaa rĩrĩ nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa mahoya, nĩgetha tũhoe tha cia Ngai cituĩke cia gũtwarana na ithuĩ, nĩgetha tũhoe Mwathani atuĩke wa gũtũriũkĩria na gũtũcokeria mwĩhoko. Tondũ kũrĩ andũ matete mwĩhoko, kũrĩ andũ mwĩhoko wao nĩ ũiyĩtwo, kũrĩ andũ mwĩhoko wao nĩ ũkuĩte. Ngai ena hinya wa gũgũcokeria na gũkũriũkĩria ũmũthĩ. Ona arĩa ngoro ciao itihĩtio, Ngai ena hinya wa gũcieheria mwena ũcio wa gũkorwo irĩ ndihie, acitware mwena ũrĩa ũngĩ wa gũkorwo cirĩ ngoro ihonete. Mwathani nĩwe ũcokagia, Mwathani nĩwe ũriũkagia, na Mwathani nĩwe muoyo. Amen, amen, amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩake ngacokia ngatho. Arĩ thaa 11 rĩu tigarĩtie ndagĩka 21. Wanjirwo atĩ nĩ thaa cigana? Nĩ thaa 11 yatigaria ndagĩka 21 na ngakena tondũ nĩ tũgũkorwo na mũtungatĩri ithaa rĩrĩ na no mũthikĩrĩria witũ wa gũkũ kwa Inoro FM. Ngakena muno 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 makiria. Thank you so much. Mũndũ gwĩta Meri wa kũrĩa Kĩaragana mwena ũcio wa Kĩrĩnyaga, ona Murata Njoroge Mũgatũndũ wa Sowela na Ivasha. God bless you. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Murata wĩ hawe tagwo Lucy watu ana Shushu Wendo wa kũrĩa wa Magana Tetu Nyeri. Thengio muno na Ngai akũhingĩrie merirĩria ma ngoro yaku. Michael Njogu wa kuma kũrĩa Kĩbĩrĩgwĩ Kĩrĩnyaga, nĩ ndakuona onawe ũrakĩnjĩra ndũkĩrĩ na ũru na nĩ wamũkĩrĩte kĩrathimo kia muoyo rũcinĩ rũrũ rwega. Tukĩrĩ na Joyce Rongo na rwĩmbo mũthigari, icigo kĩmwe icigo igĩrĩ. Tucoke tũnyitanĩre na ndungata ĩno ya Ngai. Othamaki ũyũ twĩtĩirwo nĩ thamaki ũtũire ũgiginya Tiga neria bara ine omanage eria imo
Ndugetigire tondu ndi nawe uguo niguo Ngai arakwira rucini rwa umuthi na bara ya nene hati ya bara ya rito hati ya giginyana na niogotoria tondu wina urina uhotani we niogotoria tondu urina uria utari wahotwo bara one imwe ndari ahotwo bara ona iriko giginyana tondu uria ucokagia ari muoyo uria uriukagia ari muoyo giginyana ni ugotoria. Thank you so much. Ucio ni muini ogwetwo Joyce Rongo rwimbo rugetwo Muthigari na gakena guku gwathereruka Wednesday tugitwarana nawe ni getwo Wanjiru wa Fausto de na ndungata ya Ngai uria twi nake ithaa riri nigetha tukorwo na ndagika nini cia kwinyerekia mbere ya Ngai, ndagika nini cia kumiririo na ciugo iria Ngai amuhete. Na karibu sana murata witu gwitwo Mutungatiri Simon. Mwathani agoshwo muno Wanjiru. Ameni kenaga tondu ukoragwo uri muthikiriria wa thereruka. Kuma tene ndutiraga ndigetekera na makiria ni ukoragwo uri wa gwitikira Kristo aguterefe na kuhujia wega wake no nene wake no hotani wake. Karibu sana kwa Inoro. Amen. Thank you muno my sister Wanjiru. Ni ndakena ni tondu wa kuhe nafasi no ringi nigetha gwete kiugo kia Ngai tutoke tuhoe twi hamwe. Amen. Na mbere ngagikenera Ngai ni tondu wa kuhe muoyo kuhonokia na kujiga mubango-ini wake. Niguo. Gwicira no twanjiririe rito riakwa ngitagwo Reverend Simon Maina wa Gatemi na tugataga na kanitha wa AIPCA parish itagwo Wiumiririe rungu rwa Bishop itagwo David Kiboi wa Mundia uria turugamire thiini wa Nyandarua North Diocese. Rucini rwega muthikiriria wakwa ni ngwenda tugayane kiugo kia Ngai nigetha tucoke tuhoe na nigetha kiugo kia twariria gitumiririe na gituonie wendo wa Ngai thiini wa miturire itu. Nigwenda tutugayane kiugo kia Ngai thiini wa maandiko ma Thaburi ni 121 Thaburi 121 kiugo giki kiaririo ni ndungata ya Ngai gikuga atiriri ati ni ngutira maitho ndororerie irima-ini uteithio wakwa ugukiuma naku uteithio wakwa uma kwi Jehova uria wombire iguru na thi wenda rihingo angereka kuguru gwaku utiruruke ucio mumenyeri waku ndari hingo angicunga mumenyeri wa Isiraeli ndari hingo angicunga kana aitwo ni toro. Tuthome muraini wa 7 uru wothe ni Jehova urikuriragira muoyo waku ni ari umenyagirira ukiumagara uthie na ugicoka na mucii Jehova no ari kumenyagira kuma ri nginya tene na tene. Muthikiriria wakwa kiu nikio kiugo kia Ngai kiria ngwenda gitumiririe rucini rwa umuthi ni tondu Daudi ni arorete na akona mathina maria ageragira na karora maundu maria mamuhinyagiriria ona kana muturire uria ari naguo oto uria twina miturire iratuhinyiriria ona kana maundu magakorwo matarugamite wega. Hihi wewe na biashara ukona ndirathie wega, wewe na maundu ureka ma migunda-ini ka meaba urimi iyo ukona ni marathie makagia na moritu maya na maria mangi uria nake wina wira uria andikitwo ugakorwo wina challenges ka moritu maria aragerera. Maundu maya mothe Daudi amarora akiuga riu nie ningutira maitho na iguru ndoreririe irima-ini ni tondu uteithio wakwa ndungiuma kuri aria manjui, uteithio wakwa ndungiuma kuri andu aitu, uteithio wakwa na ndungiuma kuri arata tondu uteithio ucio no ukinye muico. No akiandika kiugo kina hinya ati uteithio wakwa uma kwi Jehova uria wombire iguru na thi ucio mumenyereri witu ndacungaga na ndaitagwo ni toro. Muthenya wa umuthi no nyende gukumiriria ati hi maundu maria uragerera
uteithio no wage kuri andu aria wetereire uteithio no wage kuma na njira ria urehoka no kiugo kia Ngai giatwira rucini rwa umuthi ati uteithio witu kuma kwi Ngai uria wombire iguru na thi ucio rairia tumenyereire ucio watu matuone rucini rwega ucio gutindania na ithuĩ ndaheaga nĩ riũa na ndacũngaga ucio nĩwe gutindania na ithuĩ ndakuhoya Ngai umwihoke umweterere nĩ tondũ Ngai witũ ndahiũhaga na ndaceragĩrwo mũraini wa mũgwanja nĩ ngwenda ũnyite wega kiugo kĩa Ngai kiuga ũru wothe Bwana Yesu asifiwe ati ũru wothe nĩ Jehova ũrĩkũriragĩra muoyo waku nĩ arĩũmenyagĩrĩra ukiumagara ũthiĩ na ũgĩcoka kuma rĩu nginya tene na tene ũguo Ngai witũ nĩ agũmenyerera mĩoyo itũ nĩ agũtũgitĩra kwĩ maũru mothe thakame ya Jesu Kristo ĩtuĩke ya gũtũigana thakame ĩyo ĩtuĩke ya gũkũhotanĩra we ũrathiĩ rũgendo we ũrathiĩ wĩra-inĩ we ũgũtinda maũndũ-inĩ marĩa ũgũtinda namo mangĩgocithia Ngai thakame ĩyo ĩtuĩke ya gũkũigana na ĩkũgitĩre ĩrokũmomorera mogwati marĩa shaitani angĩkorwo abangĩte igũrũ wa mĩtũrĩre yaku ĩrotũmomorera mĩrimũ ĩrĩa yũĩkaine na ĩtoĩkaine ũgima witũ wa mwĩrĩ ũtuĩke wa kũrũgama wega ũguo ngwenda gũkũmĩrĩria tuna kiugo gĩkĩ tũtire maitho maitũ kũrĩ Jehova we nĩwe mũtũmenyereri we nĩwe mũtũgitĩri we nĩwe mũteithia witũ atĩ maũru mothe nĩwe ũrĩtũgitagĩra ciugo ingĩ nĩ ciaragia ikauga atĩ Jehova nĩ arĩtũmaga mũraika ũrĩa ũrĩtũmenyagĩrĩra tukiumaga tuthiĩ na tũcoke atĩ tũmenyagĩrĩre ũhoro wa mũraika ũcio tũtikanamũrakarie mũthikĩrĩria wakwa nĩ ngũkwenda gũkũhoera ũnyitane na Ngai wega na ũmenyane na Ngai wega nĩgetha ũkiumagara ũkamwĩhoka ũgĩcoka ũkamwĩhoka ona ũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maku ũkamwĩhoka nĩ tondũ wa mathaa ma studio nĩ ngwenda tũhoe na nĩgetha tũtigakĩhĩngĩce program cia studio Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rĩtwa rĩrĩ Ngai nĩrĩo watũheire na ũgatwĩra thĩinĩ wa Johana 14 mũraini wa 13 atĩ ũndũ ũrĩa wothe tũkahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩrĩ Ngai nĩ ũgatũhe tũka mbere yaku Ngai kũgerera rĩtwa rĩrĩ na njĩra ya kũnyiha mũno Mwathani ona kũhera mehia maitũ nĩ tondũ tũmbĩte na mũmbĩre mũhũthũ Ngai no tũhĩtio na tũgĩcira nĩ tũreka wega nĩ tũtaranagia nĩ twaragio na nĩ tugaga Mwathani tũtherie na ũtũrekere Ngai na nĩgetha mahoya maya maitũ matikagĩe ũndũ ũngĩ mahingĩrĩria gũgũkinyĩrĩra rĩu warĩkia gũtũrekera Mwathani amũkĩra ngatho citũ cia kĩheo kĩa muoyo nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũma tũkorwo twĩho mũthenya ũyũ Ngai watũhe nĩ tũĩ Ngai nĩ ũgũtindania na ithuĩ nĩ tũĩ ũtũrutĩte kũraihu na nĩ kũraihu Ngai ũgũtũtwara nĩ tũkenete nĩ kĩheo gĩkĩ kĩa muoyo na nĩ twacokia ngatho Mwathani nĩ ngwenda kũhoera mũthikĩrĩria wakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ o ta ũguo kiugo gĩaku gĩatwarĩria Ngai witũ thĩinĩ wa Thaburi 121 atĩ Daudi akiuga nĩ agũtira maitho ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ngũhoera mũthikĩrĩria Ngai atire maitho na kũrĩ we akwĩhoke nĩ tondũ arĩa makwĩhokaga matihotagwo na arĩa managweterera Ngai tũrĩ warĩka maconoke twaumbũra na twaruta ũira tũtirĩ akũhotwo na tũtirĩ agũconoka Ngai tondũ nĩ tũkwĩhokete Mwathani nĩ ngũhoera mũthikĩrĩria ũyũ ũrwarĩte ihinda iraihu Ngai gũtirĩ ũndũ ũkũremaga we wanariũkania na wanahonania ũkoiguĩre mũndũ ũyũ thoro ũrwarĩte ihinda iraitu ona ũyũ ũrĩ mũciĩ ona ũyũ ũrathiĩ thibitarĩ ũmũthĩ ona angĩ makomete thibitarĩ aya othe Mwathani ndamatega guoko-inĩ gwaku angĩ nĩ maragera ihinda iritũ Ngai witũ rĩa mbirũ cia thibitarĩ na cia maũndũ mangĩ matiganĩte Ngai aya makoretwo na ihinda iritũ ona angĩ magatigwo nĩ andũ ao Ngai ndahoyo maiguĩre tha no maririkane angĩ nĩ mahinyĩrĩirio Ngai nĩ macira mangĩ Ngai magoka makanina nginya indo ciao we nĩwe wakiri witũ rũgama nao na nĩgetha ũmahotanĩre nĩ tũkũhoya nĩ tondũ wa ciana citũ Mwathani ciana ingĩ nĩ ciĩtukanĩtie na maũndũ matangĩgũkenia we no wĩ na hinya wa gũcihonokia nĩ tondũ ibuku rĩaku Thaburi 127 nĩ ugaga atĩ ciana citũ nĩ kĩrathimo na kĩrathimo gĩaku Ngai tuongagĩrĩra ruo kĩaka na maithori ciana ici ciĩhingĩrĩtie maũndũ-inĩ Ngai ndagũthaitha ũkorwo cirute kuo no cionokie na nĩgetha Ngai witũ ikũmenye Mwathani ririkana arĩa marathoma mahe ũgĩ wa gĩthomo ririkana arĩa mathiĩte gwetha mawĩra mahe mawĩra na arĩa monete mahe mawĩra Ngai mahe gwĩtĩkĩrĩka Mwathani tũgĩkũhoya nĩ tondũ wa nginyagia bũrũri ũyũ witũ Ngai witũ kĩhoto kĩa bũrũri ũyũ gĩkoragwo moko-inĩ maku nĩ tondũ Ngai witũ nĩ tũĩ nĩ wendete bũrũri ũyũ tũhũthĩrie maũndũ marĩa mothe Ngai witũ mokĩte marahinyĩrĩria andũ Mwathani na nĩgetha andũ aku makoragwo marĩ na thayũ maikarĩte na makĩruta mawĩra mao Mwathani twahoya nĩ tondũ wa nginya station ĩno itũ ya Inooro Ngai ĩno watũheire tũhunjagie na twaragie kiugo gĩaku ririkana Ngai witũ management yothe ya Inooro Mwathani Ngai witũ nĩgetha marathime rathima Dr. Macharia rathima famĩlĩ yake rathima atangathi othe Ngai ũtakũriganĩrwo nĩ Wanjirũ wa Fausto ũyũ Ngai wanatũhe ihinda rĩa kũhoya mbere thĩinĩ wa station ĩno ririkana atangathi othe Mwathani no ririkane ona arĩa monjorithagia na arĩa mathikagĩrĩria Ngai witũ tuothe tũnyitithanie na kĩrathimo gĩaku
kira gitauma go thutha ni ruo kihana kana maithori gitindanie na ithuĩ Ngai nĩ twakwĩhokera maũndũ mothe Ngai marĩa tũgwetetio na marĩa tũtagwetete Ngai nĩ ũmoĩ na twahoya tũmenyete we wiki nowe Ngai na nĩ wega-inĩ waku Ngai na Jesu na roho twahoya twĩtĩkia na twacokia ngatho. Amen. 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 And amen. Ona ithuĩ nĩ twakena nĩguo Ngai akũrathime ũkĩmũtungatĩra ũkĩruta wĩra mwega. Amen, amen. Ũgĩthiĩ na mbere na gũkĩra mũthikĩrĩria kana ũgĩthiĩ na mbere na gũkĩra ashirika matigakue ngoro. Nĩma. Ngai nĩokaga situation ĩrarĩ hopeless Ngai akamĩhe mwĩhoko. Amen. Na akagarũrania maũndũ. Amen. Nĩ ndũgĩtinde wega mũthenya wa kĩrathimo. Nĩndakena nĩkũhe ihinda rĩu Wanjirũ. Na nĩnjũĩ he mũthikĩrĩria ũgĩbatara mahoya kana nginya kũũmĩrĩrio. Noguo. Thiĩ kana kũrĩ ũndũ angĩgũkinyĩra nĩgetha mwaranĩrie. Nĩ ndĩ namba ĩrĩa ngĩhũthagĩra nĩ ũndũ wa maũndũ makwa na ũtungata. Na nĩngũgĩkĩmahe na nĩgetha tũngĩgĩtuĩka nĩ tũgũteithania mũndũ no akĩmĩhũthĩre. Ĩtagwo nĩ 07 23 24 0365. Njokere nĩ 0723 240365. Ndacokia ngatho mũno. Ngai akũrathime, Ngai atindanie nawe na kũmenyerere. Amen. Na ndagĩrĩria mbarĩ itũ othe twĩtagwo bamĩrĩ ya mbarĩ ya Gatemi nĩ twendete Ngai na nĩtũtungataga Ngai. Amen. Asante sana. Reke tũtũrehe Ngai. Kwa Ngai nĩ kwega. Ni. Thengio tinda wega ndakena. Asante sana. Ona ithuĩ nĩ twakena kũrĩa gũgĩtagwo gwa 22989 nĩ ndarĩkia gũkorwo ngĩona tuko wengi sana tũrĩkĩtie gũkorwo tũgĩtũma ndũmĩrĩri na gũgĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa nginyagia ihinda rĩu tuma na mũtungatĩri. Ta rĩu nĩ ndona etagwo atĩa mũrata ũyũ wakwa etagwo Reverend Mwangi kuma kũrĩa mwena wa AIPCA kũrĩa Kĩrĩnyaga. Ngai agwĩke wega. Nĩ ndona nginya mũrata ũngĩ nake arauga etagwo Mama Ken wa kũrĩa Varisho. Ngai akũrathime. Ndũmĩrĩri yaku nĩ yakinya Mary wa Kĩaragana. Onawe Boni wa Kavaru na Panuel Wainaina ndũmĩrĩri yaku nĩ yakinya. Ciro wa Makoyo Ngai nĩ mwega. Kariamu gũtirĩ na ũru nĩguo ndirerwo nĩ Gacara wa Kĩrĩita na Jane Gacara nĩ mwarahũkĩte o wega. Onawe Jerry wa Thĩka Ngai agwĩke wega. Maina Magishu Francis wa Keshi horo wa kũrĩa kwanyu Mĩkaro Kĩnangobu kwerwo atĩ Mama Ken wa Varisho. Nĩ ndakena gũkuona mwarimũ Mũigai wa Mwangi wa kũrĩa Thũbĩrĩ ũranjĩra tũragĩthererũka wega Wednesday ya ũmũthĩ. Samuel Mwangi hata wewe ubarikiwe sana. Danson Mwangi well tuned we Jogo Road Barma Market urakiuga nawe ni urakinyitana na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. God bless you sana. Twĩkũrĩa Facebook Inoro FM, tũkũrĩa YouTube Inoro FM. Ona ndũmĩrĩri yaku ĩrĩa watũma kũgerera WhatsApp number itu ya 0722 200 720 nĩngũhota gũkorwo ngĩmĩthoma o ũrĩa tũgũtwarana. Thaa 11 yatigaria dakika 5 na mbere ya cihandĩte wega thaa 11 nĩngũkorwo na mũhotani wa bonus wa ciringi 5,000 kwoguo reke Royce Kim agĩtũinĩra rwĩmbo ndaranie nawe ũkorwo ũkĩingĩra kũrĩa gwa *779 hash. Ndũgate mahinda, ndũgate ndagĩka ona ĩmwe, ndũgate gathaa ona kamwe. Tondũ waingĩra kũrĩa gwa *779 hash ũcoke wĩcagũrĩre chagua box, ũcagũre box yaku. Box no ĩkorwo na mbia tondũ igĩrĩ harĩ inya ciĩna mbeca. Nake Wanjirũ oke akũnengereria bonus tondũ nĩ ũrĩkĩtie kũingĩra mũciĩ mwa cheza.
ucio ni murata ora Ngai akikwira ati count on me ati nie hindi ciothe njitaga ndaraga ho nie gutire hindi ngakwira ndikuoneka gutire hindi ngakwira ndirakuigua gutire hindi ngakwira ndirakona nie you can count on me okoro kuri na murata wa magegania murata utahana arata ari agi akiriti arata ngiri ni Ngai eni ati nie hindi ciothe ndaraga ho na nigukuona na niguoneka. Amen, amen, amen. Ucio Lois Kim na rwimbo rwega daranie thaa 11 riu ihetũkĩtio ndagĩka 2 reke tũmenyithio mathaa na tũgĩcokereria tukorwo tũgĩgetha kana tukiaraniria na muhotani wa bonus ya 5,000 mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe kuma rũĩ rwa Cania o nginya rũĩ rwa Mũgono guku nĩ Murang'a County na moigaga kamũingĩ koyaga ndĩrĩ no wathikĩrĩria ũraigua ngemi cia Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe kuma Kenton gũthiĩ o nginya Karampton guku nĩ Nyandarua County na moigaga kuga na gwĩka no wathikĩrĩria gũkũ guothe no ngemi cia Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe. Check this out. Kuma Westlands, Dagoretti, Lang'ata, Roysambu, Kasarani, Ruaraka, Embakasi, Makadara, Kamukoji, Starehe, Mathare, Ruai, gũkũ guothe nĩ Nairobi County. Karibu Nairobi where we don't play. Shauri uaminifu no wathikĩrĩria guothe ũraigua ngemi cia Inoro FM. Aikari a Gatura nginya Gĩtura Gathangari o nginya Mũthangari othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rĩu nĩ ũratũkinyĩra hingo ciothe ũtukũ na mũthenya kugerera Facebook page itu nĩyo Inoro FM, Twitter handle nĩ @InoroKE, Instagram nĩ Inoro FM, WhatsApp number itu nĩ 0722000720 na website itu nĩyo www.inorofm.co.ke. Mĩrango itu nĩ mĩhingũre. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
tugite nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tugi na Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tugi na Ũtana. Mũciĩ wa Tugi na Ũtana. Aikaria Naivasha na matura marĩa marigicĩirie nĩ mũramenyithia atĩ wabici ya Inoro Naivasha taũni ĩrĩa yũĩkaine ta Ragia Communications nĩ thamĩire nyũmba-inĩ ya Parkview ngorofa ya thĩ kũrigania na Municipal Park. Rehe imenyithia ciaku ciothe na nĩ ũgũteithĩka. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ 0722-826-280 waranĩrie na Njũgũna kana 0711-778-600 waranĩrie na Wambui. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni mũciĩ ũyũ wa Tugi na Ũtana. Mũciĩ wa Tugi na Ũtana. Inoro mogene motare. Igwakoya wakwa weithe witũ kĩrĩro gĩakwa reke gĩgũkinyĩre ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue onokia baba mamenye ndĩ waku kiri ndũkareke ithe witũ mangenerere ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue andũ a Musa ũrĩa njayaga Ngai mahĩndĩ makwa mahĩte ta gĩciga ngoro yakwa ĩringĩkĩte ta nyeki ĩkahũa nginya ngaremwo nĩ kũrĩa onokia baba mamenye ndĩ waku kiri ndũkareke ithe witũ mangenerere ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue. Noro FM, shesheni yaku we. Matuko makwa mathiraga ta ndogo mahĩndĩ makwa magwataine na nyama kanagakuo rogikarĩ werũ-inĩ nduĩkĩte ta ndundu kũndũ kũrĩ ihũru onokia baba mamenye ndĩ waku kiri ndũkareke ithe witũ mangenerere ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue irio ciakwa ituĩkĩte kĩa ihinda rĩrĩ nayo ngundo yakwa ĩtuĩkĩte maithori nĩũndũ wa mathũgũta na mang'ũrĩka ũnjohete na igũrũ kandungumania onokia baba mamenye ndĩ waku kiri ndũkareke ithe witũ mangenerere ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue. Kudaraga itaigĩte ritho kana kanyoni kamwagage goiki karũngie mũthiririko-inĩ wa nyũmba ũiĩia yũa baba ũhonokie onokia baba mamenye ndĩ waku kiri ndũkareke ithe witũ mangenerere ndũkai
ndukaithio thio waku ndanyamarĩka inamereria gũtũ gwaku ũnjigue igua ithe witũ ihoya rĩrĩ ndahoya nĩguo baba ũhonokie Saitani nĩguo baba ũndeithũre Saitani na ndakinya gwaku baba ũkahe igai onokia baba mamenye ndĩ waku kĩ ndũkareke ithe witũ mangenerere ndũkaithio thio waku ndanyamarĩka inamereria gũtũ gwaku ũnjigue onokia baba mamenye ndĩ waku kĩ ndũkareke ithe witũ mangenerere ndũkaithio thio waku ndanyamarĩka inamereria gũtũ gwaku ũnjigue. Amen, amen, amen. Our very own Simon Kamonde, honokia vava, honokia mwathani. Rwimbo go request ino ni umwe witu mwarimu muigai wa mwagi wa Korea Thufiri akojirite Wanjiru ukiambiriria ikerekaria kere ndugithu tuthakire tu rwimbo rwa Simon Kamonde honokia vava na nijui ni rwa gukinyira wega na nijui ni rwa tika kurathima ngoro yaku ari ihoya rucini rwa umuthi turahoya mwathani atuike wa gutuhonokia na kuigua kiriro gitu ndirona Daiko mina mweri wehetoketie ndagika 12 ndiratheka tondu wa riri ndiratheka tondu undu umwe undu uria urangenia ni ati ndire na ndirakena tondu ndire na na Korea gwa 22989 ndire na murata ona umwe utaranjira nie Wanjiru ndi murathime na nikio ndirakena tondu arata yothe maranjira nie Wanjiru nimebarikiwa sana nie Wanjiru ni nyonete wega wa Ngai nie Wanjiru ni nyonete Ngai akinyita guoko ni nyonete Ngai akinyonekanira na nikio rucini rwa umuthi gwenda guthie na mbere na gukiambararia ritwa ria Ngai asanti sana ndumiriri yaku hindi ciothe koragwo iri kirathimo hari ithui kore gwa 22989 arina ndagika 13 ni wega tungiamba turirikane ati nitukugite kuri kwa cheza tuna bonus ya 5000 ya ikerekaria thaa 10 nginyagia thaa 11 nitokugite muhotani witu no nginyagia tungitigirira ati nitwaraniria nake na no nginyagia tungitigirira ati besha ni ciakinya kuri we uigirite kwa cheza na tuna murata wi ha wetagwo Jane etagwo Jane Johe Jogona Jane Jogona niwe wehotanira bonus ya ciringi 5,000 ikereka riri ritu ria mbere Jane niwe wehotanira ciringi 5,000 iria ahota gukorwo akiinuka nacio ani gukiuga Jane ni akuigirite kuria kwa cheza ni akurikite gukorwo akihihinya namba ciake star 779 hash thini wa thimu yake na ni Joey Jane ni eshagurira box yake na Jane akorwo ari umwe wa aria mari eligible aria magwitikirika hari gwetha bonus winners akorwo ari umwe wao. Hello, good morning. Good morning. Turaria na Jane Jogona. Horo wa rucine Jane Jogona. Utire na oru. Na nie ndire na oru ndi mwega. Nie ndi guku muci wa Inoro FM. Amen. Na twina tabarira ya magegania gwitwo thereruka. Amen. Nithikagiriria muno. Asante sana Jane, thengio ni ukoe muthikiriria witu ni njitagwo Wanjiru wa Fausto na ndakuhurira ni undu wa undu umwe tu gukugeithia na gukuria kana ni wona uhotani waku wa bonus kuma gwa cheza Ngai ni thengio muno. Ni wonete Reke ndore tarora Jane o tukiaragia muthikiriria ndagagicirie ndiramwira uria gutari ndio haha ngirireirie njetereire sawa uru ndugakorwo na ihenya rora Jane akorwo akihihinya kure gwa star 779 hash nayo mashini yakorwo ikihe ariwe bonus winner witu wa mbere wa ciringi 5,000 kanate Mwagi Dawa wa Subukia MCM tarajiwa onawe George Mbote uko na umemark register wikura mwena wa Gakoe kore Githunguri sub county ni dona murata oge nake arajiranie Wanjiru I am blessed Paul wa Gas wa kore Kirigiti Ngai agwike wega
Panuel Wainaina wa Korea Kirere urajira maina wa maguru wa mwikia gaithike gakena ni kuona ginya Solomon Kimani wa nyina wa Dishon wa kuma Korea Rwanyabo Kinagofu onake emitaboine Mwaura Manchester wa Mountain View asanti sana ugakiuga ndukire na uru Maiko Jogu wa Korea Kivirigwe gaya kurathime na gwikewega ni ndumiriri yaku iria warikia gukorwo Hello Jen okay Jen Kaiwora ketweterere nwa gugicoka ndaigua kenete muno Rachel Jenga kuma Korea Iraki Baghdad urauga wi mitambo ine Jen urataigua ni cia kinya ni waciona wona bia cigana thimo ine Jen 5,000 congratulations ni bonus yaku thank you we mwena uriku ndi mwena wa Caspat Kiambu County alright na ni njui ni ukuingirite gwa cheza ni guingirite ukahihinya star 779 hash 779 hash thank you so much thank you na congratulations we bonus winner witwa bere ithaa riri thank you muno Ngai akurathime amen Ngai arathime Inoro amina kiugo gikugaga niwe muturuiriri bara niguo na mutuhotaniri maundu maitu mothe ameni ni na mbere na kuhunjia horo mwega asante ni ndakena Jeni gukumenya na ni ndakena ni undu wa uhotani waku thank you tuko pamoja ucio ni Jane Juguna atwire kuria mwena wa Kiambu na ni inuka na 5,000 bonus winner wito wa mbere wa umuthi ithaa riri ria athereruka aritha 11 riu na ndagika 18 ni kuga atiriri ni kuga ati ona ahotani aria angi no gukorwo nao a bonus niko na wengi sana mera inini na tokorwo uri umwe wa aria mera inini ni kuga atiriri ati kuria gwa star 779 hash waigira kuo warikia gukorwo gicagurira box yaku box igere cie bia box igere citire kindu no wihotanire besha ota mutumia rainukire na 20,000 mutumia rainukire na 20,000 na magana maigana iguru arainuka na besha ici aigirite kuria cagurire box yake muthenya wa ira na arainuka na besha uratuigeda we kuririkania ni ati we wagirire gukorwo kinyitie miaka 18 guthie na iguru na ndukariganirwo ona uhoro mwega no uhoro muthaka wa gukorwo tugithaka hindi ciothe turi na uigiririkia uria wagireire ani tuhetukitio turita cheza tukaheo marwa ni BCLB license number ni BK 0000856 na muhotani ucio ngi gukorwo nake ri kumaba kumunegereria ngiri imwe owe tugutwarana ona ngiri ingi imwe ndinayo thutha wa tuga ndagika cigana ketwihe ndagika 10 ngorwo na hotani eri o mundu ciringi ngiri o mundu ciringi ngiri imwe star 779 hash tukwa kuingira kuria ni undu wake tukwaga kwihotanira mbeca ni undu wake tugutiganiria uhotani witu ni undu wake bonus yo nayo ri no mbeca wainuka nacio kuma kuria agwa bonus kuria agwa the box ugakiuga amina na nigagikwira mbeca ici ni ciaku thie na mbere na kucheza gicokereria ahotani eri o mundu ngiri imwe tugicokereria bado no tugukorwo na ihinda riega ria kuigwa kiugo kia Ngai gituhe mwihoko giturathime gitindanie na ithue na nyamukira thimu yaku kugerera 0722 200 thaa 11 na ndagika 20 etagwo Sami K arauga aria kiugo tuinamite ngoro na tukorwo nĩ hinya rĩrĩa tũthĩnĩkire na kũgirĩka kũingĩ tũcirorania kaĩ Ngai wa weko tondũ mathĩnĩko kaya matiganĩirie tiga gũkira rĩngĩ arĩa kiugo
kĩmwe tu ngoro citũ ihorere na cigĩe na mwĩhoko kũrĩmenyekana atĩa atĩ wĩ hamwe na ithuĩ ithe ti ũtana waku ũngĩrehe ngũrani tarora werũ-inĩ ũyũ tũtirĩ na gĩa kũrĩa tũtirĩ na gĩa kũnyua twana ta agari ũine tũgĩke atĩa tũige ciana haraya ona maũndũ maitũ twetereire wĩke ũndũ tiga gũkira rĩngĩ harĩ kiugo kĩmwe tu ngoro citũ ihorere cigĩe na mwĩhoko kũrĩmenyekana atĩa atĩ wĩ hamwe na ithuĩ ithe ti ũtana waku ũngĩrehe ngũrani irama magũciaro wakwa ndĩriragerio kona ũinie kũgĩkatia na ti aciari megirie Jesũ mũrũ wa Daudi ndahoya tigwe ratha tiga gũkira rĩngĩ harĩ kiugo kĩmwe tu ngoro citũ ihorere na cigĩe na mwĩhoko kũrĩmenyekana atĩa atĩ wĩ hamwe na ithuĩ ithe ti ũtana waku ũngĩrehe ngũrani moyani wa kĩmera oyo taceragĩrwo tũkũhoya wĩke ũndũ nguraro icio cihonie ithuĩ tũtiuma haha ũngĩaga gũtwĩrĩra nĩ gũtwarana na ithuĩ conorithie thũ citũ tiga gũkira rĩngĩ harĩ kiugo kĩmwe tu ngoro citũ ihorere na cigĩe na mwĩhoko kũrĩmenyekana atĩa atĩ wĩ hamwe na ithuĩ ithe ti ũtana waku ũngĩrehe ngũrani tiga gũkira rĩngĩ harĩ kiugo kĩmwe tu ngoro citũ ihorere na cigĩe na mwĩhoko kũrĩmenyekana atĩa atĩ wĩ hamwe na ithuĩ ithe ti ũtana waku ũngĩrehe ngũrani. Asante sana mrata ogwitwo Samikei aria kiugo kimwe tu na gakena tondu Ngai ni aragia ciugo na ciugo iria Ngai aragia muthikiriria wakwa ni ciugo citumaga maundu mundu gukwite ngoro kana haria andu makwonete hatire na undu ungi undu ucio ni muthiru undu ucio ni urikite Ngai akamonia na Ngai akahingura na Ngai akaria undu ucio gakorwo uri wa kugarurwo na no nyende turore ciugo Jesu aririe no nyende tuthome ciugo Jesu aririe thiini wa ibuku ria Johana 11 no nyende tuthome Johana murango wa 11 tugithoma Johana murango wa 11 tuthome haria muhari wa mirongo ina no nyende turore ciugo Jesu aririe na Jesu aririe ciugo ici ni ihinda-inĩ rĩrĩa Lazaro akuĩte ni kĩhinda-inĩ kĩrĩa Lazaro akuĩte na rĩu Maritha ũngĩrora wega ukona wega ariũ a nyina ni makoretwo na ihinda rĩa kĩeha na ni makoretwo maria kũrĩra mũno tondu mũrũ wa nyina Lazaro ni arĩkĩtie kũhurũka na Maritha na mũndũ gwĩtwo Mariamu mena ruo rũingĩ na mena kĩgirĩko kĩingĩ tondu ona ni marauga nginya rĩu ni agĩkinyĩte nginya gũkĩnunga tondu kuma rĩrĩa akĩhurũkire matuko ni mahetũkĩte matuko ni mathiathiĩte na rĩu ni marakĩmenya atĩ Lazaro wao ni arĩkĩtie gũkua ona kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩagĩũkĩte nigetha makiumagarie Lazaro ona ni marona Lazaro na matuko make ni maragĩkinyire muthia na wake ni wakĩriganĩra wake ni ũragĩkinyire hau no muthenya ũcio Jesu arĩ kũndũ gũkũ na tũraria ũhoro wĩgiĩ rĩrĩa Ngai aria kiugo tondu ni ndĩrona wega biũ rĩrĩa Jesu akĩmerire matuĩke a kweheria ihiga Jesu ni atuĩkire wa gũkĩaria akiuga na akĩra Lazaro uma
haria Johana mũrango 11 mũhari wa 43. Jesu nĩ aririe mũgambo, Jesu nĩ aririe ciugo, na ciugo ici ciarĩ ciugo cia magegania. Atĩ na arĩkia kuga ũguo, rĩrĩa akĩrĩkirie gũkiuga ũguo, akiuga akianĩrĩra na mũgambo mũnene, akiuga Lazaro uma. Kiugo kĩmwe tu, Lazaro uma. Na ũcio wakuĩte akiuma, ũcio wanungaga akiuma, ũcio tarĩ na mĩhũmũ rĩngĩ agĩũkĩra na akiuma. Haha nĩho tũrauga aria kiugo kĩmwe tu igũrũ rĩa situation yakwa Ngai, aria kiugo kĩmwe tu igũrũ rĩa mũciĩ wakwa, na nĩ njũĩ mũciĩ nĩ ũkũriũka. Wĩtĩkio wa magegania rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũrerwo twĩtĩkie kiugo kĩrĩa Ngai aragia, na korwo twarĩ hau ona ithuĩ nĩ tũngĩatuĩkire a kũgega. Ona tũgĩthoma ici ciugo ona ithuĩ no tũragega. Atĩ ũyũ nĩ mũndũ wakuĩte matukũ magathiathiha, ũyũ nĩ mũndũ mwĩrĩ wake nĩ wambĩrĩirie kuora, ũyũ nĩ mũndũ wothe nĩ amenyaga kanda ĩno nĩ ĩkuĩte, kanda ĩno rĩu ũyũ matukũ make nĩ makinyire mũthia. No kiugo kĩmwe tu, Lazaro uma, kĩarehire muoyo mũndũ ũcio wakuĩte matukũ mana. Kiugo kĩmwe Ngai akĩaria, Jesu akĩgweta, Jesu akĩgweta na mũrurumo na akĩriũka. Na Lazaro rĩu nĩ acemania na arata ake rĩngĩ, nĩ acemania na famĩlĩ yake rĩngĩ, na andũ a nyũmba yake rĩngĩ, na nĩ agĩa na ũhoro wĩgiĩ gũkũngũĩra na gũkena na andũ arĩa marendaine nao muoyo. Ona ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrerwo atĩ tũgetagĩrĩra mũgambo wa Ngai, tũgetagĩrĩra mũgambo wake, tondũ nĩ ũkomandaga kana nĩ ũrĩ hinya wa gũthingata, nĩ ũrĩ hinya wa gũthingata mothe marĩa matei mega matuĩke ma kwehera. Hinya wake ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũgambo wake nĩ wa magegania. Mũgambo wa Ngai kana kiugo kĩa Ngai, kiugo kĩmwe tu nĩ gĩtũmaga ũgakorwo ũrarĩ mũndũ muohe, ũgakorwo wĩ mũndũ wĩna freedom rĩngĩ, mũndũ wohoretwo. Atĩ we ũrohetwo mehia-inĩ, akaria kiugo ũkohorwo. We ũrohetwo mathirĩ-inĩ, akaria kiugo kĩmwe tu ũkohorwo. We ũrohetwo na mĩnyororo mĩritũ, mĩnyororo ya ndire, mĩnyororo ya maũndũ maku kwaga gũkinyanĩra, mĩnyororo ya gũkuaga ngoro hĩndĩ ciothe, ũndũ woneka ũgakua ngoro, ũndũ wahanĩka ũgakua ngoro, mĩnyororo ĩno ya gwĩcokia, ya kwĩmena. Akwaria kiugo kĩmwe tu kĩrĩa twetereire kũigua, nĩgetha ona ithuĩ tũtuĩke a kuohorwo na tũtuĩke a kũhonokio o ta Lazaro. Atĩ kiugo gĩake nĩ kĩrehaga ũtheri, tondũ ndirona rĩu ũtheri nĩ wonekete. Lazaro ararĩ nduma-inĩ, no rĩu Lazaro nĩ auma ũtheri-inĩ, tondũ kũrĩa gũthikĩtwo kwĩna nduma, no rĩu gũkũ arauma kwĩna ũtheri. Kiugo kĩa Mwathani gĩgakũruta nduma-inĩ gĩgagũtwara ũtheri-inĩ. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Ngai aro command, Ngai arotuĩka wa kwarĩria maũndũ macio mothe, tondũ ndirona ũthiũ wa Lazaro nĩ wakunĩkanĩtio, tondũ nĩ ahurũkĩte, nĩ wakunĩkanĩtio. Maũndũ macio mothe makoretwo makunĩkanĩtie mũtũrĩre witũ, makoretwo makunĩkanĩtie mũtũrĩre waku. Ngai arotue macio mahingĩte maitho maku, mahingĩte meciria maku, mahingĩte ngoro yaku. Ngai aromakunũka, Ngai aroreka matuĩke ma gũkunũka, nĩgetha ũingĩre ũtheri-inĩ na wone ũtheri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo. Na kiugo gĩkĩ Lazaro uma, reke kiumagare na ithuĩ ũmũthĩ. Atĩ Ngai ena hinya wa kwarĩria mbia citũ, Ngai ena hinya wa kwarĩria mathirĩ maitũ, ena hinya wa kwarĩria ndwari citũ, ena hinya wa kwarĩria ngoro iria ihinyĩrĩrĩkĩte, iria ciĩna kũgirĩka, iria ciĩna ruo, ena hinya wa kwarĩria acio morĩte na kũmacokia rĩngĩ hema-inĩ yake. Angĩkorwo nĩ ũrĩte, wĩhoke Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mwĩre arie kiugo igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Angĩkorwo nĩ umagarĩte mũno, nĩ umĩte mũno nja ya ũhoro wake, nja ya kiugo gĩake, arakwĩra atĩrĩrĩ, ikara tu thĩ, kirĩrĩria tu, kira tu, reke mũgambo wake warie igũrũ rĩaku, na nĩ agũgũcokia hema-inĩ yake. Koguo we
ũngĩtũra atĩ ũtarĩ na Jesu. Niĩ ingĩtũra atĩ itarĩ na Jesu. Tũtingĩtũra ona gathaa o kamwe tũtarĩ nake. Ũyũ kuga Lazaro ũkuĩte thikũ 4 akanunga na akora. Aume tu, okuma tu na akauma arĩ sawa. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Nitwacokia ngatho nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku kũrĩa gwa 22989. Wanjirũ tũtikiarahũrane. Utanetha muhotani wa bonus. Good morning Inoro. Siko. Wanjirũ nĩ mwega ndarĩ na ũru Macharia. Mwega. Ndĩ mwega ndirĩ na ũru wĩ mwega. Ndirĩ na ũru. Ũkũnjĩra atĩa ũmũthĩ? Kato Stanley wangu kuma Njũmbĩ Mathioya hau. Stanley. Ũkena ndakena. Nĩkĩ gĩa gũkenia ũguo Stanley mũrata wakwa? Nĩkĩo kĩu waheana. Wega mũno. Asante sana. Na nĩtũkenaga mũno nĩ Inoro. Thank you. Tũkenagia mũno makĩria kĩndarahũrĩra andũ aigana ũna. Marahũre Stanley. Ndarahũrĩra mũgo wa Pitani. Na Njohi wa Kĩgogo-inĩ. Na mamũite kũrĩa Njũmbĩ Mathioya rĩ. Maikare mũtambo-inĩ wa Inoro FM. Nĩgũthakĩra rwĩmbo. Rũrĩkũ Stanley? Alexander Njonde kĩrathimo. Alexander. Ndaigua wĩ mũkenu mũno mũrata wakwa. Nĩngũgũthakĩra request ĩyo yaku. Asante sana. Hello, good morning. Tugithie na mbere na kwaranĩria nawe kugerera 0722 200 720 0722 200 720. Niko Inoro FM tugithererũka wega. Good morning. Wanjirũ wĩ mwega? Ndĩ mwega ndirĩ na ũru. Mũndũ wĩtwo Peter Wainaina. Asante, good morning. Wana terocini. Nĩ kwega biũ gũtirĩ na ũru. We wĩ mwega? Ina nĩnjĩtagwo Panuel nĩna kĩrĩa nĩtwarahũkire thayũ. Nĩguo Panuel. Rĩu mũndũ gwĩtwo Maina wa Magũrũ Kasarani mwĩkire Njenga na Esther wakwa Kairũrĩ. Othe nginya wa Mũthoni wa Uji marahũke na mũtinde thayũ. Asante sana. Asante. Thank you. God bless you. All right. Kure kwa 0722 200 720 0722 200 720 nikuo turahota gukorwo tugikiaraniria nawe kiroko kia umuthi. Ndukariganirwo SMS number ni ya 22989. SMS number jokera rigi ni 22989. Bonus winners tuina murata ogwitwo Jane na inukire na kindu gigwitwo 5000. Jane na inukire na shiringi 5000 iria rikirie gukorwo akihotanira kiroko kia umuthi, na Jane ehotanire 5000 are bonus yake kuma kuria gwa cheza na nigukorwo na muhotani ungi wa bonus winner ya shiringi 1000 kahinda gatari haraya mbere yo. Hello, good morning. Good morning mama, tukora terocini. Gutire na ũru nĩ kwega wĩ mwega? Nĩndĩ mwega biũ na reke ngwĩre thikũ ici igua ngenete ta hitire ngengũire. Kadi bisi ndĩrakuona haha kino ũreka harĩa online ndĩrakuona Facebook page na ndĩrakuona kathaka mũno ndakuona haha kena mũno ndĩragũthikĩrĩria ndĩrĩ kuona haha Facebook page ndakena mũno. Asante sana Mo Kristi. Nema mugito ino Facebook kena sana matenda kuma turanda leo para para reka ko tara ngoshi ndabagirira tujuka mutapo ni Napenda mudijira tamu na guteka na taru tirabugi wenda kete muno kore tamu na mutika sana ni wothe hande aro mayo gutu muinda wa maguru gaithikira wasino gutaru te watu na kukura ama kana petu ni daga kana mudo to musio ajiribe bana mudo to mo bukio matikaida mara kana watije kama mito. Asante sana. Nimeshukuru ona mudo gwita Mo Kristi kaya kurathime na gwike wega. Hello, good morning. Ni kwega ameni. Ngakena muno agacokeria Ngai ngatho rucini rwa umuthi. Niguo. Gutiri othigũkũ ya itheramu. Tũtikĩmetithĩrie mahinda mega twambĩrĩria na mũthuri wetagwo Ahmed Sheikh Jore. Ũcio nĩ mũthuri wa nyina wa Kamanu. Na gũthiĩ kũrĩa maragwa mũthigiti. Nĩathomaga kanitha wa ACCNS. Ndaremirwo nĩ ĩyo yao. Ni tondũ Ngai akĩrĩ ũmwe wa njirũ witũ. Nĩguo. Reke njarahũre patroni Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara HSCOG ndambire mũthuri twendete tũkamũhe gĩtĩo.
na nä njå nä agå tå mä ire kiugo no må thä na ndanogaga ngai atå rä a må rathimä te panona nä ndamå igua hau ona må ngiristi andira gwamba mkothe na ruco atwana na maina wa magå ra indo agaceru arumagogo othe matiarahå ke kinya mse mwangi njogo. Asante sana nä ngatho cia mwanya nä twacokia ngatho wa Kamano nä ũndũ wa mũthikĩrĩria ũcio ũngĩ nake twamũkĩra yake. Hello, good morning. Wa Fausto. Nĩ kwega rũcinĩ gũtirĩ na ũru. Ũcio wa kĩgogo-inĩ te tũnyire you are Fred. My good friend. Ni wagĩtĩ kĩa mbere ndagũthaitha ngwĩraga we ũrĩ mũrata biũ. Nĩguo. Ni na tũtiganaga nawe tondũ rĩu niĩ nĩ ngwendete hakwa tondũ rĩrĩ. Ngoragwo ngũhoeire Ngai tondũ mathaa macio merĩ ngwĩraga ti mahũthũ. Kuoyaga hinya wa Ngai no mũthĩ nĩ WCW. Na tondũ ũrĩ mũtimia rĩ. Ngwĩraga ngagũtambũra wega ta wega. Nĩguo. Na ũkagaithagia Fausto hau no korwo ndikĩmũĩ nĩ njũĩ nĩ tũrĩkĩmenyana. Ameni. Reke ngwĩtĩre HSC OGW Dr. Patrick nĩ mũrĩithi wa Kang'ara mũthuri twendete mũno. Nĩguo. Agatũtũmĩra kiugo kĩega biũ kĩrĩa gĩtũmaga ngoro citũ ciagĩrĩre wega ta wega. Ndiakĩigua wa Kamano hau arĩ o hau mwena wa Kĩrere arahũke. Mũthuri ũgwĩtwo Fantastic Gorgeous Michael Njogu arĩ o harĩa Kĩbĩrĩ ngwĩraga ũcio ndonaga no Inoro arĩtũragia 24/7. Othe nginya Mwacimu wa Maina wa Magũrũ arĩ o harĩa Mwĩki na mũthuri ũgwĩtwo Michael Macharia kana General arĩ o harĩa mwena wa Kĩeni rĩ. Tũkĩarahũke tũikare haha Inoro nginya Njari Mbemba. No tũrathiĩ kũrĩa gwa Cheza my sister. No tũrathiĩ kũrĩa gwa Cheza na tũtiakĩamba twatwara ngiri ithano kũrĩa Kiambu. Kiambu nĩ igũthiĩ na gũkũ Nyĩrĩ no igũka na no igũthiĩ kũrĩa kũngĩ. Nĩguo. Koguo kaũndũ no kahũthũ tũthiĩ harĩ ha Cheza twĩkĩre *7779 hash. Tũtonge gũtonga tondũ mũhuko wa Fausto rĩ. Gũtirĩ hĩndĩ ũrĩ waga mbeca koguo gũkũ nĩ mũciĩ wa ũtugi no tana nĩ gũtonga rathimwo mũno wa Fausto WCW nĩ wa kĩgogo-inĩ. Asante sana wa Njohi nĩ makũrĩa gwa Cheza gũtirĩ hĩndĩ kũrĩ kwaga mbeca na gakena tondũ nĩ ndona nginya mũrata ũgwĩtwo Reverend Chaplain John Jage wa kũrĩa Faith Based Rehabilitation Center mĩtambo-inĩ na agagĩtũmenyithia mami wao nĩ akomete thibitarĩ ndaraigua wega tũkamũiga mahoya-inĩ tukahoera mam wanyu mũndũ gwĩtwo Reverend Chaplain John Jage Ngai aromũhe ũhonio Ngai aromũcerera na Ngai arwaria kiugo gĩa kũhona igũrũ rĩa mũtũrĩre wake na ũgakĩheana pole ona nginyagia kũrĩ arĩa matigĩtwo nĩ arĩa marendete na ũkauga Bishop Eliud Karanja amempoteza mtoto wake. Pastor Karis amempoteza ndugu yake na babu Kareithi amempoteza bibi yake. Poleni sana kuri arata aya family members Ngai amũmĩrĩrie na aromũgiria maithori othe marĩ kũrĩa mwena wa Eldoret. Wanjirũ nĩ thaa cigana? Nĩ thaa 11 ina ndagĩka 39 kuga thinacara yatigaria ndagĩka 21 tũtikĩrĩ hamwe mũno Paul wa gas wa kũrĩa Kĩrigiti ona ũgakiuga rwĩmbo rwa Sami K nĩ rwarathima ngoro yaku. Wambũgũ nĩ ndakuona onawe Jathiman wa Ruby's Flyover Kimotho left. Asante sana Rachel Jenga mwena ũrĩa angĩ tuko on leo. Rachel Jenga, thank you so much gĩa kũrathime wĩ kũrĩa gwĩtagwo Iraki Baghdad na family yanyu yothe nĩ wamageithia megũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Sami Kambo wĩ mwarimũ senior Kambo wa kũrĩa Barnabas na Ikũrũ na agakena nginya nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo Ken Githinji akanjĩra mĩtambo-inĩ arĩ harĩa hetagwo Roy Sambu handũ ha gwĩtwo Jonem. Barikiwa sana. Wanjirũ wĩ mũrathime ndĩ mũrathime mũno niĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na madingiuga atĩ Ngai ndanjĩkĩte wega mũndũ gwĩtwo Kũhora wa Mwea Ngai arokuonekanĩra ndagĩka nĩ nini na rĩu ndienda gũkorwo ngĩethana na mũhotani wakwa wa ciringi 1000 nĩ gũkorwo ngĩethana na mũhotani wakwa wa ciringi 1000 ũrĩa wehotanĩra bonus ya 1000 wewe hotanĩra bonus ya 1000 ithaa rĩrĩ. Asante sana. Tarĩu nĩ ndĩrona agwĩtwo mũrata ũyũ witũ
agetwo Teresia Wamboi Koskei ndina muhotani wa ciringi 1,000 agwitwo Teresia Wamboi Koskei ni ahotanira ciringi 1,000 uyo niwe tukwaraniria nake na gukwirite gukorwo na hotani ere kwoguo no tugukorwo tukihotana tugietha ungi no tugwetha ungi mbere ya thaa 11 mbere ya thinacara itigarĩtie kuotari nĩ gũkorwo ndahũrĩra andũ erĩ no kwa ihinda rĩrĩ reke twambe twarĩrie mũikari wa kũrĩa mwena wa Laikipia reke tũgĩkũririkanie ona Laikipia ũratũigua wega ũratũthikĩrĩria wega Makerumo Kenya wao Roero wa Ewa Sonyiro Rũrigĩrwo Nyamũrũ wa Olpajeta Weru wa Mũthaka wa Doldol Ng'aru wa Kinaba Thofiri Rumuruti Irima cia Oldaiga Okinya na Nyuki Gũkũ guothe nĩ Laikipia County Moigaga one people, one county, one destiny no guothe wathikĩrĩria no ngemi cia Inoro FM Noro FM, shesheni yaku we. Inoro Muge ni Mutare. Mushie watu binotana. Asante sana Duro wa Jogu wa Korea Kirogoya, Philip wa Jogo wa mwena wa Mau Summit, Onaimwatha Bob wa Makoboki na mudogo wetu Jogo na Mukudi wa Moduro.
Amen, amen. Tohoya mwathani atuikorokirie irathimo ciake ira itarikie itauma gwa thutha nikia hakana maithori Beni Githu wa kuria Turimolo wa muna wa Kiburukiri Nyaga County Mudogwetonga nga Susan wa Naivasha Karatege Ithika Inoro Damu shani wa Shira wa Deru ekure kia mweja kaya gwike wega ciukire wa kutuza santi sana idake na nigo gikuona rucini rwa umuthi murata witu gwitwo kanitha wa Jericho no wa magaithia muno murata witu wa muna asanti sana nidakena onawe ndumiriri yaku kuma kuria Jororoko Shakareli shani mundu gwitwo wa mathina Elijah Githu wa Munyuge wa Pundamilia kuria Makuyu Kinyira o hau Catholic Diocese of Nyahururu nigetha twabe twaranirie na our bonus winner wa ithaa riri ogwetwo Philip Joroge uria wainuka na ciringi 1,000 na ndina bonus winner ogwetwo Teresia Wabui onake ni inuka na ciringi 1,000 tutirakimenya 5,000 ni cithire kuri murata witu ogwetwo Jane Jogona Jane Jogona niwe ogorirwo no uhotani kana okorirwo na mweke wa kuhota kuinuka na ciringi 5,000 ari bonus ya kuma kuria kwa cheza kama hujacheza cheza sasa hivi ni star 779 hasha wishagurire Inoro FM agikoro ni hidari ya kuria bere ushoke wishagure kuria kwa cheza box turauga mathaa tutikote atutatupa masaa yoyote. Hello, good morning Philip. Good morning. Ohoro wa Philip. Akatimuri. Philip nuonete ohoro wa cheza. Ne nyikirete. Ne uko igirete ii? Na riu ri. Cheza mona no ni wega ugikorwo ri bonus winner wa umuthi. Wa 1,000 ndika ni ukimionete kana ni ukinyire wira-ini. Asa dikinyete ri ndirathire Kenya bedore. Rora? Na we mwena uriko Philip? Mwana wa Gatanga. Asante sana. Thank you muno na congratulations. Thank you. Wina ciringi 1,000. Ni kuma kuria gwa cheza. Alright, tuthiite na mbere o wega ndi na murato ginake witagwo Teresia Wabui na ndika Teresia ciake ni akionete tondu ciake cingirire o thaa 11 na nuthu thaa 11 na nuthu nirio bonus winning yake ya ciringi 1,000 ahotire gukorwo akimiamukira thimu-ini yake onake murata uyu nginga kimwira niki utarageria kwa nini haujaribu bahati yako mwatha Bob umejaribu kweli kore kwa star 779 hash Stedan wa Utawala shalom muthenya wa kirathimo kore we Buruma Tigari wa Kuria County ya Nyeri. Hello, good morning Teresia. Hello, morning Teresia. Hello. Teresia, good morning. Good morning. Waha, niketo ajirode goko kwa Inoro. Na gada kwaraniria na Teresia wa Boykos K. Ni woyo. Die kana Teresia ni uigwete horo wa cheza. Ni jiwe kana ndathakire. Ni urathakire ii? Na riu he kindu wekirirwo thimu-ini yaku. Gekirirwo thaa 11 na nuthu na turagita bonus wina 1,000 iguru ria kiria uma nakio thimu-ini. Asante sana. Wiko Teresia? Naivasha. Handu hetagwo? Kabere. Asante sana. Ndugukimageithia muno aikaria mwena ucio? Ni kumageithia ndauga ni wega na no kwendelea guthaka. Ni tucheze box? Ona to tuamukire uhotani unene makiria itiguo. Asante sana. Ni shani Teresia nake tuma kuria gwetagwo Naivasha. Wow, tuthiete guthie
Aikone twathire Samburu muthenya wa Monday. Atukiheana 5,000. Cheza kweli ithiete kuraya. Hello, good morning. Good morning too. Yes, asante sana. Ndikwa dire na oru Ona ni dire na oru. Nindacokia ngatho. Ona nindagicokia ngatho. Horo waku. Nikwega biũ. Rĩu tũkwarahũra ũma. Ũcio nĩ Pinjathimani wa gũkũ Ruby cia Flyover. Akenjarahũra mareka kazini. Kuma kũrĩa Nyandarua Mũkũngi. Getagwo Wanjirũ. Wa Kamano wa Kĩrenda kĩarahũke na gĩithĩke mũno na Kĩmotho nĩguo. Ndeto Njenga na Gĩthenya wa Timboroa rĩu. Na Ngura wa Thĩka matikĩarahũke na matinde wega. Asante sana. Onayo tinde wega, thengio mũno. Onawe Ngai agwĩke wega. Thengio. Asante, tumeshukuru. Tukwendete mũno. Ona ithuĩ tunakupenda. All right. Asante sana. No tuthiete na mbere o wega ndina ndagika nini muno makiria ndagika nituge ndagika ta ithatu uguo itanathoma kiugo kiria patron ndagitari muriithi wa Kang'ara atutumeire muthenya wa umuthi kiugo kiria gigukorwo gikirathima ngoro citu. Good morning Inoro. Ni kwega rucini gutire na oru. Rucini wega ugakinya Sagana mwena wa Kirinyaga. Yes. Ugakora Ndirango wa Famco. Gucokeria ngatho ni utureithĩtie na kiugo kiega. Asante. Na nĩgĩtũhete hinya na gĩgatũhe mwĩhoko. Njarahũre patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara Maina wa Magũrũ ekũrĩa mwena wa Mwĩkĩra Charles mũrĩithi kana KK ekũrĩa mwena wa Rũreng'u rũrĩa Njenga na Esther Karanja wa Kairũ. Mage na WCW njega ũmatongoretie. Asante sana. All right, Shani Ndirango wa Famco nake twaranite na ithuĩ o wega tũraria ũhoro wĩgiĩ star 779 hash tukaria ũhoro wĩgiĩ star 779 hash na gũkũ nĩkuo mbeca ironeka gũkũ nĩkuo mbeca cirĩ nyingĩ kũrĩ we mũthikĩrĩria we ũraingĩra kuo unacheza box ũgecagũrĩra ithandũkũ rĩaku na ithandũkũ rĩaku mũthikĩrĩria no rĩkorwo rĩrĩ na ngiri 20 he mũtumia irorainũkire na 20,000 plus mama ucio mutumia ni njui hari ari ni mutumia okenete na mutumia ucio cheza box yake box kana ithandũkũ rĩrĩa arecagũrĩire nĩrĩo rĩrarĩ na mbia ici ona we ithandũkũ rĩrĩa ũgwĩcagũrĩra gũtirĩ mũndũ ũngiuga na ngiri 50 rĩ narĩo ona igana no rĩkorwo nacio ũrĩa tu ngwenda tu ũkorwo gĩka nĩ kũingĩra kũrĩa kwa star 779 hash ũndũ wangenia nĩ atĩ nĩndakorwo na bonus winner wa ciringi 1,000 gwĩtwo Philip Njoroge na twaranĩria nake nĩndakorwo na bonus winner ũgwĩtwo Teresia Wambui nĩndakorwo na bonus winner ogwetwo Jane Njoguna na ehotanira ciake ciringi 5,000 ari bonus winner witu wa muthenya wa umuthi atuthiete o uguo ri ndukireke nguririkania ati kuria gwa 22989 ni kurandika ndumiriri yaku na thie na mbere na kuingira kwa cheza tondu uhotani ni ugwetereire kana ati ya Philip Wanjogo ithio uhotani ndugwetereire. Hello, good morning. Morning to you. Ni kwega ndire na oru we mwega murata wakwa. Ate? Hello, ni turakuigua no ni uraregeta murata. Asante sana. Ngai akũrathime na ũgeithanie mwena ũcio wa Mau Summit. Ndũmĩrĩri ciaku ciothe nĩ ndĩciamũkagĩra Philip Wanjogo. Ngai arogwĩka wega. Na rĩu nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩtiriha kama kawaida na kiugo kĩrĩa tũtũmĩirwo nĩ patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tarĩu nĩ ndĩrona Michael Njogu wa kũrĩa Kĩbĩrĩgwe kuma kũrĩa mũciĩ wa Mwĩki Mheshimiwa Maina wa Magũrũ mwarimũ Kĩmiti wa Mũrĩu. Onawe hi madam, hi Major Samuel wa Ng'ombe wa kũrĩa Gatumbĩro Tetu. Ngai akũririkane PK wa Msomo Grisi original ona eja the man asante sana. Good morning Mauro wa Manchester, John Gethenya wa Hill Titi Mboro
watu wa shei wa marigiti kaya kuonekanire naro gwika wega ndukirekere utoge kihinga tabarira ito Charles wa Gasa kuma kuria Kigumo county ya Murang'a na ni ibuku ria thimo turathoma thimo 28 umuthi ni thimo 28 muhari wa keri thimo 28 muhari wa keri na kiugo giki gitukihinga athereruka Wednesday ya umuthi ya tariki 27 mweri uyu wa gatano mwaka wa 2026 tukimenyaga ino ni Wednesday ya mwisho mweri uyu wa May. What a beautiful and a wonderful day. Thimo 28 muhari wa keri uratwira atiriri kana kiugo kiratwariria gigatwira bururi tondu wa mehia maguo ni ugiaga na anene aigi indi tondu wa guteithio ni andu aria atauku o aria mena umenyi no uture ukindeirie. Thank you so much. Ciugo njega ugitwariria rucini rwa umuthi mundu gwitwo Patron Ndagitari Muriithi wa Kang'ara kiugo kiega na nijo ine ndumiriri ukwenda gikinyire o mwe witu. Jeff ni ndakunyita ugeni na ndakugeithia ngeithi cia rucini. Ndageithika muno Fausto. Ndi mwega ndi na urwo nanie. Thank you very much. Agitide wega. Good to see you. Good to see you too. Happy Eid. More than Idul. Idul Adha. Idul Adha. Ishmael. Kana ni ya guthinja kana ni ya nako. Matwiraga ni kuri ya guthinja na ni kuri tari ya guthinja.